Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muthigari uria mwega ni uria uruagira uthamaki na inyo tuku na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warikia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warikia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno
ĩno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
Mwathani gwathani kahotwo Ndikama rugendo-inĩ Ndirwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Ngĩrĩgĩrĩire muoyo Tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwendaga wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ Ngenaga muno muno Nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio Ndĩirĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ Nĩagoka na mũmenye Tondũ ti mũrũ wa ndamwa Ingagĩa ciĩranĩro Wewe Ngai munene ma nagutire Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai munene ma nagutire Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai munene ma nagutire Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai mũigua thama nagutire Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai munene ma nagutire Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai munene ma nagutire Ngai ũngĩ tawe Roaima ndoeri mwende Aowe yambari kitioro Madira gagiko Fioko enaruwi Emmanueli mwende nawe yambari ketioro
Madira gagiko fio Impagadira giko geode Magadira giko geode fio Yamari ketiogo madira gage kofio aneyo na Jesu niakeni rione dakame Onani dagioka kuriwe yaota guderia yaota guderia yaota Sia Jesu Doire gu magia vendo wake igati gaonanda kua iruimbo doa kwando doa Jesu Ruibarwa Kwandora Jesu Deu Doiregu Magia Wendo Wake Indigatiga Onada Kwambararia tukaiga wimwega tukaiga wimwehoke kumuthamaki urida ni undu wa wega waku Jehova Unene waku Mwathani ni wonekanite muthamaki uritha thiini wa ritwa ria Jesu tukoiga wi mwega tukoiga wi mwagiriru gaturume ka uthingu wega waku Mwathani ni utukinyireire Mwathani generation ino muthamaki uritha tukoigwa gugutia Mwathani tukaigwa gukwambararia na kugane wagiriire gaturume kega tigane we Mwathani tutingire haha muthenya wa umuthi muthamaki uria uturaga tene na tene no ni undu wonene waku muthamaki uritha ni turugamite haha Jehova Jire ritwa riaku rirotio ritwa riaku rirogocwo muthamaki uritha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi we niwe mwega muthamaki uritha thiini wa ritwa ria Jesu rucini rwa umuthi tutigite maria mange mothe Mwathani niguo tuke Mwathani tukwambararie Ngai Gutuke Mwathani tuguteithie Jehova Njire tugene wagereire gaturume kega tugene wagereire ne kugocwo muthamaki uritha tugene wagereire ne kwambarario gaturume ka uthingu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi we niwe munene wa ita muthamaki uritha we niwe Ngai wa ngai ciothe muthamaki munene nikio turagutia muthamaki uritha rucini rwa umuthi Mwathani tutigite maria mange muthamaki uritha me mothe Mwathani tukenda Mwathani gukuona na njira ya magegania Ngai thiini wa ritwa ria Jesu service yo mothe turamirehe guoko-ini gwaku Mwathani tukoiga wi mwega na wi mwagiriru ati ni ukumika kuringana na utugi wa ritwa riaku turagukaribisha muthamaki uritha wi mugeni mweshimiwa thiini wa kigongona giki Mwathani
Eini waretwa ria Jesu reke ithuĩ twagwo mũthamaki ũrĩtha nowe ũtuĩke wa kuonekana gatũrũme kega thĩinĩ wa rĩtwa ria Jesu nĩ twarega ũkawaida mũthamaki ũrĩtha nĩ twarega na mũndũ mũthamaki mũnene tũkwenda gũtongorio nĩ roho waku mũthamaki mũnene ũrĩa wĩkaga maũndũ kũringana na ũtugi waku mũthamaki ũrĩtha tha ciaku iria nyingĩ mũthamaki ũrĩtha ũrotũitĩrĩria gatũrũme ka ũthingu thĩinĩ wa rĩtwa ria Jesu nĩ tũkwenda kuona na njĩra ya magegania Ngai thĩinĩ wa rĩtwa ria Jesu we nĩwe mũnene wa ita mũthamaki ũrĩtha kĩrũe mbara ĩno mũthamaki ũrĩtha ĩrĩa tũtangĩhota kũrũa gatũrũme kega thĩinĩ wa rĩtwa ria Jesu ũtuĩke mwathani wa kuonekana gatũrũme ka ũthingu thĩinĩ wa rĩtwa ria Jesu nĩ tũrahoera mwathani ũrĩa ũrĩkorwo mũthamaki na kiugo mwathani ũrĩa ũrĩtũtungatĩra mũthamaki ũrĩtha Bishop John Gĩthire mũthamaki ũrĩtha twamũrehe guoko-inĩ gwaku Jehova Jire mwehinya waku mũthamaki ũrĩtha reke atuĩke wa gũtongoria na ũgĩ waku mwathani reke ndagetongorie mũthamaki mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twaria wega waku mũthamaki ũrĩtha wa andũ arĩa marĩrũgama kĩgongona-inĩ gĩaku mwathani gwĩka maũndũ marĩa marĩka mwathani twohoya mwathani ũrotuĩka wa kũmonekanĩra rũgama nĩ ũndũ wao mũthamaki ũrĩtha ũtuĩke wa kũmeka maũndũ ma ũtugi Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu matigetuĩke mwathani agwĩtongoria matikarie ciugo ciao mwathani no marie ciugo iria ciumanĩte na kũrĩ we Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũtugi waku mũthamaki ũrĩtha ũcio nĩguo tũrahoya mũthamaki ũrĩtha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu weko gũkumona ũgoci nĩ igũgũcokerera nĩ tũkwaria wega waku mwathani tũrenda gũkwambararia mwathani no nene waku mũthamaki ũrĩtha no karu waku mũthamaki Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũragũhe gĩtĩo mwathani tũgakwambararia Ngai tũkoigane wagĩrĩire Ngai we nĩwe hinya witũ mũthamaki ũrĩtha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa mekũingĩra na mũrango ũrĩa mwathani makorongoro ciao mwathani ciĩthuthĩkangu mũthamaki ũrĩtha nĩ ũkũmarũngaria mwathani nĩ ũkũmarũgamia mũthamaki mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa megũka magurarĩte mũthamaki ũrĩtha ũrotuĩka wa kũmoha ngurario ciao mũthamaki ũrĩtha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũrogocwo na ũrotĩo mũthamaki mũnene wewe hinya mũthamaki ũrĩtha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tunakuinua mfalme tunasema ni asante Jehova wacha Bwana ikajulikane kwamba wewe ni Bwana katika jina la Yesu hakuna wa kufanana mwaminifu Bwana hakuna wa kufanana na Bwana hakuna wa kufanana nawe anaweza anaweza hakuna wa kufanana nawe fani wega doiga fani wega wadire mogothaidi otukona muthenya doiga fani wega doiga fani wega wadire mogothaidi otukona muthenya maria mothe ndanahoya ni wikaga Ngai wakwa oigane wega ndi mbere yaku Baba maria mothe ndanahoya ni wikaga Ngai wakwa nikio ndoigane wega ndi mbere yaku Baba ndoiga Baba ni wega ndoiga Baba ni wega wanduire mogothaidi utuku na muthenya ndoiga Baba ni wega
Ndaiga Baba ni wega wanduire muguthaithi utuku na muthenya Ndaiga Baba ni wega Ndaiga Baba ni wega wanduire muguthaithi utuku na muthenya Ndaiga Baba ni wega Ndaiga Baba ni wega wanduire muguthaithi utuku na muthenya Ndaiga Baba ni wega wanduire muguthaithi utuku na muthenya Ndaiga Baba ni wega Ndaiga Baba ni wega wanduire muguthaithi utuku na muthenya Ndaiga Baba ni wega Ndaiga Baba ni wega wanduire muguthaithi utuku na muthenya Ndaiga Baba ni wega Ndaiga Baba ni wega wanduire muguthaithi utuku na muthenya Nani kama wewe Bwana Nani kama wewe Ni nani kama wewe Nani kama wewe Ni nani kama wewe Bwana Basi tunasema kuna kama wewe Basi tunasema kuna kama wewe Bwana wa mabwana Basi tunasema kuna kama wewe Bwana wa mabwana Inua Jehova Nikainua ni nani Inua Bwana Nani kama Nasema kuna kama wewe Bwana wa mabwana Basi tunasema kuna kama wewe Bwana wa mabwana Basi tunasema kuna kama wewe Bwana wa mabwana Basi tunasema kuna kama wewe Jehova Bwana wa mabwana Ni nani yaokoa Bwana Nani yaokoa Ni nani yadumisha Nani yadumisha Basi tunasema kuna kama wewe Bwana wa mabwana Basi tunasema kuna kama wewe Bwana wa mabwana Basi tunasema kuna kama wewe Bwana wa mabwana Basi tunasema kuna kama wewe Jehova Bwana wa mabwana Tuwasema asante Tuwasema asante Tuwasema asante Ewe Mungu wa Tuwasema asante
Toasema toasema ewe Mungu wangu, toasema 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 ewe Mungu wangu, toasema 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 ewe Mungu wangu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe Mungu wangu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu, toasema asante, toasema asante, toasema asante, ewe Mungu wangu, toasema asante, toasema asante, toasema asante, ewe Mungu wangu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe Mungu wangu, toasema asante, toasema asante, toasema asante, ewe Mungu wangu, wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni mwanzo tena mwisho, ewe Mungu wangu, wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni mwanzo tena mwisho, ewe Mungu wangu, toasema asante, toasema asante, toasema asante, ewe Mungu wangu, toasema asante, toasema asante, toasema asante, ewe Mungu wangu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu, usinipite Mwokozi, unisikie, unapozuru wengine, naomba usinipe Yesu, Yesu.
unapozuru wengine, naomba usinde kiti chako cha rehema, nakitazama magoti napiga pale, nisamehe kiti chako cha rehema, nakitazama magoti napiga pale, nisamehe Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, naomba usinipe, sina cha kutegemea ila wewe tu, uso wako uwe nangu, na kuabudu Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, naomba usinipite, umfariji peke yako, sina mbinguni wala duniani pote, Bwana mwingi umfariji peke yako, sina mbinguni wala duniani kote, Bwana mwingi Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine, naomba usinipe Yesu, naomba unisikie
Nari ithe witũ kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Korinitho wa mbere 3:11 atĩ gũtirĩ mũthingi ũngĩ mũndũ angĩaka tiga ũrĩa ũrĩkĩtie gwakwo nĩ Ngai na Jesu Kristo nĩwe mũthingi ũcio. Ndũmwĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũgĩcerera andũ arĩa metanĩtio nawe. Ndũmwĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkĩririkana andũ arĩa metanĩtio nawe. Ndũmwĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũgĩcenjia rũgano rwa andũ arĩa metanĩtio nawe. Ndagũthaitha ndakũhoya ndũkae kũhetũka kĩgongona kĩa mũico wa matu-inĩ. Ndũmwĩre tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthamaki wĩihũrĩtwo nĩ tha. Ngai wĩkaga maũndũ manene, Ngai wĩkaga maũndũ ma ũtugi. Ndagũthaitha na ndagũkaĩra, ndagũthaitha na ndagũkaĩra mũthamaki wa thayũ ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkae kũhetũka. Kĩambararia andũ arĩa angĩ ndahoya ndũkae kũhetũka. Ithe tiwe mũthingi ũrĩa wa ma, mũthamaki wĩihũrĩtwo nĩ tha. Ndagĩgũkaĩra rũcinĩ rũrũ, ndagũthaitha mũthamaki wĩihũrĩtwo nĩ tha ũgĩcenjia rũgano rwa andũ arĩa metanĩtio nawe. Rakabaganda rimashanda ribazaya rikabaganda rimazia rimayanta ribozaya rikabaganda rimazia rabashanda rimazikarabaganda ramayanta rimazaya rikabaganda rimazia ribashanda ramamazaya rikabaganda Rimazia Rabashiriata Rikabaganda Rimazia Mũthamaki wa thayũ ndagũthaitha ndagũkaĩra ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ũkĩririkana andũ arĩa angĩ ũgĩcenjia rũgano rwa andũ arĩa angĩ. Ndagũthaitha ndagũkaĩra ndũkae gũtũhetũka Jehova. Urakabaganda Rimazia Ribashanda Rabazia Rikabaganda Rimazia ũkĩgiria andũ arĩa angĩ maithori. Ndagũthaitha ndũkae kũhetũka ũgĩcenjia rũgano rwa andũ arĩa metanĩtio nawe. Ndagũthaitha ndũkae kũhetũka ũyũ ũkĩmacenjeria marĩtwa. Ndagũthaitha ndũkae kũhetũka ũkĩhanda wĩira mwerũ. Ndagũthaitha ndũkae kũhetũka. Thamakĩra ngoro yakwa nĩ tondũ wĩ Ngai. Thamakĩra ngoro yakwa nĩ tondũ wĩ mwega. Thamakĩra ngoro yakwa nĩ tondũ wĩ mũtugi. Thamakĩra ngoro yakwa nĩ tondũ wĩ mũigua-tha. Thamakĩra ngoro yakwa nĩ tondũ wĩ Ngai wa mwanya. Kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia, nĩ ndagũtũgĩria. Ngai wakwa, mwathi wakwa, ririkana ngoro ĩno. Ndagũthaitha ũgĩcenjia rũgano. Ndagũthaitha ũkĩhanda wĩira mwerũ. Ndagũthaitha ũkĩheana ũtungata wa mwanya. Ndagũthaitha kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ũgĩka maũndũ merũ na maũndũ ma mwanya. Ndũkae gũtũhetũka, ndũkae gũtũhetũka. Ndagũthaitha ndũkae gũtũhetũka. Twĩre Ngai ndakae gũkũhetũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ agĩka ũndũ mwerũ na ũndũ wa mwanya.
Tumwambie tu asikupite asubuhi ya leo, anapowakumbuka wengine katika hali ya uponyaji. Tumwambie asikupite, anapokumbuka watu wengine katika hali ya kuwainua. Tumwambie asikupite, anapokumbuka watu wengine katika hali ya vipawa vipya. Rabashana Ramazaya Rikabaganda Rimazaya Ribaganda Rabashana Rimazaya Rikabaganda Rimazia. Tumwambie Baba, ninaomba usinipite. Tumwambie Dadi, ninaomba usinipite. Tumwambie Jehova, ninaomba usinipite. Unapowainua wengine, unapobadilisha hatima za wengine, unapobadilisha shuhuda za wengine, ninaomba usinipite. Ninaomba usinipite, ninaomba usinipite. Rabashanda Ramazaya Rakamaganda Rimazaya Ribaganda Ramashanda Ramazaya Rikamaganda Rimazia Ramayanta Rimamazaya Rikamaganda Rimazia Rababashanda Ramazaya Rikamaganda Rimazia Ribaganda. Ave mwaga, ave motugi Idedoreka ikehotigororea mothe. Idedoreka iwekaga, idedoreka yoshajagia, idedoreka yogaroraga, idedoreka hoi nedagotea mwathi wakwa, nedagotea getoro kire hinya, nedagotea mwene riri, nedagotea mwene thayo, nedagotea mwene uhotani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti, tondũ we wĩ Ngai mũthemba mwega, tondũ we wĩ Ngai wĩna hinya, tondũ we wĩ Ngai kĩhoti igũrũ rĩa mothe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrombarara, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha na rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩrotĩĩka na rĩrotũra rĩambararĩtio, nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Ndagũthaitha Mwathani ũnjigue, ndagũthaitha Mwathani ũnjigue, tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire, tiga wanjaragĩria atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Harĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire, tiga wanjaragĩria kanjĩraga atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania, wĩiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Waunirie ngoro yakwa na hũni njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, tondũ wĩ mũheani
wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Waundirie ngoro yakwa na uni njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩoya njage, tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Igũrũ ũrĩ Ngai wĩkaga magegania, wĩiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Ndiĩrĩ ngũthegereire nĩgetha ngũmenye, nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku, ũmaithũragĩria itho makũmenye, njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime. Ndiĩrĩ ngũthegereire nĩgetha ngũmenye, nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku, nĩũmaithũragĩria itho makũmenye, njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime. Igũrũ maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania, wĩiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we ũrĩ Ngai wĩkaga magegania, wĩiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Rĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo mbembe gwate, arĩa manyitĩte mamberaga, twĩinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ hore mũtũkenie. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo mbembe gwate, arĩa manyitĩte mamberaga, twĩinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ hore mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ, kaĩ mũtoĩ,
witũ Ngai mũtoi ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai mũtoi Ngai witũ mũtimo wĩinyuĩ Ngai mũtoi ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona majino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ tũgĩtwara magongona majino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai mũtoi Ngai witũ mũtimo wĩinyuĩ mũtoi ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga cirĩ ũira arĩa matũnyũrũragia mamenye othe mũrũ wa mũndũ ohorete nĩ muohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga cirĩ ũira arĩa matũnyũrũragia mamenye othe mũrũ wa mũndũ ohorete nĩ muohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo Ngai mũtoi ate Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ Ngai wa hinya Ngai wa hinya Ngai wetamaũndũ ma ũtugi nĩ gũkorwo nĩ mũnene Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku Ngai ũyũ nĩ mwaki Ngai ũyũ nĩ mwaki ũcinaga nyĩmbo cia Ngai witũ tũtingĩcina twĩ ngombo tũtingĩcina twĩ ngombo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ mũnene Ngai witũ nĩ wa kũgathwo Ngai witũ nĩ wa kwambarara Ngai witũ nĩ wa gũtĩo mũno Ngai nĩ we hinya witũ nyĩmbo cia Ngai witũ tũhewe Ngai mũthemba mwega nĩkĩo tũrakwambararia nĩkĩo tũragũtĩria tũroiga wĩ mwega na tũkaiga wĩ mwagĩrĩru
tukaiga we wako gocwo na we waguteo tukaiga we wakwambarario na we wakunenehio gaturume ka uthingu wene we hinya witu mwathani nitwaria wega waku muthamaki urira twiga gutire ngai ungi uhana tawe wewe wakugocwo mwathani wewe wakwambarara ngai wewe wagutugira muthamaki munene thiini wa ritwa ria Jesu wene we munene mwathani we munene wa ita mwathani muru ibara wa Jehova thiini wa ritwa Thank you, Jesus. Hallelujah. We thank you. We thank you, King of glory. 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 Nitwagotea. Nitwagotea Ngai witu. Nitwagotea Ngai muthamaki. Tutigeina nyimbo ciaku ukombo-ini. Nitwakararia wara wa mucukani. Kiroko kia umuthi ndoya hinya na wathani Jehova uria uhete. Wakuwa maundu na magakinyanira ni tondu wa hinya wa Jesu Kristo. Ngai tore uturaga muoyo ndaria hinya waku giikaro giki. Ndaria wa muri wa matuine oikorokire kigongona giki gia Theophilus muthenya wa umuthi. Hinya uria umaga giti-ini giaku kia unene na hinya uria twihokete wa ukuri wa Jesu Kristo. Itikiria riu Jehova uharuruke na uthamake thiini wa kigongona giki o giki gitanitio na ritwa riaku muthamaki wa riri. Turarahira na tugakenera uthingu wa Jesu Kristo ni tondu hatari na uthingu wa Jesu Kristo tutiria thingu. Watucũthĩrĩria urona turi urukungu watucũthĩrĩria urona turi evil continually. Ukauga gutire ona umwe wikaga wega na gutire wikite wega ona gutire ugeretie. No indi wa Jesu gaturumeka uthingu ugatuonera kihoto. Ugatuonera kihoto gya guka nja-ini ciaku. Ugatuonera kihoto gya kurugama kigongona-ini giki gitanitio na ritwa riaku. Haha haku amurite na ukahatua hatheru nigetha tuguthaithagire ho Ngai wa matuini. Turehage magongona maitu mamathaithana ona magatho. Kiroko kia umuthi Jehova itikira nitukire na tukite na muoroto mwe Jehova wa guguthaithika na witikire guthaithika wa gukunengera mabataro maitu na witikire kumoya Ngai wa matuini. Ukite na winyihia Jehova uria umanite na gukurana ati turi ehia continually na no tuiguireirwo thane we muthamaki wa riri na no tukinyeirio uthingu wa Jesu gaturumeka uthingu na nigetha twitikirike mbere ya maitho maku na nigetha wacũthĩrĩria kigongona kia matuini muthamaki utige kuona maganu maitu. Itikira thakame yo yaitikire mutharaba-ini ya Jesu Kristo ehumbire mikururo ya mehia iria kururitwo kigongona-ini kia matuini nigetha utige kumona na nigetha Ngai witu gwitikire gutwihokera igongona ria muthenya wa umuthi. Ukokorwo hamwe na ithuĩ Ngai wakwa. Ndoya hinya na wathani wa ukuri waku uria ungurite naguo na tha cia mũrũguo Jesu Kristo. Ndauga Ngai wa matuini toria uturaga muoyo. Itikiria mwaki waku harurukire kigongona giki. Itikiria hinya waku harurukire kigongona giki. Oya ucukani Mũrungu uritha. Itikiria jeshi yaku ya raika ya matuini. Take possession kiroko kia umuthi
Jehova gitangatha Ngai tore uturaga muoyo kigongona giki nĩ gĩaku kigongona gĩa Theophilus Church nĩ gĩaku ti kia mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame tũtirĩ na kĩhoto gĩa gwĩtĩĩa kana gwĩtũgĩria Jehova Ngai wa matu-inĩ tũrĩ na kĩhoto tu gĩa gũkenerera na kũinamĩrĩra ũthingu wa Jesu Kristo mũrũguo nĩgetha twĩtĩkĩrĩke Ngai tũgũthĩnjĩre mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra ũtũhũthĩre ũmwe witũ arĩ ũthagathagĩte nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra Jehova Ngai ũgĩtheria nĩmĩ citũ ũgĩtheria meciria maitũ Ngai wa matu-inĩ ĩtĩkĩra ũgĩtũhe na hinya wa mwĩrĩ Ngai witũ gĩtheria mĩromo ĩno ona mĩrĩmĩro ĩno Ngai wa matu-inĩ nĩgetha Jehova Ngai wa ũtugi tũtuĩke Ngai witũ wa gũgũthathaiya na gũkũgoca tũkwarĩrie Ngai witũ nĩgetha ũtũigue we Ngai ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ tũma nĩmĩ citũ Jehova ihane o ta karamu ka mwandĩki mũũgĩ nĩgetha Jehova Ngai wa matu-inĩ tũtigakũhoe na ũkĩgu na ũrimũ ũrĩa umanaga na mwĩrĩ na kwenda gwaguo Ngai wa matu-inĩ hĩndĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ tũgũthaithana mathaithana merekereirie o muoyo ũrĩa wa tene na tene na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire rekererie mũrũguo Jesu Kristo nĩgetha ahingie wendi waku Ngai wa matu-inĩ naguo wendi waku Ngai tũrĩa ũtũraga muoyo nĩ mũndũ aume mwĩrĩ-inĩ na watho na nĩgetha tuĩke wa kwamũkĩra wega waku wa tũhũ na tuĩke wa kuona muoyo wa tene na tene amũkĩre ũthingu waku Ngai witũ ũrĩa ũtaumanĩte na kũruta wĩra na kũgiginyana ndĩ ũthingu ũrĩa umanĩte na gwĩtĩkia thakame ya gatũrũme ũthingu ũrĩa umanĩte na wĩra ũrĩa Jesu Kristo ũrĩkĩtie kũrĩkia mũtharaba-inĩ tũiguĩre tha kĩroko kĩa ũmũthĩ tũiguĩre tha Jehova hamwe na arĩa marĩkĩtie gũkinya kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ hamwe na ainithia na technicians ciothe Ngai witũ nĩ hamwe na members na pastors ciothe Ngai witũ Mũrungu ũrĩ tha tũiguĩre tha Jehova nĩwe Ngai witũ wonagĩra kĩhoto arĩa aganu tuonere kĩhoto nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku riki Ngai wĩ ũtũraga muoyo ĩtĩkĩra Mwathani gũkorwo hamwe na arĩa me thĩinĩ wa online ona arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV Ngai wa matu-inĩ ĩtĩkĩra Jehova gũkorwo hamwe na arĩa me njĩra-inĩ magĩũka ĩtĩkĩra Ngai wa matu-inĩ ndagũthaitha gitĩra kĩgongona gĩkĩ matĩna ikũmi mĩena yothe Jehova Ngai tũma mwaki waku na hinya waku ũkorwo ngĩti-inĩ ici na cingĩrĩro-inĩ ici mũthamaki wa riri ũgamia araika aku thĩinĩ wa itĩ iria cingĩikarĩrwo reke Jehova andũ aku othe mahehererwo na marĩrio nĩ roho waku mwega Ngai witũ ũrĩa ũrĩkĩtie kũrekereria mũthenya wa ũmũthĩ we ũtũraga na ũthamakaga mĩndĩ na mĩndĩ nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũgwĩthondekera ithuĩ andũ aku Jehova nĩ thengio nĩ tondũ kĩgongona gĩaku nĩ ũkĩhumbĩte riri na rĩo igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rĩaku Ngai rĩrute ũrĩa ũkwenda na ũhũthĩre ũrĩa ũkwenda na ũhũthĩre kĩrĩa ũkwenda no reke Ngai wa matu-inĩ ngumo na ũgoci igũcokerere ndarũrania no haraganie Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa tha ciaku na hinya waku kĩrĩa gĩothe kiumanĩte na wendi wa mwĩrĩ na thakame rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩtũgĩre we wiki ũtũũre ũkumagio na ũgocagwo arĩa makinyĩtwo marathime na arĩa me njĩra-inĩ marathime maciria maitũ na mathugunda maitũ icokanĩrĩrio ciothe ciganĩre wendi-inĩ waku we wiki Ngai mwene tha we wiki Ngai mũtugi na mũtheru we wiki ũtahotagwo Jehova Ngai I welcome your presence here. I welcome your Holy Spirit here. Come, rule and reign and have your way. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Jesus, have your way. Holy Spirit, have your way. Father, have your way. Abba, Father, have your way. Holy Trinity, have your way. Let your kingdom come now. Let your kingdom descend upon us. Let your kingdom be upon your people. Let your kingdom be within us, Jehovah.
niwe makaya maito, niwe matihia maria mare ngoro, niwe thoku no kunderu wa meciria maito, niwe mithirire ito Ngai Mũrungu we ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ takorwo werorera mehia na mahetia rĩ no ũngĩtĩkĩrĩka mbere yaku kĩroko kĩa ũmũthĩ no ũngĩiyũkio nĩwe kĩroko kĩa ũmũthĩ no tondũ nĩ ũtũhete kĩhonia na kĩhonia nĩkĩo Jesu Kristo twĩkĩre wĩtĩkio wa kũmwĩtĩkia arĩa othe mekũingĩra na mĩrango ĩno Ngai wa matu-inĩ mahe wĩtĩkio wa gwĩtĩkia Jesu gatũrũme ka ũthingu ona kũrũgama na ciĩranĩro ciaku tondũ icio nĩcio ciama ũrogoco hĩndĩ ciothe Ngai ciũmbe ciothe ciĩ muoyo nĩ ikũgoce ciũmbe ciothe ciĩna mĩhũmũ nĩ ikwambararie Jehova Ngai we mwene arĩa othe mena mwĩrĩ ĩtĩkĩra Ngai witũ atĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota tondũ ũcio nĩguo wĩtĩkio wakwa na ũcio nĩguo wĩtĩkio wa arĩa atheru atĩ we Jehova Ngai gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota. You are the God of all the flesh. Is there anything that is impossible with you? Is there anything that is impossible with you? Ngai no hote gũtũma igongona rĩa ũmũthĩ rĩgĩe riri no hote gũtũma igongona rĩa ũmũthĩ rĩgĩe na ũhonio no rĩhumbe riri na kũhonania no rĩhumbe riri na gũcokeria andũ aku mahoya mao no rĩhumbe riri Ngai witũ igongona rĩrĩ na gũturĩra andũ aku njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra no humbe igongona rĩrĩ riri Ngai na kũiguithania arĩa mataraiguana no humbe igongona rĩrĩ riri Jehova na gũtũma andũ aku magũtaũkwo ũrĩa ũrutaga wĩra Jehova ĩtĩkĩra ndagũthaitha ĩtĩkĩra ũkorwo hamwe na ithuĩ we Ngai ũtũraga na ũthamakaga mĩndĩ na mĩndĩ riri wothe na gĩtĩo nĩ ciaku hinya wothe na ũhoti nĩ ciaku ũhotani wa mbara umanaga nawe Mũrungu gũtũra muoyo nĩ gwaku kũmba na kũmbũra nĩ gwaku gũtũria muoyo na kũraga nĩ gwaku wekera nguraro na kweheria nguraro nĩ ciaku Ngai nĩ ndagũthathaiya mũno nĩ ndagũtĩĩa mũno Jehova we ũinagĩrwo nĩ Jacobs Jehova we ũinagĩrwo nĩ huho Jehova we ũinagĩrwo nĩ mĩtĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ we ũnyitaga Leviathani na mwenye Leviathani Jehova we ũhotaga kũnyita maĩ na hĩ ciaku Jehova we ũhotaga gũthima ũritũ wa irĩma na ithũngũri Jehova Ngai we ũhotaga gũthima rũkũngũ ĩtĩkĩra we hinya ĩtĩkĩra nĩ tũtambũrĩte we hinya kĩgongona gĩa Theophilus Church gĩtongoretio nĩ Bishop John Githire nĩ twĩtĩkĩtie we hinya nĩ twĩtĩkĩtie gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota gwĩka nĩ twĩtĩkĩtie gũtirĩ ikĩro ũtangĩtũkĩria nĩ twĩtĩkĩtie tũtuĩte ciongo na tũtikĩrĩ mĩting'oe nĩ twĩtĩkĩtie tũtuĩte atheremu na tũtingĩkunderio nĩ mũndũ kana kĩndũ nĩ twĩtĩkĩtie ta ũrĩa Ayubu agwĩtĩkirie Mũrungu Jehova gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũthugundĩire gwĩka ũngĩgirio nĩ mũndũ ĩtĩkĩra Ngai wa matu-inĩ ũguo nĩguo twĩtĩkĩtie tũkĩte gũkũ twĩherĩgĩrĩire kĩrathimo Mũrungu ũrĩ tha na ithuĩ ndungata ciaku mũthamaki wa riri twĩna wĩtĩkio mũnene igũrũ rĩa ndungata icio tũhete igũrũ rĩa ng'ondu icio tũhete tũkũrĩithĩrie Ngai nyambararĩtie wĩtĩkio Jehova atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mekũina rwĩmbo rwerũ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ they will never be the same again atĩ mũthenya wa ũmũthĩ lefu ũrĩa mũndũ akinyĩte agĩũka gũkũ tio ekuma nayo nĩ tondũ hinya waku wĩ gũkũ ũtũmaga ng'ondu ciaku kũrĩa mũrĩithi arĩ nawe ũkahe mũrĩithi irio cia kũhe ng'ondu ta ũguo nĩ ũtũhete ciugo nĩ ũtwĩkĩrĩte hinya na ũhoti wa gũtangatha ũtorania nawe Jehova Ngai ũkauma ciugo thutha nĩgetha ũtorania wonekane rĩtwa rĩaku rĩgakumio na rĩgatũgĩrio wewe Ngai na ndũhana mũndũ tũrĩkia kũringithanio nakĩo hinya waku nĩ mũnene mũno ũtũgĩru waku nĩ mũnene Ngai witũ ũtũmaga matu matuĩke o ta mabati ũgatũma Jehova rũhuho rũtuĩke ngari ciaku cia gũgũkua wewe Ngai na ndũhana mũndũ wewe Ngai kĩhoti we ndwĩricũkagwo uga-inĩ waku ũrũmagĩrĩra ciugo ciaku gũcihingia
Jehova Ngai twaguthaitha tuonere kihoto giaku umuthi ni tondu wa mũrũguo Jesu Kristo ni tondu wa nguraro cia Jesu tuonere kihoto giaku gia gukorwo muoho gia gukorwo tuhonetio niwe gia gukorwo Jehova Ngai turathimitwo niwe tuonere kihoto gia gikeno giaku tuonere kihoto gia thayo waku Jehova niwe urahoirwo ni Daudi narakwira Mũrungu nyonia wega waku muingi nyonia gikeno giaku kiingi miaka miingi mahinda maingi maringanite na maria wananyonie thina koguo Jehova niwe urekagiriria mathina magatukora tuteithie gutauka gwa Ngai witu ati mathina maya ni maguturehe hakuhi nawe no matima gutuma tuigue ruo mathina maya ni magutuma ngoro citu igukuhiririe tuteithie ngoro citu Mwathani ci connect nawe Mũrungu uretha tutikoina thina tukuona wega waku uratwirire thiini wa Romans chapter 5 tukenaga riria tukuherithio tukenaga riria turagera morito-ini ni tondu kuhetukira morito macio Jehova ni gwaka wakaga mutugo mwega thiini witu mutugo ucio gatuhe kirigiriro nakio kirigiriro kiu Jehova gitituconorithagia kirigiriro hari Jesu Kristo gitituconorithagia kirigiriro hari Jesu Kristo gitituconorithagia kirigiriro hari Jesu Kristo kiu nikio twenyiteire kiu nikio twegwateire kirigiriro hari Jesu Kristo handu-ini ha ndungata ciaku handu-ini ha Bishop witu John Githire handu-ini Jehova ha kigongona gia Theophilus handu kiaruma handu-ini ha ng'ondu iria tuhete tureithagie Ngai witu ndinyiteire kirigiriro hari Jesu Kristo getekia Jesu Kristo getekia hinya uria umanaga na nguraro cia Jesu Kristo getekia hinya uria umanaga na mai na thakame iria ciaumire mbaru-ini cia Jesu Kristo ati andu othe no mamukire kuonerwo kihoto andu othe no mamukire gutherio andu othe no mohorwo kaimana andu othe no matangathe mauge ati nie ndire na mehia ni tondu tithue niwe tutuite ni tondu tithue turauga niwe ugite ritwa riaku Ngai witu ndariteya na ndarikumia thamaka rucini ruo muthi thamaka kigongona-ini giki ni tondu we wi Ngai ndaguthathaia ndaria hinya mweru kuri ainithia aitu ndaria hinya mweru kuri inanda ici Ngai witu reke igambe na mugambire uria ukukenagia Mũrungu reke aini aitu maine na muinire uria ugukenagia reke Jehova ithuothe turi nyumba ino tugutungate Ngai witu na roho ututeithie gutaukwo ma ututeithie gutaukwo roho nigetha tugutungate na roho we uturaga na uthamakaga ndakararia wera wothe umanite na kwenda kwa mwiri ndakararia wera wothe umanite na watho ndakararia undu wothe umanite na meciria ma mundu Jehova God handu-ini ha kigongona gia Theophilus na utungata uria twihokeire muthenya wa umuthi ndauga tukwihoka uthingu wa Jesu Kristo tukwihoka kiria watumanire gikwo tukuhingia wendi waku o uria wateithirie Jesu Kristo kuhingia ni tondu ni uretha twehererie matuhuhu ngoro-ini citu twehererie matuhuhu tunua-ini twitu Jehova ugaga kiria giothe gitasapotetwo ni kiugo giaku Ngai witu ona tungieria kiiguike kina cama Jehova Ngai ucietaga rumors no gacieta muceneneko ugaga Ngai witu oiguaga tari ngengere iragambio matu-ini maku uretaga inegene tuteithie Ngai witu tugutungate na tukuhoe tuguthathairie Ngai witu na ngoro cierekeire hariwe na ngoro iconnectedwo hariwe ngoro yaku Jehova korwo ngoro itu ngoro citu wioere ucihuthire tondu we wi baba na wi mutumbi tondu we wi kirigiriro
witũ na mwĩhoko witũ, tondũ wewe mwĩgitia witũ Jehova, tondũ wewe rĩũrĩro ritũ Jehova Ngai witũ. Githĩ towe ũtheragia ũrĩa ũkwenda, githĩ towe ũhũraga ũrĩa ũkwenda, githĩ towe Jehova, githĩ towe tũngĩnyihiria. I bless your name, I bless your name, I bless your name, I bless your name. Jehova we wonire mutumia Musamaria noke muonera kihoto. Jehova we wonire mundu waturaga githima-ini kia Bethesda noke muonera kihoto. Jehova Ngai wa matu-ini we wonire a man of palsy noke muonera kihoto. We wonire Jehova mundu wahoretwo umite Jerusalemu arorete Jericho noke muonera kihoto. Ngai wa matu-ini wonire Mariamu ukimuonera kihoto mumaraya. Wonire Jehova Ngai ehia ukimonera kihoto. Tuonere kihoto giaku na undu wa Jesu Kristo, na undu wa uthingu wa Jesu Kristo. I cry to thee, Lord. I beg you today. Wathaithirwo ni Musa ugithaithika, ugikairwo ni Paulo ukiigua, anabii othe na atũmwo Jehova magukairie ukimaigua. Wewe Ngai uiguaga makaya, wewe Ngai uiguaga mathaithana, wewe Ngai wĩtagwo agetĩka, wewe Ngai ũtambũrũkagia guoko gwaku, o guoko kũu nokuo kumbacũraga indo iria ciĩ muoyo ikahũna, ciũmbe ciothe irĩ muoyo ikahũna, na guoko kũu kumbatũragia Mũrungu. Andũ aku makagĩa na mĩtheko, makagĩa na ũndũ wa gũtheka, makagĩa na ũndũ wa gũtheka. Mũrungu tũma tũtheke ũmũthĩ, Mũrungu tũma tũrũhie ũmũthĩ, tũma tũtũrũhete tũcaũ tũhingũrĩirwo, twarĩrie riũa rĩa wega, twarĩrie riũa rĩa wega, tũtũrũhe tũgĩkũgoca, tũkĩambararia rĩtwa rĩa mũthingu gatũrũme ka ũthingu Jesu Kristo. Roho Mũtheru wa Ngai mũtwarĩrĩria na mũtũbundithia, mũtũhoeri, tũteithie ũmũthĩ. Teithia wothe ũkũnyita maikrofoni, ũguo nĩguo ndagũthaitha. Wothe ũkũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa gũteithia ũthamaki waku, ĩtĩkĩra Jehova weherie mwĩrĩ na thakame. Roho Mũtheru ingĩra ũthamake, Roho Mũtheru tũhe ciugo. Maandĩko maku magatwĩra thĩinĩ wa Luka 12 ati Jehova Ngai tutikanamake riria tukarugama king'ang'a-ini ni tondu Roho waku Mutheru ni agatwira ndagika o iyo uria tukuga. Uguo niguo ndahoya wothe ukunyita maikrofoni, wothe ukwaria muthenya wa umuthi, mwiriria niwe uria ekuga no ti uria arenda. Tutikuga uria turenda na mĩĩrĩ na na thakame, tukuga uria Roho waku akwenda Ngai. Riu nirio ihoya riakwa na ithaithana rĩrĩa ngũgũthaitha. We ũtũraga Ngai witũ mũthamaki wa riri, we ũtahotagwo Jehova, ũtũthikagĩrĩria na ũkaria thĩinĩ wa Numbers chapter 14 verse 28 atĩ ũguo twarĩkia kuga nĩguo waigua, na ũguo nĩguo ũkũhingia Ngai witũ. Atĩ ũguo twarĩkia kuga nĩguo waigua, na ũguo nĩguo ũkũhingia Ngai witũ. Mũrungu maciugo ciaku thutha o ta ũrĩa werĩire Jeremia atĩ nĩ ciugo ciaku ũcũthagĩrĩria ũgaciuma thutha nĩgetha ũcihingie. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa matu-ini, uma ciugo iria twĩnyitĩire thutha nĩgetha ũcihingie, tondũ wewe Ngai mwĩhokeku, nakuo kwĩhokeka nakuo gũtuĩka wa ma. Ũcio nĩguo mũtugo waku, tũcũthĩrĩirie ma yaku ĩkĩhinga thĩinĩ witũ Ngai gatũrũme ka ũthingu. Ũtwĩrĩte na maandĩko maku matheru tũtikae kũmakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ĩndĩ Jehova tũgĩgũthaitha tũgĩgũcokagĩria ngatho, tũkũmenyithie mabataro maitũ, nawe ũgũtũhe thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩtũrehire Mũrungu, ona tũrĩa teng'erie, ona tũrĩa thagathagie nĩ mĩĩrĩ ĩno na meciria maitũ, ona tũrĩa teng'erie na tũrĩa thagathagie nĩ mũmena Kristo. Roho ũcio wa kũhotwo, roho ũcio wahotirwo makĩria ma mĩaka 2000 thiru. Jehova nĩ twĩrĩgĩrĩire atĩ nĩ harĩ ũndũ ũgwĩka thĩinĩ witũ.
Do something new, Jehovah. Do something new in each one's heart. Ekaudo mwero Ngai witũ niĩ ngombo na ndungata yaku David Muai ndagũthaitha wĩtĩkĩre atĩ ũrĩa ndĩrokire gĩikaro-inĩ gĩkĩ na ũrĩa kũrokire gũkĩa na ũrĩa kũrathiĩ na mbere ũguo tiguo gũgũkorwo ngiumagara nĩ ũkũnyongerera ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa gũgũtaũkwo ngĩgũtungata nĩ ũndathimĩte na nĩ ũkũndathima nĩ ũnjĩkĩte wega na nĩ ũkũnjĩka wega nĩ ũtwaranĩte na niĩ na no ũgũtwarana na niĩ nĩ ũngitĩire na no ũgũthiĩ na mbere na kũngitĩra Jehova Ngai wĩ mũtheru we mwihokeku na we muthigu we baba na nduhotagwo mũrũi mbara wakwa mũnene mighty in battle my father my redeemer and my king no one I can equalize with you no one Jehovah I look unto you to serve you alone I look unto you to glorify you alone I look unto you to witness about you alone nĩwe ũraririe mandĩko-inĩ maku matheru Jehova ũratwĩra nĩ ũkũrehe roho waku mũtheru na roho waku mũtheru atuhe hinya arĩkia gũtũhe hinya tumagarie ũira waku Jerusalemu na Samaria guothe na ituri ciothe cia thĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩa tũkinyithĩtie magũrũ maitũ haha na arĩa twĩ thĩinĩ wa online na Theophilus TV na Murata TV na Murata FM kũrĩa guothe Jehova ũtwĩhokeire rĩera rĩaku ĩtĩkĩra Ngai wa matu-inĩ kũharũrũkia roho waku ũrĩa ũheanaga hinya na akaheana ũmenyo na ũhoti wa gũthiĩ tũkĩanagĩrĩra ta mũndũ ũrĩa warĩkirie kũhonio ũrĩa watũraga gĩtumumu Ngai witũ gũthiĩ tũkĩanagĩrĩra atĩ tũĩ tũrarĩ atumumu no rĩu nĩ tũrona tũĩ tũtiroĩra no ũmũthĩ nĩ tũmenyete nĩ tũgĩte na gũtaũkwo na gũkũrana atĩ Jehova Ngai ti mwĩrĩ ti gĩthũri atĩ Jehova Ngai ti meciria maitũ matũrehagĩra ũtoria na ũhotani hĩndĩ nĩ kwĩhoka ciugo ciaku ciĩranĩro iria ũtwereire we ũtũraga na ũthamakaga hĩndĩ ciothe thengio Ngai wa matu-inĩ harũrũkia roho waku ũrĩa ũtũheaga hinya wa gũthiĩ tũkĩanagĩrĩra and you shall make us witness all over Jerusalem and Samaria and to the ends of the earth my God and my Father reke ciugo ciaku ikinyanĩre thĩinĩ witũ atĩ Theophilus Church ndĩgũgĩikara o njatha-inĩ ĩndĩ nĩ ũramĩtheremia kũraihu na kũraihu nginya ituri ciothe cia thĩ nĩ ũgũtũhotithia gũkinyanga na magũrũ maitũ hamwe Jehova Ngai na master ũrĩa ũtũhete Bishop John Gĩthirĩ nĩ ũgũtũhotithia gũthiĩ ituri-inĩ ciothe cia thĩ twanĩrĩre ũira wa ũhonokania wa Jesu Kristo wa muoyo ũcio wa tene na tene thĩ yothe Ngai wa matu-inĩ ĩtĩkĩra Jehova mĩtambo ĩno ĩthereme na hinya umĩte kĩgongona-inĩ gĩaku na hinya umanĩte na ciĩranĩro ciaku we Ngai wa matu-inĩ Jobu agĩkwĩra atĩ Mũrungu gũtirĩ ũndũ ũthugundĩire gwĩka ũngĩhingĩrĩrio nĩ mũndũ nacio irathimo ciaku itiumagwo thutha nĩ kĩeha Paulo akĩaria thĩinĩ wa Filipi akiuga wĩra ũrĩa mwega Ngai witũ wambĩrĩirie gũtirĩ mũndũ ũngĩũhingĩrĩria ĩndĩ we nĩwe ũroka kũũrĩkĩrĩria we nĩwe wambanĩrĩirie na kĩgongona gĩkĩ mathĩna marĩa kĩgereire mĩigua-inĩ ĩrĩa kĩgereire ngombo yaku John Gĩthirĩ mĩtangĩko ĩrĩa agereire niwe ũmĩũĩ Jehova ndungata ciaku iria tũmũnyitagĩrĩra Jehova Ngai wa matu-inĩ mĩtangĩko ĩrĩa tũgereire yothe nĩ ũmĩũĩ no nĩ atĩrĩrĩ Mũrungu ĩtĩkĩra gũthiĩ na ithuĩ ũtũkinyanĩrie ta mandĩko maku nginya ituri ciothe cia thĩ twanĩrĩre Jesu nĩ mwathani twanĩrĩre Jesu ahonokagia biũ twanĩrĩre tũtirĩ na mehia na ũndũ wa kwĩhoka ũthingu wa Jesu Kristo twanĩrĩre Jesu Kristo thĩinĩ witũ na nĩ mũtheru na nĩwe ũtũtuĩte atheru
Ritwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. I bless your name, Jehovah. I exalt your name, Jehovah. I glorify your name, Jehovah. I magnify your name, Jehovah. Doiga thengio Jehovah. Thengio Ngai. Thengio mutora muoyo. Thengio Ngai gutuonera kihoto. Ona gukorwo nyumba-inĩ yaku. Ona gwitanio na Jesu Kristo. Ona gukorwo na uthingu wa Jesu Kristo na undu wa gwitikia. Jehova ugatoria mĩĩrĩ ĩno ya waganu. Ukahota Mwathani mĩĩrĩ ĩno ya waganu. Ugatuhonokia mĩĩrĩ-inĩ ĩno ya waganu. Hota uria wahonokirie Paulo rĩrĩa arĩkirie kuona image yake na akiona nĩ mwĩhia hĩndĩ ciothe. Agokaire agekwera Jehova Ngai ya wakwa no ungihonokia kumana na mwiri uyu wa gukua, kumana na mwiri uyu wa gukua. Na ithuĩ noguo tũroiga Jehova muthenya wa ũmũthĩ no ungituhonokia kumana na mwiri uyu wa gukua. Meciria-inĩ maya maitũ matangĩtũteithia, mathugunda-inĩ marĩa maitũ matangĩtũteithia, no ungituhonokia. Githĩ ti Jesu gatũrũme ka ũthingu, githĩ tiwe Ngai ũtũraga mede na mede. I bow to worship you. I bow to worship you. I glorify and magnify your name. Reign and have your way. In the name of Jesus. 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 Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Have your way. Have your way, Jesus. Have your way, my Lord. Have your way. Have your way, my Lord. Have your way. Have your way, Jesus. 1, 2. Hallelujah. Have your way, Jesus. Have your way, Jesus. Ngai wothingu wa Iburaimu ithe witũ nĩ ũndũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria ũthĩnjĩri ũrĩho tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame ndamba Ngai wothingu wa Iburaimu ithe witũ nĩ ũndũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Naomba tusome neno moja. Tusome neno moja alafu tuendelee tuthie na tuthome kiugo kimwe tuthie na mbere na mathaithana tondu ni ihinda ria mathaithana rucine rwega. Turathoma thaburi ya 130 na guthoma o hau mĩraini ya kwambĩrĩria. Athome mũraini wa mbere. Out of the depth I have cried to you, O Lord. Lord, hear my voice. Let your ear be attentive to the voice of my supplication. Out of the depth I have cried to you, O Lord. Lord, hear my voice. Let your ears be attentive to the voice of my supplication. Hallelujah. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa thaburi 130 makoiga atĩrĩrĩ, kuma ũrikĩru-inĩ wakwa nĩ kũrĩrĩra ngũrĩrĩire Ngai wakwa. Kuma ũrikĩru-inĩ wakwa nĩ gũkũrĩrĩra ngũrĩrĩire we Ngai wakwa. Akauga atĩrĩrĩ, Ngai igua mũgambo wakwa na reke matũ makwa magũthikĩrĩrie. Mũgambo wakwa wa wĩnyihia wakwa
Bwana asifiwe. Ni Daudi araria uhoro wa mathaithana kana ni Daudi agithaitha Jehova, akamwira Jehova kuma urikeruine wakwa igua ngikuririra. Bwana asifiwe. Ni ngoro ira connect na ngoro ya Ngai, ngoro ihariirie kunyitana na ngoro ya Ngai ikoragwo na winyihia. Ngoro ihariirie gutungatirwo ni Ngai ikoragwo na winyihia. Bwana asifiwe. Ino ti ngoro ya guthie kunegenera Ngai. Maita maingi tunegenagira Ngai tukamuririkania mawira maria turutite na tukamuririkania uria tumwetereire ihinda inene na tukamuririkania uria arathimite angi agitutiganagia hau. Ngoro ya muthemba ucio ti ngoro ina winyihia. Ngoro iria ina winyihia ni ngoro iria ina kirigiriro kinene he Ngai. Ni ngoro iria imenyaga ati ona ikara no eguka. Ni ngoro iria imenyaga ati niwe ubangaga na bangagira o mundu rita riake na ihinda riake. Ni ngoro iria imenyaga atiriri Jehova Ngai anyumbite ndi wa mwanya na ndi wa magegania, kuguo nie tinie ucio ungi maria ucio ungi aragerera na maria ucio ungi aramukira macio ti makwa, tondu nie ndi wa muthemba wakwa wa mwanya. Ngoro iramenya ati nie ni nie nyendetwo ni Jehova na ndingimeneka na ndingirumika na ndingicerithikira na ndingihingiririkira. Ngoro iyo ikoragwo na unyihu he Ngai. Daudi ni akuranite ati uteithio wake wothe umaga hai Jehova Ngai o uria wombire iguru na thi, na nikio agiaga na undu wa kwira Jehova, Jehova, kuma urikiruini wa ngoro yakwa nie ni gukuririra ndakuririra. Jehova, thikiriria mugambo wakwa uria ndiragukaira naguo uihuririrwo ni winyihia. Bwana asifiwe. Mugambo uihuririrwo ni winyihia ndwambararagia mawiko maguo. Mugambo uihuririrwo ni winyihia ndwambararagia meciria maguo na wendi waguo. Bwana asifiwe. Mugambo uihuririrwo ni winyihia ugaga leke wendi waku we Jehova wikike, leke mubango waku uria ubangeire ukinyanire, leke mahinda maku maria ubangeire makinyanire, leke nduike o kiria uthugundeire gutuika, leke nduike o uria unyonaga batie gukorwo huana. Bwana asifiwe. From the depth of the heart, kuma urikiru wa ngoro, Jehova Ngai aturora ndari undu mwega wa mundu onaga, no ni tondu wa wendo wake uria endete umbi wake naguo akirekereria Jesu Kristo nigetha we mwene arugama ithenya-ini ria mundu, Ngai akarathima mundu. Kuguo ngoro ina winyihia ni menyaga atiriri gutiri wirutaniria wakwa na umenyo wakwa ungituma maundu macenjie. Indi mwihoko uria ndinaguo thiini wa Kristo Jesu no utume maundu macenjie. From the depth of the heart, kuma urikiruini wa ngoro, ndirawa Biblia ndiraria kuma ukenguine wakwa, ndiraria uhoro wa kiria ungiona na maitho. Bwana asifiwe.
iraria uhoro wa kiria utangiona na maitho. Koguo maandiko maratwarĩria uhoro wa kwambararia wĩtĩkio, tondu kiria utarona na maitho ukigwatagira na gwĩtĩkia wĩnakio ona utarakiona, na ucio niguo wĩtĩkio. Having faith in Jesus Christ is all about believing in the work that he accomplished for us on the cross. And he declared in John chapter 19 and verses 30, it is finished. What was finished? Hallelujah. What was finished is removing the first to establish the second. And what is the first? The first is the law and the works of the law. That is the righteousness of the law and the works of the law. Uthigu wa mawiko. Niguo Jesu Kristo okire kweheria. Nigetha I establish the second, which is the righteousness by faith, the righteousness by truth and grace, which is the second law and the law we ought to follow. Mwathani agocwo. Ucio niguo watho uria Ngai witu atwiraga tuhingagie. Bwana asifiwe. Kwenda kuingira teaching-ini, reke twitwarie oguo tutotwe mahoya-ini, ni mathaa ma guthaithana. Urikiru-ini wa ngoro yaku niki wiigeire kuo? Ni witikitie ati uria maandiko maandikitwo thiini wa Biblia eno ni mama? Bwana asifiwe. Kana uranyita maandiko na guoko guku, na kuo guoko guku kungi gukanyita meciria maku. Urenda kuthingatithia Ngai eke uria urenda we, no ti uria andikite. Uria Ngai andikite mau nimo meciria make, no uria Ngai andikite ucio niguo wendi wake. Koguo ungika atia nigetha utuike wa gukinyira Ngai na kuhingirio ni Ngai? Ni kuiga maria we wendete thi, wambararie maria Ngai endete, na maria Ngai endete ni kiugo giki giake. Believing the word as it is. Believing the word as it is written. Uguo noguo ungihota kwigwatira kiria wiriragiria kwigwatira. Uguo noguo ngigwatira thayo. Daudi amenyete uguo tondu ni ageretie, na Daudi ni araria thiini wa Psalms 51 akahera kauga ndo aciarirwo na mehia na ngikurira mehia-ini, nyumbira ngoro iki. Bwana asifiwe. Daudi eheragia uthingu wake wa mawiko nigetha amukire uthingu wa Jesu Kristo. Hindi ria weheria uthingu waku wa mawiko, na niyo twitaga self righteousness. Bwana asifiwe. Wamukira uthingu wa Jesu Kristo uria umanite na gwitikia kiugo uria kiri. Hideo Ngai witu akurora onaga wina urikiru wa ngoro, onaga muconnectete ngoro nake na mugitwarana nake, na niokaga agakuhingiria uria wirireirie. Praise the name of Jehovah. Leke itume uthingu-ini wa dini, leke itume uthingu-ini wa mawiko maitu, ni tondu ucio ni guo ndembukangu maitho-ini ma Jehova. Twitikie uthingu uria umanite na Jesu Kristo, tondu ucio wiki niguo Ngai witu atamburite. The righteousness that comes by Jesus Christ, and we only receive it by believing, because tutigweta Jesu Kristo tumwambe haha nigetha akue tukionaga, kana nigetha aite thakame ringi. So when the Bible is talking about the depth of my heart, it is talking about believing in the righteousness of Jesus Christ. Deep in my heart, I embrace Jesus Christ. Thiini wa urikiru wa ngoro yakwa ni Jesu wiki wikuo, tondu ndarikia kumwitikia okaga akaingira thiini wakwa, nie ngehera. Okaga akaingira thiini wakwa, nie ngehera. Bwana asifiwe. Na nikio Paulo arikirie gutangatha
In Galatians chapter 2 from verses 20, it is no longer I that liveth, but the life now that I have, it is for Jesus. It is a gift that I am given. I have got nothing to brag. Hallelujah. Othigure denaguo na wa Jesu Kristo, naguo muturire uria riu nduraga ti wakwa. Ni tondu Paulo ni ari na muturire wake wa kiambiriria. Na ni ari na uthingu wake wa kiambiriria wa kumenya watho wa Farisai na gutuika munene wa Farisai na gupasecute kanitha. Ari na uthingu ucio wa kio wa mawiko. No riria acemanirie na mwathani akiguuririo akiuga, now riu ti nie nduraga, indi ni mwathani uturaga thiini wakwa, na Jesu Kristo ni muthingu na ni mutheru. Koguo angikorwo aturaga thiini wakwa gutire giko. I am sinless and I am righteous and I am perfect, and that is the new tongue. Bwana asifiwe. Icio nicio thiomi njeru. Praise the name of Jehovah. So we need to run the word of God properly. So rucini rwa umuthi Ngai witu atuiguire tha, tugie na kuhehenjeka, tugie na uhoro wa guteaniria meciria maitu, kuona anga no kuhoteke anga gutingihoteka. Bwana asifiwe. Tugie tutigwo tu thiini wa ngoro citu with the possibility no kuhoteke. Hallelujah. Joshua and Caleb declared, we are well able. It doesn't matter the sons of Anakim, but we are well able. It doesn't matter how tall and huge they are, but it is possible that we overcome. So, rucini rwa umuthi tura approach Ngai witu na mwiciririo cio na ngoro iyo, ngoro ndikiru irikeire hari witikio wa Jesu Kristo. Hallelujah. Ngoro ihurireire uthingu wa Jesu Kristo utaumanite na mawiko maria twikaga, no umanite na gwitikia the gospel. Bwana asifiwe. And when we are talking of gospel, we are talking about the suffering of Jesus Christ on the cross, his death, his burial, and his resurrection. Walikia gwitikia maundu macio matatu, wewe na uthingu atene na tene, na gutire mundu ungigwita mwihia. Bwana asifiwe. Wehereirio mehia makimerera ma Adam na ukehererio irumi ciothe. Gutire mundu ungiguka kwira ni murume, na gutire mundu ungiguka gukwira we nduri murathime. You are a blessed person because you are connected to the seed. And who is the seed? Jesus Christ is the seed. Jesus Christ is the seed of Adam. Is the seed of Abraham, I mean. Jesu Kristo niwe mbeu ya Ibrahimu. Na niyo mbeu iria yereirwo ciiriro iria cikahinga. Koguo wa connect na Jesu Kristo, you are automatically blessed. Ate wirirwo ritwa inene, ukerwo gutuika wa mataifa, ukerirwo migunda. Bwana asifiwe. Migunda ya Ibrahimu yereirwo kuria Shechem, in the plains of Mamre. Bwana asifiwe. In the land of Canaan. Hizo zote ni ciaku, no racinyitira na gwitikia. Koguo ndungitura in the cocoons ciakuga ati ni ndarumirwo, ndingituika kindu, ndingituika anything, ithuĩ gwitu tukoragwo tuhana uguo, ithuĩ tutie twarogirwo. No, that is rubbish. If you are a Christian, you should not possess that kind of tongue, you should not possess that kind of heart. Bwana asifiwe. Uvatie kurugama ta Caleb and Joshua and say it is possible. You should possess the mindset of possibility. Mwathani agocwo. Uvatie gukorwo na meciria ma maundu gwikika, no ti kuhotwo kana guthira kana guthinikanio. Ati ugage nie ndirona hana tu begethe, nie ndirona hana
ati anga nguingu nie ndirona anga nie ri mahinda ni mahetukire nie ni ndaringirwo ni itha nie ndiwe ngaumirira ku nie ndarogirwo ni murogi na agekua. Those are not the words of a born again Christian. Bwana asifiwe. Praise the name of Jehovah. We otangigikinyirika ona arogio the magiungana macokanirire maikie mbugu ciao. If you are in the kingdom of Jesus Christ, nobody can penetrate you. Gutire mundu ngigukinyira, gutire daimon wengigukinyira. Ni hario teo ino tekuranite. Bwana asifiwe. Ugo ndure wa guthiukiriraga ini marandoga anga maranjika. Tell them to go on and to bring it on. Bwana asifiwe. Aikone mareci no mahote gugwika undu mere mathie meikie mbugu icio ciao wega. Bwana asifiwe. You are surrounded by angels 24/7. Aria mara repel in 7 ways. In 7 ways. They are scattering every arrow in 7 ways. That is the heart you should have. And that is now believing that word of God is possessing the deep heart. Iyo niyo ngoro iria Daudi aragia horo wayo. Ati kuma urikeruine wa ngoro yakwa. Ati ni kuga ginya haria thiine biu hatire kindu nditigeirie kingenie kia mwiri. Hatire kindu kingi nditigeirie kia mwiri. Gutungata Ngai gutari kindu witigeirie kia mwiri. Bwana asifiwe. Tikugaga ati Ngai ni ateithanagia no ateithagia witeithĩtie. We gutire kindu ngiteithia nakio. You are just dust. Wori rukungu tu. Na rukungu nio material ria useless few. Yana korwo yumbitwo. Ungirutha icio cokaniririe rukungu rutuwe mundu tawe. Ndio ungirutia nako. Rukungu titeri rukungu rwe rumbukaga oguo ukaigania gudi nenge uiganie ngonia uiganie kilo icio wena cio 50 kana 80 kana 100. It is possible. It is impossible. No Ngai wiki ungihota gwika oguo. Na kwirite we wi rukungu aguthondekete na useless material. Why? In order for you to depend on him all the days of your life. Ili umtegemee nyakati zote za maisha yako pasipo kujitegemea hata chebe. Now, kugia na ngoro ndikeru ni gukorwo ati ngoro-ini yaku hakuna hata chembe yako kujiamini wewe. You can only rely on Jesus Christ to save you. No utegemeire Jesu Kristo tu. No urorire na iguru. Tamenya tucindagwo ginya ni twana twa tunyoni. Kana ga kanyoni kai gitara-ini. Gaikaraga hau gategereirie. Nyina yaringithio go gitara. Gagathamia kanua. Na gatiendaga kumenya kana ni orogi karekirirwo. No getikitie nyina. Kiria giothe nyina ingikahe ni kindu gia gutuma gature muoyo. Na ithu tubatie guikara tucuthireirie Ngai. Twitikitie kiria giothe angitwikirira. Kana ni mateso, kana ni merimu, kana ni maruo. Alatwika uguo nigetha tuture muoyo. Bwana asifiwe. Ngai witu ndacuthagiriria muoyo wa guturia miri ino ya kubutha. Acuthagiriria muoyo wa guturia roho wake uria wi thiini witu na uria ugathie ikenero. Koguo arekagiriria miri ino ya kubutha iteseke nigetha ndigaturute mubango-ini wake. Bwana asifiwe. Koguo kiria giothe gigukoraga na mubango wa Ngai. No ithuĩ tuturaga tugaga ni shaitani na tugakuma na mathaa maria maingi tuhuthiraga na gukuma. Tugakuma mubango uria Ngai witu athagathagite nigetha tuturia tuthondeke na tukuhiririe hakuhi nake. Nikio atwirite kenagai riria murateswo. Kenagai riria muragera maundu-ini maritu. Tondu macio no mo mamukuhagiriria he Ngai. Umuthi uyu ngiigua nduri na homa uigue ati ka akaunti gaku ni kega ona ndumenyaga riria wariganirwo ni mahoya ona ndumenyaga riria wariganirwo ni guthii ngwataniro ona ndumenyaga riria wariganirwo ni guthii kanitha
Undu ucio wirehaga automatically because mundu ndang'ang'anaga kwihia na mundu ndang'ang'anaga kweherera Ngai. Weheraga automatically na wehagia automatically ni tondu you have the seed of sin that originates from Adam. Uciaragwo nayo nginya gakenge ga kunyitwo guo. Bwana asifiwe. Tusimame na miguu yetu. Nyabirie kucenjia ndaingira kihunjio-ini na tuli mathaithana-ini. Tusimame na miguu yetu. Uhoe Ngai akuhe ngoro yo ndikiru ati kuma ngoro-ini yake thiini. From the bottom of your heart you are crying unto the Lord. Thoma thaburi 130 muraini wa mbere na wa keri. Icio ciratutongoria ati kuma urikiru-ini wa ngoro citu ni guthaitha turathaitha Ngai na migambo itu enyihitie. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo omba that your heart will connect to the heart of God, because when your heart and the heart of God connect, kila kitu ingine iko solved. Bwana asifiwe. Tikugiginyana, tikwirutaniria muno. It's all about connecting your heart to the heart of God. We connect to the heart of God by believing the word of God as it is written. Bwana asifiwe. Hallelujah Jesus. Fungua kinywa chako, anza kuongea na Mungu asubuhi ya leo. Abia kwera Jehova Ngai, ni ngwenda guconnect ngoro yakwa nawe. Ndikwenda gwika maundu ma mutugo. Ndikwenda gutongorio ni udini. Ndongoria na kiugo giaku, tondu kiugo giaku ni ngoro yaku. Kiugo giaku ni kio meciria maku. Ndongoria na kiugo giaku. Kiugo giaku Ngai ni kio rumagirira. Ugakihingia. We ukiri mutheru, ukiri muthingu. No uhote gutheria toria we mutheru. Oh my God. Paulo akiaria kiuga no ngithara. No ungithara. Kumana na mwiri-ini uyu wa gikuo. Tuthare Ngai. Kumana na mwiri-ini uyu wa gikuo. Save us from this body of death. Oh, blessed we. In the name of Jesus. Hallelujah, Jesus. Oh, Jesus Christ. Thank you, Jesus. Unengwenda kolandimo newe. Ingwenda kolandimo. Negwenda kuradhimo newe. Koro yakwa ione. Tukithina mbere na chorus iyo tumura kanua gaku. Ni ihinda ria guthaithanirira ngoro yaku. Talk to God concerning the state of your heart. Aria na Ngai concerning the posture of your heart. Negwenda kuradhimo newe. Koro yakwa ione. Dugyoke Jesu dugyoke. Dugyoke Jesu dugyoke. Dugyoke Jesu dugyoke. Koro yakwa ione. Dugyoke Dugyoke Jesu dugyoke. Dugyoke Jesu dugyoke. Dugyoke Jesu dugyoke. Koro yakwa ione. Negwenda kuradhimo newe. Negwenda kuradhimo newe.
ngwenda kurathimwo niwe ngoro yakwa ĩhũthĩke ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke ngoro yakwa karibu karibu Yesu karibu karibu Yesu karibu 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 Yesu karibu moyo wangu upone tendere na kuomba asubuhi ya leo karibu Yesu karibu karibu Yesu karibu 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 Yesu karibu moyo wangu upone karibu karibu Yesu karibu karibu Yesu karibu karibu Yesu karibu moyo wangu upone karibu karibu Yesu karibu karibu Yesu karibu karibu Yesu karibu moyo wangu upone karibu Yesu karibu karibu Yesu karibu karibu Yesu karibu moyo wangu upone. Thank you, Jesus. Thank you, God. Thank you, tondu we mwihokeku. Thank you, tondu we niwe Ngai uria utacenjagia. Thank you, tondu we ndugarurukaga. Aria othe magwetagirira matihotagwo. Aria othe Ngai magucuthagiriria ndurekaga morwo nĩ hinya. Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũkumia Ngai, nĩndatũgĩria rĩĩtwa rĩaku, nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mũthamaki. Wĩ Ngai wa ngai ciothe, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũthingu. Arĩa othe magwetagĩrĩra ndũrekaga morwo nĩ hinya, ndũrekaga maconoke. We niwe wũinamũraga ngoro cia arĩa othe mũthĩnjĩri mũnene mathengerera gĩtĩ gĩaku gĩa tha. Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũkumia Ngai. We nĩwe ũraugire thĩinĩ wa kiugo gĩaku atĩ arĩa othe metanĩtio na rĩĩtwa rĩaku mangĩkenyihia mbere yaku na merire mehia mao, wĩ Ngai wĩ matu-inĩ woigire nĩ ũkamaigua, nĩ ũkamahonia na nĩ ũkahonia kinya bũrũri wao. Rũcinĩ rwa mũthĩ Ngai nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia.
ria mehia ma omwe witu tuli mbere ya giti giaku giatha ndaguthaitha ni tondu wa mehia ma kirindi giaku Ngai muthinjiri munene ungitikira gutuiguira tha muthinjiri munene ungitikira guturekera muthinjiri munene ungitikira gututhambia muthinjiri munene tungitikirika mbere ya giti giaku giatha ni tondu uria ukoragwo wagiriire Ngai uri mutheru wi Ngai munene wi Ngai wa kwihokeka muthenya wa muthi tukite gitungano-ini giki muthinjiri munene na nokio kiria waritie na Haruni kiuga athaganagie hema ya gitungano hari uri camanagia na andu aku Jehova itikira gucamania na ithuĩ twi hema-ini yaku ya gitungano rucini rwa muthi ni twĩrirĩirie o mundu rita riake Jehova Ngai gucamania na hinya waku gutirĩrwo we wa kwihokeka wiyuritwo ni riri wiyuritwo ni ukaru ukayurwo ni utiku ono kayurwo ni hinya ngumonogocine ciaku muthinjiri munene ndagutia na ndakwambararia tondu uyu githi ndukiri wira waku wambararia moko-ini maku wioheanaga ugi wioheanaga hinya wioheanaga uhoti muthinjiri munene ona we githi towe ugitaranaga ona horo wa murutire waku wa wira ndũngĩtuĩrĩka ndũngĩmenyeka ndũngĩhingĩrĩrĩka ndũngĩgirĩka nĩ tondũ nĩ wa magegania rĩtwa rĩaku rĩrotuĩka rĩa kũgocwo nĩ ndagũkumia mũthamaki wa thamaki nĩ ndagũtũgĩria Ngai wa ngai ciothe nĩ ndatĩĩa rĩtwa rĩaku ngoro yakwa ndamĩritũrũra harĩ we Ngai ngoro yakwa ndamĩitũrũra harĩ we Baba muthinjiri munene nĩgetha ũmĩtherie muthinjiri munene nĩgetha ũtungate ũrĩ thĩinĩ wayo ririkana Ngai wa matu-inĩ mahoya ma muthenya wa ũmũthĩ igongona rĩa muthenya wa ũmũthĩ ndariambararia na kuri we Mũrungu mwene hinya getha Ngai wĩtĩkĩre kwĩonania getha Ngai wĩtĩkĩre kwĩgocithia awocamanie na andũ aku ũteithie rĩtwa rĩaku wĩtĩkĩre kwĩonania tondũ ũrĩ ũrĩ mũtheru wĩ Ngai wa ma wĩ Ngai wa kwĩhokeka wĩ Ngai wagĩrĩire gũtũgĩrio we nĩwe twetereire we nĩwe Ngai ũrĩa twĩrirĩirie we nĩwe Ngai ũrĩa twetereire ũcamanie na ngoro citũ ũcamanie na maroho maitũ ũcamanie na maroho ma andũ aku Ngai ndagũthaitha hũthĩria ndungata ciaku mũrutĩre wa wĩra hũthĩria ndungata ciaku mũrutĩre wa wĩra hũthĩria ndungata yaku mũrutĩre wa wĩra nĩ tondũ ũrĩa wagĩrĩire rĩtwa rĩaku nĩ rĩtheru rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti we ndũrĩ wahotwo we ndũhotagwo we ndũrĩ wahotwo we ndũhotagwo Ngai wa matu-inĩ warekire mũrũgu aharũrũkio kwa ngoma agĩkua mũtharaba-inĩ mũthenya barigicii andũ meroreire Ngai no kĩreka twarwo kaburi-inĩ no nĩ wamenyete handũ-inĩ handũ kwĩ ithatũ nĩ ekũriũka
muthenya wa mothe muthĩnjĩri mũnene nĩkũĩko kwĩ maũndũ makuĩte nĩkũĩko kũrĩ ũtungata ũkuĩte nĩkũĩko kwĩ ũtungata harũrũkĩtio nĩkũĩko kũrĩ ũtungata ũthikĩtwo no ndaria kũriũka kwaguo ndaria kwarahũka kwaguo ndaria kũriũka kwaguo ndaria muoyo kũrĩ ũtungata ũrĩa ũkuĩte Ngai we wa kwĩhokeka we nĩwe wĩgocithagia kinya na andũ arĩa matarĩ na kĩene we nĩwe wamũraga ndungata we maguta nĩwe wũitanagĩrĩria githĩ we tiwe ũkĩamũraga mũndũ no kamwĩhokera o ũtungata ũrĩa Ngai wa matu-inĩ ũmũhotithĩtie Jehova ndingĩriganĩrwo nĩ ndungata yaku ĩrĩa waigĩrĩire mũrigo wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Ngai na kĩoneki wagĩthugundĩte thĩinĩ wake kĩoneki wagĩkĩrĩte thĩinĩ wake na rĩu Ngai wa matu-inĩ kĩarĩ oro kĩoneki no rĩu nĩ kĩgongona mũthĩnjĩri mũnene ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake ndaria hinya mwerũ thĩinĩ wake ndaria ũriũkio mwerũ thĩinĩ wake awa ndaimono cianarĩkanĩra imuharũrũkie kwa ngoma kwanacirwo kwa ngoma kwanacirwo rungu rwa iria ona kwagona kwaragũri kwanene na gwatongoria Ngai magĩcirĩrĩra ndungata yaku no mũthĩnjĩri mũnene we wamũraga ndungata we wĩthuragĩra ndungata Ngai ndahitha ndungata yaku thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndahitha ndungata yaku ona ũtungata wake ũrĩa ũmwĩhokeire thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndoiga ndegũthira ndaria gũtũra muoyo igũrũ rĩake ndaria kũgacĩrithia wĩra waku thĩinĩ wake Ngai wa matu-inĩ ĩtĩkĩra kũmuongerera hinya ĩtĩkĩra kũmuongerera hinya ĩtĩkĩra kũmũhe kĩoneki kĩerũ ĩtĩkĩra kũmũiyũrĩrĩria na wega waku ori mashanda mayando babobo siribishintara baboria Lord, I worship you. Mũthĩnjĩri mũnene nĩ ndagũtĩĩa ndamũrana ndatherithia kĩgongona gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndakĩamũrĩra Ngai ũrĩa mũtũra muoyo nĩgetha igongona rĩothe Ngai wa matu-inĩ rĩkũrutĩrwo kuo rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku ndamũrana ndatherithia igongona rĩothe rĩgũthiĩ na mbere na rĩkũrutwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai wa matu-inĩ nĩ ndarĩtherithia ndarĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndohorithia andũ aku arĩa ũthagathagĩte na ũkaharĩrĩria gũciriki thĩinĩ wa igongona rĩa ũmũthĩ Jehova ĩtĩkĩra kwĩonania wetĩkĩra kwĩgocithia ĩtĩkĩra gũteithia rĩtwa rĩaku tondũ we wĩ Ngai hũthĩria andũ aku rũgendo ĩtĩkĩra gwĩka andũ aku wega Jehova wĩgocithie teithia rĩtwa rĩaku we mwĩhokeku we mũtheru we mũnene we wama wĩiyũirwo nĩ riri wĩiyũirwo nĩ ũtĩĩku wĩiyũirwo nĩ ũnene wĩiyũirwo nĩ ũkaru ĩtĩkĩra kwĩgocithia we Ngai ndoiga wĩ Ngai ndoiga ũrĩ mũthamaki wa thamaki ũrĩ mũnene wa anene ndarĩria kinya rĩera rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ndarĩtherithia na ndarĩamũra
Ngai nĩ tondũ wa ũtungata wa ũmũthĩ. Ndarĩ athĩrĩria gwathĩkĩra kiugo gĩaku. Ndarĩ athĩrĩria gwathĩkĩra ndungata ciaku. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Tondũ Ngai ũrĩ mwega. Ngai ũrĩ mũnene. Ngai ũrĩ mũtheru. Wonaga kinya kũrĩa kũhitharĩte. Maitho maku matirĩ kĩndũ mangĩhithwo. Gũtirĩ handũ mũndũ angĩhitha. Ngai maitho maku mage kũmuona. Wonaga kinya wega ũrĩa mũhithe nduma-inĩ. Wonaga kinya ũũru ũrĩa mũhithe nduma-inĩ. Ndaharagania mũbango oro wothe mũũru ũrĩa ũthagathagĩtwo nĩ thũ, ũrĩa ũbangĩtwo nĩ shaitani wa gũkĩrĩra wĩra waku, wa kũhotomia wĩra waku, wa kũgagaia wĩra waku. Ndaũharagania rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Ndaharagania mũbango wothe wa kwa ngoma. Ndaharagania mũbango wothe wa wara wa andũ. Ndaharagania ndundu yothe rĩtwo, ndundu yothe thaganĩtio ĩtaumanĩte na wendo wa Ngai. Nĩyo ndaharagania mũbango ũbangĩirwo kwa ngoma. I scatter it now. I shatter it now. I sent it into confusion. In the name of Jesus. We Ngai mũtheru. We Ngai mũnene. We Ngai wa kwĩhokeka. We Ngai wĩkaga maũndũ manene. We Ngai ũteithagia rĩĩtwa rĩaku. We Ngai wĩgocithagia. Nĩndagũtĩĩa. Nĩndagũtĩĩa Mwathani. Nĩndambararia rĩĩtwa rĩaku. Mũthĩnjĩri mũnene. Nĩndatĩĩa rĩĩtwa rĩaku. Nĩndakumia rĩĩtwa rĩaku. Ndoiga ũrĩ mũtheru. Ndauga wĩ mũtheru. Wĩ Ngai wa kwĩhokeka. Ndathaithanĩrĩra kinya arĩa marĩ njĩra-inĩ magĩũka. Ngai mahũthĩrie rũgendo. Mehererie mĩhĩnga yothe. Mehererie mĩhĩngĩcoro yothe. Mahũthĩrie rũgendo. Hũthĩria andũ aku rũgendo. Hũthĩria andũ aku mĩũkĩre. Mahe kĩrĩa kĩrabatarania. Mahe ngari irĩ ihenya. Mateithie. Mahatũre. Marũĩrĩre. Wĩgocithie. Ũrĩ Ngai. Wĩ mũthamaki wa thamaki. Wĩ mwene hinya. Wĩ Ngai wa ngai ciothe. Nĩwagĩrĩire. Nĩwagĩrĩire awa. Nĩwagĩrĩire gũtĩĩo. Nĩwagĩrĩire gũkumio. Nĩwagĩrĩire kũnenehio. Nĩwagĩrĩire gũtũũgĩrio. Ngũmũnogoci nĩ ciaku. Ngũmũnogoci nĩ ciaku. Ngũmũnogoci nĩ ciaku. Ngũmũnogoci nĩ ciaku Baba. Wĩ mũtheru. Wĩ wa ma. Wĩ wa kwĩhokwo. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Gũtirĩ Ngai wĩ hinya tawe. Gũtirĩ Ngai mũnene tawe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩtheru. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩnene. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩ Ngai. Amũkĩra ngũmũnogoci. Riri na gĩtĩĩo. Thank you, Lord. We worship you. We adore your name, Lord. Oh, Lord.
You are worthy. Worthy in every situation. You are worthy, Jehovah. You are worthy, Lord God. Worthy to receive the glory. Worthy to receive all the honor. Gracious, loving Father, how excellent is your name, God. Jesus, you are worthy. Ninakuabudu mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu, Baba, mimi ninakuabudu. Rekei ithuothe turugame mbere ya Ngai. Rekei ithuothe turugame turi mbere ya Ngai. Rekei ithuothe turugame in the presence of the Lord. Ithuothe turugame na maguru maitu turi mbere ya Ngai. Yangu ninainua, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, ewe Baba, ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu, mwenye ndungata ya Ngai Musa, mimi ninakuabudu, hindi imwe ndungata ya Ngai Musa, mimi ninakuabudu. Tuinue mikono juu, tuinue mikono juu, tuinue mikono juu, mimi ninakuabudu, tuinue mikono juu, tuinue mikono juu. Tuinue mikono yetu juu mbele za Bwana. Ninakuabudu mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu turugamite uguo twi mbere ya Ngai. He kiuria ndiroria,
turugamite uguo twe mbere ya Ngai he kiuria ndiroria kioririo ni ndungata ya Ngai igwitwo Musa arugamite hingiro-ini akiuria kiuria giki, who is on the Lord's side? No, we mwena wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kiuria giki nikio ndenda wiurie, we mwena uriku? Who is on the Lord's side? Na hindi iria Musa oragia kiuria kiu, andu mari kigongona-ini, na thina uria wari munene ni tondu kirima-ini nduku 40 ni akorire ni kuri andu maragoca na ti Ngai maragoca uria wi muoyo, mathondekete Ngai njau ya thahabu niyo iragocwo. Bwana asifiwe sana. Na kiumite kirima-ini, na oimite kirima-ini handu ha gukora andu metereire Ngai, andu matigeirwo Haruni, kanitha watigeirwo Haruni ni Musa. Waikara thita kuhete rutha ndienda urugame turi igongona-ini. Bwana asifiwe sana. Mwathani aroneneha. Ini maguru macio rugamite namo turugamite presence-ini ya Ngai. Na hindi iria Musa akorire andu menjaga kigongona-ini makigoca makenete muno mena serehe, akiyurwo ni kiha. Itari ndona ndungata yaritie maheni igwitwo Harun, muthenya ucio ni aririe maheni ari kigongona-ini, tondu oririo ni Musa atiriri, ni ki giki? Akiheana karugano ati nino icuhi cia thahabu ndimetirie, ndacikia mwaki-ini, na ndacikia mwaki-ini kiama kiaringwo, njau ino ya ndigiri yeyumiria. My God, ti guthondeke thondekirwo ni kwiyume? Uguo niguo maheni manahenanirio kigongona-ini. Acoka arora andu amwe menjaga, akiuria giki ni giconoko kihana atia gia guconorithia rurire rwa Ngai, rwa guconorithia kanitha wa Ngai hari nduriri. Saitani ni athagathagite aconorithie rurire rwa Ngai. No riu na ithue no nginya twitikire Musa oririe ciugo ici, who is on the Lord's side? No we mwena wa Ngai. Nima aya nimekite oguo ona menjaga kinya kigongona-ini, no we mwena wa Ngai. Ngai ndariaga andu me mwena wake. Kiugo gikanjira ariu a Lawi makiyumiria, na ndireciria ni waya ndirona marugamite kigongona-ini. Ariu a Lawi makiyumira. Hallelujah. Hatiagire ona wakorwo othe mari njaga, hatiagire tauga hatikwaga. Ona othe menda guconorithia kigongona, hatikwaga me mwena wa Ngai. Na ni waya mari mwena wa Ngai. Halo, uri umwe wi mwena wa Ngai, uri umwe wi mwena wa Ngai. Nikio ukire getha woigua ria Ngai arenda, nikio ukire getha utungate Ngai, nikio ukire getha uhoe Ngai. Ariu a Lawi makiumira.
merirwo atiriri wiohe ruhio rwa njora njohero. Mwathani aroneneha. Oya ruhio rwaku rwa njora. Umuthi tutikuoya ruhio rwa njora, tukuoya kiugo kia Ngai. Halo, tukuoya ki? Hallelujah. Tutikuoya ruhio rwa njora, tukuoya kiugo kia Ngai twihotore. Halo, tono nginya twihotore. Ino bara no nginya twihotore kumihotana. Halo, no nginya twitikire tuli thiini wa kigongona kia Ngai. Ino bara no nginya tumihotane, tondu ni tukuoya ruhio twiohe, ruhio rwa njora twiohe. Na merirwo atiriri, thiĩ iraro-ini o mundu erekere mũrũ wa ithe, erekere mwarĩ wa ithe. Haya, ĩno athikĩrĩria atĩ merirwo meke atĩa? Merekanĩre. Acio matarĩ mwena wa Ngai meke atĩa? Onakorwo nĩ mũrũ wa nyũkwa atĩ ũmwĩreke. Mwathani Ngai atũteithie. Koguo ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, nawe ngũkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ no nginya tuoye ruhio rwa njora, twĩtĩkĩre atĩ twĩke atĩa? Twĩtĩkĩre tũthaithe Ngai getha arũgamie kĩrĩa kĩgwĩte. Hallå, getha arũgamie kĩrĩa kĩgwĩte, getha kĩrĩa kĩinamĩte kĩinamũke. Tarora arekire Jesu oragwo mũtharabai-inĩ, agĩkua na gĩtonyo kaburi-inĩ, tondũ harĩ ũndũ amenyete. Nĩwe wĩna hinya wa kũriũkania. Hallå, nĩwe wĩna hinya wa kĩ? Ũmũthĩ eterera kũriũkio kwa kĩrĩa gĩkuĩte. Niĩ ndiũĩ kĩrĩa gĩkuĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, no ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai nĩekũriũkia kĩrĩa gĩothe gĩkuĩte mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ariũ a Lawi me mwena wao. Hallå, ariũ a Lawi me kĩ? Me mwena wa Ngai. Tori ũcio ũngĩ ĩwe wa mwena ũrĩkũ? Ĩni nĩ wega ũmũrie na wakwa no mwena ũcio ũngĩ tũmenya. Hallelujah. Na korwo turi mwena wa Ngai rĩ, mwena wa Ngai ndũrĩ wahotwo. Kĩgongona kĩana korwo na thĩna, ona Joshua nĩagĩa na andũ mamũcerera mena tũratũ tũkũrũ na nguo ndembũkangu na irio ng'andu icumĩte mbu. Joshua, ithuĩ na watuona tũrĩ ariũ ithe witũ, tũthaithagĩra Ngai mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, tugoka tũiguithanie nawe, ona ithuĩ tũtungate Ngai waku. No kumbe nĩ maheni ahenanagia. Nĩ maheni mekaga atĩa? Getha ndungata ya Ngai yambe ĩtĩkĩre. Na maheni macio nĩ marĩhĩirwo goro mũno, tondũ nĩmo matũmire Joshua kanarũgamia riũa amarũĩrĩre. Ngai witũ arotũteithia. Ũmũthĩ ndĩrenda tũhingũke maitho twĩ mwena wa Ngai, getha hatikagĩe na limit. Ũgĩthaitha Ngai wĩonorie biũ. Hallå, tũgĩthaithanĩrĩra kĩgongona gĩkĩ, tũgĩthaithanĩrĩra wĩra wa Ngai. Ndĩretĩkia Ngai tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ wama na nĩ arĩ hinya. Ngunengera microphone ĩno Pastor witũ, Pastor Rusi, getha atũtindĩke hau hangĩ, nĩgetha naniĩ ngarore mwena ũcio ũngĩ.
Amen. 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 Tondu wewe wa mamuthamaki wa thayo nigetha maya
yaku etuohore kuria tuoheirwo mwathani nigetha ma yaku irugame kigongona kia matu-ini turatumura tunua tuito mundu na rita riake tugikwira wi wa ma muthamaki wa thamaki andu othe marotuika maheni nawe utuike wa ma tondu ma yaku Ngai wa ngai ciothe ni rugamaga muthinjiri munene twambararia moko maitu twi haria urarutira wira twambararia moko maitu twi nja-ini ciaku kigongona kiama twambararia moko maitu Ngai wa ngai ciothe twi kigongona-ini kiria wamurite na ugatheria muthinjiri munene nigetha maheni mothe matue tuhu kigongona kiama maheni mothe maria mangikorwo maikitio na magutindikirerio magwituma na gutumwo muthinjiri munene ni matwagithia kiene ithaa riri na ndagika ino tukiina na ngoro na meciria tukiugaga wi wama tondu we wama muthinjiri munene wi wama muthamaki wa thayo na nikio ratwirire kigongona kia muoyo twigiritania na kuriwe na tugwitikie na tukwirigirire nigetha nayo ma yaku Ngai eguoke kigongona kiama miturire-ini itu kigongona kia matu-ini tugakwambararia tugigucokagiria ngatho tugikwenyihagiria muno muthamaki wa thamaki itena no ria kinya ria gatatu muthinjiri mwega nitumite itena ria mbere ria Januari kigongona kiama na morito maria makoretwo mari kuo kigongona kiama nitukite itena ria keri ria mweri wa iri muthinjiri mwenene na morito maria makoretwo mari kuo kigongona gia thayo nituoka itena ria gatatu Ngai wa ngai ciothe itena ria gatatu tukimenyaga we nawe ni utatu mutheru wa Ngai ithe muri roho mutheru tugitikia na tukirigirira muthenya wa umuthi ati itena-ini ria gatatu Ngai we hamwe na ithwe ni ukuharagania mauru mothe muthinjiri mwega ni ukuharagania morito mothe muthinjiri mwega ni ukuharagania bara ciothe muthinjiri mwega ni ukuharagania ithe witu wa matu-ini mauru mothe maria Ngai wa ngai ciothe mehithanagia na makehitha Ngai wa ngai ciothe Jehova Ngai thiini wa ritwa riaku tugagutia tugikwenyihagiria tondu ni tuwi ithue tutioe uhoro wa kurua bara no we niwe murui bara uria munene muthamaki wa thamaki tondu tutirarua na mundu wina mwiri na thakame turarua na mbutu cia riera-ini na maroho na muthamaki kigongona kiama naguo hinya wa kurua Ngai wa ngai ciothe umaga giti-ini gia uthinjiri na gia thamaki kiria kingikorwo Ngai wa ngai ciothe kiingiriire kamwena-ini muthamaki wa thayo nigetha muthenya wa umuthi wage kugacira nigetha muthenya wa umuthi wage gukinyanira nigetha muthenya wa umuthi uthate no thahe nikio turagithia kiene twinyihitie muno ta ndungata ciaku tukimenyaga muruire wa bara we nawe tukimenyaga muruire wa bara umite iguru tukimenyaga muruire wa bara umite giti-ini giaku ukahotithia o umwe muthinjiri mwega kurwa na muruire uria wagiriire ni utwaragiria na kiugo giaku thiini wa thaburi ati nginya muruire wa bara ni warutaga ciana ici no gaciruta kurathana muthinjiri mwega twakigwa nja-ini ciaku na mbere-ini ciaku uma oriria rucini Ngai gukiire mwathani na kigongona giaku kiahingurwo mirango mwathani ithenya ria mothe Ngai wa ngai ciothe aba muthingu aria mambiriirie wira uyu Ngai wa ngai ciothe kiugo uthaithirwo kigongona-ini giki Ngai wa ngai ciothe twahoya oritikirika riria riumite na kuriwe na rio ritikirika riri Ngai ni ria kuharagania uru wothe ni tondu we niwe mai kigongona kia matu-ini waguthambia mauru mothe muthamaki wa thayo waguthambia uru wothe kigongona gia thayo waguthambia morito mothe kigongona kia matu-ini we niwe mai muthinjiri uria munene waguthambia giko giothe Ngai wa ngai ciothe na kio giko giki Ngai wa ngai ciothe kihandagwo ni uria muru Jehova Ngai tondu wira wake ni kunuha guthinja ona kuraga muthamaki wa muoyo na ithuĩ twĩ nja-inĩ ciaku tukaria muoyo o muoyo ũrĩa wa gũtũũra muthamaki wa thayũ tukanyiha twĩ mbere-inĩ yaku muthamaki tukiuga Ngai wa ngai ciothe kĩrĩa gĩathĩnjwo Ngai wa ngai ciothe nĩ ũrĩa mũũru akĩũnũhaga mwathani nawe Ngai ũgoka kũha nguraro kũhĩtũkĩra nĩmĩ ici muthamaki wa thayũ
na undu wa guguthaitha witikira gwikira ciugo njega na ciugo horeri, ciugo cia thayo, ciugo cia gikeno na ciugo cina riri, ciugo cina gitio, muthinjiri mwega kuri uria muru akite agathinjanga agatinangia muthamaki wa thayo. Nacio ciugo ciaku iria cia macumite giti-ini gia uthinjiri ciuke ciohe nguraro ici ciothe na ithuothe Ngai wa Ngai ciothe utwitikire twi mbere-ini yaku muthamaki nigetha ona kiria ageretie kunuha Ngai wa Ngai ciothe kirikia kurugama riki, kirikia gwitira riki, kiria gitari wakia mwena waku ukigarure no gicenjie Ngai we Ngai wa Ngai ciothe nikio turakwambararia tugikwenyihagiria muthamaki tukiugaga haha turugamite nietanitio na ritwa riaku, haha turugamite ni wira wa moko maku, haha turugamite niho Ngai wa Ngai ciothe urarutira wira Ngai wa Ngai ciothe uria muru ahanda mathogothanio tukahanda thayo thiini wa nyumba yaku, uria muru arekereria kiunuhu ya kwaga gikeno Ngai tonua twitu tukaria gikeno thiini wa nyumba yaku, aria Ngai matete mwihoko tukaria mwihoko muthinjiri tondu we niwe wi wira-ini, niwe urarekereria kigongona kiama mai maya kuma giti-ini gia uthinjiri githima-ini giki gitathondeketwo na moko ma mundu mwathi wa thayo nigetha thayo waku uthereme nyumba-ini yaku. Twaria thayo waku Ngai wa Ngai ciothe, twaria thayo wa andu aria makinyite, twaria thayo wa andu aria mari njira-ini, twaria thayo wa andu aria marerorera, twaria thayo njira-ini ciothe na nigetha uria munuhani o uyu wa kunuha na guthinja na kuraga o uyu arariungata muruthi agicaria kindu gia gutambura na ithuĩ tukaria muoyo ati gutiri kindu gigutamburwo rucini ruru rweru, gutiri kindu gigutamburwo ithaa riri na ndagika ĩno, gutiri kindu gigutamburwo, gutiri maheni mekurugama rucini ruru rwa umuthi mayaku niwe kurugama tondu we wi Ngai wa ma. Nitwakwambararia muno, nitwakwambararia muno, nitwakwambararia muno, nitwakwambararia muno, nitwakwambararia muno, nitwaguthathaia muno, nitwagucokeria ngatho muno, nitwakwenyihiria muno Ngai. Twaiga we wi Ngai na gutiri Ngai ungi tawe, twaiga we ni uri hinya na gutiri hinya ungi ta waku. Hinya waku ndwenyenyagio ni kindu mundu kana undu, hinya waku Ngai wenyenyagia irima na itina ciacio na nikio muthenya wa umuthi turugamite mbere-ini yaku mithingi ya unohi niyo twenyenyia ithaa riri na ndagika ĩno tukiuga gutura muoyo, mithingi ya gikuo niyo twenyenyia ithaa riri na ndagika-ini ĩno tukiuga gutura muoyo, mithingi ya kunuhana niyo twenyenyia ithaa riri na ndagika-ini ĩno tukiuga Roho Mutheru niguo uguthamaka ithaa riri na ndagika ĩno thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Roho Mutheru. Twambararia moko maitu twigwatanira na ndungata ciaku tugikaribisha uwepo wa matu-ini witikire kuharoroka guku nigetha Ngai Ithe Murio Roho Mutheru uthinjiri wothe Ngai wa Ngai ciothe tondu ni twaigua uria muru athinjaga na akonaga naguo uthinjiri waku ni wa guturia muoyo, ni wa kuoya muoyo uthinjiri waku niguo twambararithia na kuri we kigongona kiama twaiga gutiri kindu mundu kana undu ukurugama muthamaki ithenya ria uthinjiri uria werekeire na guthie na mbere. Ngai tondu ni watuhe mahinda ma gucokia ngatho, ni watuhe mahinda ma guguthathaiya, ni watuhe mahinda ma gukugoca, ni watuhe mahinda ma gugukumia, ona riu no watuhe mahinda ma guthaithanirira uthinjiri waku kigongona kiama, kigongona kia muoyo, kigongona gia uthinjiri, kigongona gia utugi, kigongona kia hinya, kigongona kia matu-ini giti gitangigerekanio na kingi. Twakwambararia muno, twakwambararia
twakwambararia muno twakwambararia muno twakwambararia muno twakwenyiheria muno twaguthathaia muno twaguthaitha muno na twaria na twetia mwaki wa kigongona mwaki wa kigongona twaria mwaki wa kigongona uria ukaga kuhihia na kurambia na kunina turu tuothe thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai morio na Ngai roho mutheru Ngai rora ngoro citu Ngai rora maroho maitu wana ni mabataritio ni mwaki wa matu-ini awa muthingu Ngai wa Ngai ciothe tondu no turugame na onie no Ngai wewe Ngai na gutire Ngai ungi tawe watwirire turugame na kiugo giaku tuguthiire nawe ututhiire ugitwira ndugaturekereria njira-ini ugitwira gutire gikuo giguthie na mbere njira-ini kigongona kiama ugitwira gutire meguthirira weru-ini kigongona kiama waganu na wehia na maheni nicio iratuma muthiro wonekane no Ngai wa Ngai ciothe ni twaguthaitha twe kigongona-ini twaguthaitha twe kigongona-ini ni twaguthaitha ni undu wa ruciaro rwitu tumora kanua gaku aria ni tondu wa ruciaro rwaku aria ni tondu wa ruciaro rwa Ngai aria ni tondu wa mbeu ya Ngai ariria Ngai uyu aria iguru ria ruciaro ruria rwi thiini wa nyumba ya Ngai warie muoyo wa gutura warie muoyo wa gutura warie igongona ria mana ria gwitikirika riria Ngai erekeire kurekereria iguru ria ndungata yake aria iguru ria thenjeri wa muthenya wa umuthi tondu Ngai ni Ngai na ndacenjagia na ndagarurukaga Ngai ndaragia maeni Ngai ni wama Ngai ni wama tumura kanua gaku tumura kanua gaku tumura kanua gaku roshine roro rwa umuthi awa muthingu muthenjeri munene na mutugi we niwe wakagia mwaki wa kigongona we niwe wakagia mwaki wa thenjeri niwe uigite thito-ini yaku iria ui haria githimi kiaguo kiri muthamaki wa thamaki nigetha mwaki uyu woka twaria muoyo iguru ria ruciaro rwanda citu kigongona kiamba uru wothe wagithio kiene uru wothe uninwo uru wothe uharaganio wega waku urugame Ngai tondu wi Ngai muthinjiri mwega twaria ugitiri na umenyereri iguru ria njiarwa citu awa muthingu Ngai wa Ngai ciothe aria maragwetwo na maritwa ona aria mataragwetwo na maritwa tondu ni tuwi kigongona kiama ati ni kuri na ciana cia ngoriai itari na aciari mangi magweta maritwa na acio nio maragwetwo ni mugambo thiini wa kigongona uria aranirira kigongona kiama tukigweta maritwa maya ma ciana ici cia ngoriai na ni mbeu yaku Ngai niwe uraririe na uraiga ati mbeu yaku ndiumaga mbeu yaku ndihohaga mbeu yaku ituragio niwe ugitiri na umenyereri mwathani niguo twaria kigongona kiama rucine roro rwa umuthi ndungata ciaku iratumara tunua twacio igakwareria na ciugo horeri cia guguthaitha igakwareria na ciugo horeri cia gugweta nigetha witikire tu kuigua makaya na mathaithana ni twakwambararia ni twagutia ni twagucokeria ngatho ni twakwenyiheria we Ngai wa Ngai ciothe thengio ni kuigua mathaithana thengio ni gwitikira guthikiriria mukayo na mucayo wa ndungata ciaku thengio Ngai wa Ngai ciothe na kioria we kinyume na undu uyu gukiario muoyo araria gikuo twamwitia mwena waku umucenjie Ngai umugarure muthamaki wa thamaki na angikoro ndecenjeka ucio ni waku mwathani wike nake uria ungienda riu ni riumba riaku mwathani ika nake uria ungienda ihinda riri ria muthenya uyu wa umuthi ni twakwambararia ni twakwambararia ni twakwambararia ni twaria Ngai service ya rucine ni yakinya hau mwathani ithaa riri ni riakinya ringi ria thenjeri Ngai twaguthaitha twenyihitie Ngai wa Ngai ciothe ni tondu wa thenjeri wa muthenya wa umuthi tumura kanua gaku
thaithanĩrĩra thĩnjĩri wa ũmũthĩ ririkana ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthire mũgwete na marĩtwa mũthaithanĩrĩre ũrĩa Ngai agũkũhotithia mũthaithanĩrĩre na gĩthimi kĩrĩa ũthimĩirwo nĩ Ngai gĩa gwĩta igũrũ narĩo rĩtĩke mũthaithanĩrĩre ũkĩgwetaga marĩtwa na hinya ũrĩa ũrekereirio nĩ Ngai wa kũringaringa igũrũ narĩo rĩhingũke mũthaithanĩrĩre ũkĩmũhithaga thakame-inĩ ya Jesu Kristo ũgĩtagio ũgitĩri mũingĩ ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri tondũ ũgitĩri waku gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri ndwĩtiragio nĩ mũndũ kĩndũ kana mũndũ ndwĩtiragio nĩ nyamũ ũthĩnjĩri waku gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ wa Ngai mwenewe mwenyewe na nĩwe ũrutaga wĩra ũrĩa ekwenda Ngai wa Ngai ciothe twĩ nyũmba-inĩ yaku awa twĩ nja-inĩ ciaku awa twakinya ithaa rĩngĩ Mwathani rĩa kwerekera ũthĩnjĩri-inĩ waku Baba Ngai ithuĩ tũtioĩ njĩra tũrĩ atumumu we nĩwe ũtuonagĩra njĩra tondũ nĩ ũratwĩra na ũndũ wa maandĩko thĩinĩ wa Isaia atĩ nacio itumumu nĩ ikona njĩra tondũ nĩ ũgacimũrĩkĩra wega Mwathani ithuĩ tũtioĩ gũthiĩ tũrĩ ithua Mwathani na kiugo gĩaku kĩraria Ngai gĩkaiga atĩ nĩ ũgũtũma tũcimbice ta tũcaũ Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa ũgũtũiguĩra tha Mwathani ndakũhoya ngĩgwetaga rĩtwa ngĩgũthaitha tu Mwathi wakwa twĩna ndungata ciaku Mwathani rĩtwa rĩa Bishop John Gĩthire Mwathani ũmwĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha arute igongona rĩrĩa rĩgũgũkenia Mwathani rĩrĩa rĩkũinainia mĩthingi yothe ya nduma rĩrĩa rĩkwenyenyia mĩthingi yothe ya nduma igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ twarĩneana na kũrĩ we Ngai tũgĩgwĩtaga mũthamaki wa thayũ ũke na thayũ waku na ũhoti waku ũke na hinya waku na riri waku ũke na ũnene waku na ũmenyo waku ũke na ũtaũku waku na guoria waku igongona rĩothe mũthamaki wa thayũ ũrĩehererie ithagathago ciothe kũhĩtũkĩra ndungata yaku Ngai tũtitikĩte mĩrigo mĩritũ kuma ihumo-inĩ citũ kuma mahinda maya tũkinyĩte ona tũtiramenya nĩ nakũ kana nĩ nakũ no nĩ twagwĩta Ngai igũrũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa thĩnjĩri wa ũmũthĩ wĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha Ngai wĩtĩkĩra kũharũrũkia ũhoti wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru rekereria ũmenyo waku Ngai rekereria ũnene waku nĩ twagũthaitha Ngai wa Ngai ciothe na nĩgetha Ngai tume tũkĩinaga rwĩmbo mũthamaki wa athamaki na gũthiĩ gũkinya andũ kĩgongona kĩama gũtuĩke no mũtugo mũthamaki atĩ First Friday yakinya mũthĩnjĩri mwega tũkeharĩria tũkaimagara tũgoka nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩ twarega ũkawaida nĩ twarega ũkawaida nĩ twarega twĩ mbere-inĩ yaku twagũthaitha Mwathi wa thayũ reke mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa twĩharĩirie tuoka nyũmba-inĩ yaku Ngai wakwa Baba Mwathi wa thayũ First Friday ya mweri Ngai tuoharwo na tũkũrwo nĩwe mĩnyamaro yothe ũtwehererie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru Ngai wa Ngai ciothe twehererie ũkawaida Mwathani nĩ twagũthaitha Ngai reke maitho maitũ mahingũrwo nĩwe tuone athĩnjĩri waku Ngai wa ihinda rĩrĩ mũthamaki tondũ nĩwe ũraruta wĩra Mwathani nĩ twakwambararia oya moko maku na igũrũ oya moko maku na igũrũ oya moko maku na igũrũ hallelujah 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 twagũthaitha tuoete moko na igũrũ ũndũ wa gũkwĩra twĩ mwena waku tũkinyĩria wega waku nĩ twagũthaitha Ngai tũkinyĩria tha ciaku nĩ twagũthaitha Ngai tũkinyĩria ũtugi waku nĩ twagũthaitha Ngai nĩ twagũthaitha Ngai tuoete moko maitũ na igũrũ tondũ nĩ waramekĩra hinya Mwathani nĩwe aratũkinyĩrĩria mũthĩnjĩri ũthĩnjĩri arĩrĩ na ndagĩka ĩno
tondu wi Ngai gutire Ngai ũngĩ tawe gutire nyũngĩ ta waku gutire thaike ta ciaku tumũra kanua gaku nĩrĩ tha cia Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ igũrũ nĩ igongona rĩrĩa ũkũrutĩrwo ũinũke wĩ muohore ũinũke ũtarĩ na mĩrigo mĩrigo ĩngĩ Ngai ĩkoragwo ĩ mĩritũ ĩrigaga Ngai umĩte nakũ twagũthaitha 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 Ngai wa Ngai ciothe twagũthaitha tu Ngai twagũthaitha twagũthaitha tu Ngai twagũthaitha gũganaithĩka wetagwo getĩka nĩũkaga Ngai wa Ngai ciothe nĩgetha nyamaro nĩ arĩa marĩ aku twakwĩnyihĩria mũno twakwambararia mũno twagũtĩa mũno twakũnenehia mũno wĩra-inĩ waku Ngai ti wĩra wa mũndũ nĩ wĩra waku Ngai wa Ngai ciothe ũrute ũrĩa kwenda rũcinĩ rũrũ ũrute ũrĩa kwenda Ngai ruta wĩra waku rũcinĩ rũrũ ũrĩa kwenda mũno nĩ twakwendire nĩ twakwambararia mũno ona twagũtĩa mũno tondũ nĩ ũrĩ ira
geta wewe Ngai monene ma na otire gayo geta wewe Ngai monene ma na otire gayo geta wewe Ngai monene ma na gotire gayo geta wewe Ngai oge otima na otire gayo geta wewe Ngai monene ma na otire gayo geta wewe Ngai monene ma na gotire gayo geta waria me muoyo vikereria iguru roge ukaira miodo Ngai waria me muoyo vikereria iguru roge ukaira niodo Ngai wako ana tondore munene nani kele moigwana doga toti toigwera tha mwathani togakorwo hamwe na Iburaimu ibuku-inĩ rĩa muoyo Ngai wakwa na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigwara ndũgatũtige tũrekere Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburaimu ibuku-inĩ rĩa muoyo Ngai wakwa na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigwatha ndũgatũtige na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigwatha
Titheru we Ngai wi munene, titheru we Ngai wi muiguatha, gutiri Ngai ungi tawe na gutiri hinya ungi ta waku. Ndahoya gutherio niwe na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe. Ndahoya unyite na guoko gwaku na unjiguirire tha ni tondu wa wira waku kiumbe. Ndahoya kwamurwo niwe na gutherio niwe na thakame rira itikire mutharaba iguru, ngitikia Ngai wi Ngai iguru ria maundu mothe. Ndatheria kigongona giki na thakame theru ya gaturume. Ndatheria kigongona giki na mwaki wa Roho Mutheru. Ndatheria thuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aria tugomanite muthenya wa umuthi. Ndaria kirathimo kuri aria tunyitanire nao mari mwena-ini wa online, ona aria mari mwena-ini wa Murata wa Ngai TV ona Theophilus TV. Jesu kigongona kia matu-ini gaka totu no tutaru twaku twakumagaria ngumo yaku. Ritwa riaku rirotugira. Ni thengio ni tondu wa Murata wa Ngai TV, ni thengio ni tondu wa aria maratwirorera ndagika-ini no na ithaa riri. Ni thengio ni tondu wa Theophilus TV muriithi uritha. Ni thengio ni tondu wa channel yakwa ya YouTube muriithi mwene hinya. Ari othe marerorera o kuria marerorera mari ndarekereria hinya wa matu-ini. Ndarekereria hinya umite giti-ini gio thingu no theru. Hinya wa giti gio thamaki uria utangicenjanika no thamaki wa thi. Uthamaki wa iguru Ngai wakwa mwathani wakwa niho murugu aikarite guoko-ini kuorio. Nindagutia ni tondu wa igongona riria Jesu ararutire, riratiiwo kuu matu-ini na riratirikirika guku muhuro wa riua. Twambararia moko maitu na iguru twoiga we wi mutheru Ngai. Twoiga we wi mutheru Murungu mwene hinya. Twoiga we wi mutheru Ngai na nducenjagia na ndugarurukaga. Ndakwambararia muno muriithi uri tha muriithi uri hinya. Ritwa riaku rirwambarara muno. Ritwa riaku rironeneha muno Jesu kigongona kiama. Ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, na aria mohetwo ni mohorwo, aria maikitio korokoro-ini ni mahinguriirwo, aria maranyamarika ni manyamarurwo, na aria mathinikanitio ni megwatiriire muthigi-ini waku. Ritwa riaku rirotugira Jesu kigongona kiama. Ritwa riaku rirogocwo we Muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni uri hinya muingi na ni uri hoti muingi. Ritwa riaku rirwambarara. Ndahera mawihia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Aya ni andu aku Mwathani na ni wira wa moko maku. Mariithie umatungate no mamenyerere. Ni ngatho ngugucokeria kirathimo iguru ria andu aku thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Ni Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ ya ũthamaki, tondũ nĩathurĩire nĩguo athambie Jakobu na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ. Nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa otire hinya wa thĩ, na akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ, na arĩa me iria-inĩ rĩrĩa inene. Kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo, nakĩo nĩ gĩtheru ronire kĩrĩma inene gũkĩra irĩma ciothe. Kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova, na rwa gaturume makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na mathani, makagomana harĩ Ngai. Ciana cia nabii na ciatũmwo na ciana cia Roho mehoce na Mwathani, muce thĩinĩ wao Jesũ mbere. Akunjũrĩrwo we majeru
Jehova Todo akenera wira mwana wake Ale rumate owa saitani Iwe na rifa Wa musadugata ya Jehova Aroha turume makainirome hamwe Ale amedhabite na madhani Yekere maine Yekere irohigari na moyo Nakiane ileruro nirekirema Kenene ukira irema siode Uena rebo Wamusadugata ya Jehova Naroga turume makainirome hamwe Ale amedhabite na madhani Ale kai Siana siana vina siatomoa Siana siana mewa sena madhani Use veidi wa Jesu terema Kujulirwa Materu Yabo igolulea ni Jehova Ado akenera wira mwana wake Alio yumateo wa saitani Mwana wake Kuwa ya zindi ya udhamaki Todo mezulide ni walabie Jakobu Akiwa nuriri itoja musile Ine araika Ine otire inyawazi Akiwa neoswa Nyale amerukurwane Ale ameirie inire imene Kere maine Keire iroigare na moya Akiane theruro nirekirema Kinene ukira irema siothe Ena rebo Wamusadugata ya Jehova Aroga turume makainirome hamwe Ale amedhabite na madhani Kere maine Keire iroigare na moyo Nakiane theruro nirekirema Kinene ukira irema siothe Ena rebo Wamusadugata ya Jehova Naroga turume makainirome hamwe Ale amedhabite na madhani Kere maine Keire iroigare na moyo Nakiane theruro nirekirema Kinene ukira irema siothe Ena rebo Wamusadugata ya Jehova Naroga turume makainirome hamwe Ale amedhabite na madhani Kere maine Keire iroigare na moyo Nakiane theruro nirekirema Kinene ukira irema siothe Ena rebo Wamusadugata ya Jehova Naroga turume makainirome hamwe Ale amedhabite na madhani Kere maine Keire iroigare na moyo Nakiane theruro nirekirema Kinene ukira irema siothe Ena
Ndungata ya Jehova Karagatorome makainirome hamwe na arĩa methambĩte na mathani kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo iga rĩna muoyo nakĩo nĩ theru rĩrĩ kĩrĩma rĩnene gũkĩra irĩma ciothe hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makaigĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na mathani rĩrema njerũ abo igũrũ rĩao nĩ Jehova tondũ akenera wĩra wa mwana wake na rĩu matehogwa Saitani kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo iga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtheru ranĩre kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe rĩrema njerũ yambo igũrũ rĩao nĩ Jehova tondũ agakenera wĩra wa mwana wake na rĩu matehogwa Saitani kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo iga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtheru ranĩre kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe rĩrema njerũ yambo igũrũ rĩao nĩ Jehova tondũ agakenera wĩra wa mwana wake na rĩu matehogwa Saitani rĩrema njerũ yambo igũrũ rĩao nĩ Jehova tondũ agakenera wĩra wa mwana wake na rĩu matehogwa Saitani kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo iga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtheru ranĩre kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na mathani harĩ Ngai ciana cia nabii na cia atũmwo na ciana cia roho Jehova na Mwathani muze thĩinĩ wao Jesũ mbere harĩ Ngai ciana cia nabii na cia atũmwo na ciana cia roho Jehova na Mwathani muze thĩinĩ wao Jesũ mbere ciana cia nabii na cia atũmwo na ciana cia roho Jehova na Mwathani muze thĩinĩ wao Jesũ mbere rĩrema njerũ yambo igũrũ rĩao nĩ Jehova tondũ agakenera wĩra wa mwana wake na rĩu matehogwa Saitani kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo iga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtheru ranĩre kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe mwana wake ruoyagia thĩinĩ ya ũthamaki tondũ nĩathurĩire nĩguo athambie Jakubu akiuga
akiuga ndũrĩrĩ tonye mũciĩ irio maru araika rĩrĩa otire hinya thĩ akiuga nĩagocwo nĩ arĩa merungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ rĩrĩa inene gĩkĩrĩro-inĩ kĩigĩrĩirwo iga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtheruro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo iga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtheruro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo iga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtheruro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Ndukigeithio ucio muriganitio mwire karibu sana Theophilus Church itura ria Njathaini kanitha uria mwega muno thiini wa thi ona ria mwe online mwe karibu sana kanitha uria utari uhinga thiini wake wathi othe kanitha uria uri urata muingi thiini wake wathi othe Bwana asifiwe sana kanitha uria utari anagira ngo uru kana mutiriega riega Bwana asifiwe sana amen haleluya amina mwathani wako ajakaniria tawa nyumetwo thutha nĩ nduma nene mbere ciruru iana maiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire nĩndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa njage ihoru wakinya mũthia nĩnjũĩ wega ngakena mũno maitho makwa nĩmakerorera ũrĩa nderirwo nĩngeyonera irĩkanĩro ciothe nĩikahinga cia andũ arĩa athingu matũũre na thayũ ngoro-inĩ ciao ihurũkĩte rwakinya mũthia nĩnjũĩ wega ngakena mũno maitho makwa nĩmakerorera ũrĩa nderirwo nĩngeyonera irĩkanĩro ciothe nĩikahinga cia andũ arĩa athingu matũũre na thayũ ngoro-inĩ ciao ihurũkĩte ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka o ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũruu rwakinya mũthia nĩnjũĩ wega ngakena mũno maitho makwa nĩmakerorera ũrĩa nderirwo nĩngeyonera irĩkanĩro ciothe nĩikahinga cia andũ arĩa athingu matũũre na thayũ ngoro-inĩ ciao ihurũkĩte ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka o ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũcio no
ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũrungu ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũrungu ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũrungu ndakinya kũu ndatarire aira na niĩ ngĩtuĩka wa ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũrungu ndokire gwaku ũkĩnyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũũraga nyũmba-inĩ yaku nĩguo ndikae kũnyita kaũru tondũ waigire mwĩki ũndũ wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũrungu ũkĩnyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũũraga nyũmba-inĩ yaku nĩguo ndikae kũnyita kaũru tondũ waigire mwĩki ũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũrungu rwakinya mũthia nĩnjũĩ wega ngakena mũno maitho makwa nĩmakerorera ũrĩa nderirwo nĩngeonera irĩkanĩro ciothe nĩikaringa andũ arĩa thiku matũũre na thayũ ngoro-inĩ ciao ihurũkĩte ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku njagĩte guoya nĩkũmenya wega nĩngũmĩrĩire njambe rĩũrũme ona mangĩũka mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru tunage maru koiga nĩwe nĩwarũire mbara yarĩ hinya athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo wendo rũrũ rwakinya mũthia nĩnjũĩ wega ngakena mũno maitho makwa nĩmakerorera ũrĩa nderirwo nĩngeonera irĩkanĩro ciothe nĩikaringa cia andũ arĩa thingu matũũre na thayũ ngoro-inĩ ciao ihurũkĩte gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũitho ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori ũhoti-inĩ waku no thamaki no reri na tha no tugi na kũhonokania ti moko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũitho ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori marakara tiga tũiguĩre tha tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩtũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũmutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba
kurora na kungi tiga kuithothio waku hĩndĩ ya maithori matũ maku Baba reke maigue gũthaithana gwitũ ũrĩa Suleimani Jehova we mwarĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kurora na kungi tiga kuithothio waku hĩndĩ ya maithori Jehova ithe wa maroho maitũ gĩtĩka mũcayo athuri na atumia anake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kurora na kungi tiga kuithothio waku hĩndĩ ya maithori ruo rwa mĩrimũ yothe Baba gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kurora na kungi tiga kuithothio waku hĩndĩ ya maithori mathĩna ma andũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova rĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kurora na kungi tiga kuithothio waku hĩndĩ ya maithori kũhuruja Baba we nĩ ũĩ na gũcokereria na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kurora na kungi tiga kuithothio waku hĩndĩ ya maithori tuhonokie Baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ reke mũrĩke Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kurora na kungi tiga kuithothio waku hĩndĩ ya maithori marakara tiga tũiguĩre tha tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩtũ twĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kurora na kungi tiga kuithothio waku hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ otĩĩri ririkana Baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kurora na kungi tiga kuithothio waku hĩndĩ ya maithori Ngai ithe wa maroho maitũ gĩtĩka mũcayo mathuri na atumia anake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kurora na kungi tiga kuithothio waku hĩndĩ ya maithori matũ maku Baba reke maigue gũthaithana gwitũ ũrĩa Suleimani Jehova we mwarĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kurora na kungi tiga kuithothio waku hĩndĩ ya maithori tuhonokie Baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩge Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kurora na kungi tiga kuithothio waku hĩndĩ ya maithori marakara tiga tũiguĩre tha tondũ wĩna
hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũitho thiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũitho thiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ahota guturia maru aturie haria mundu ari ahota guturia maru aturie nigetha twambararie Ngai twinyihirie Ngai twambararie Ngai uyu tacenjagia na Ngai uyu tagarurukaga hindi ya maruo mwathani ndukae gututiganiria hindi ya mathina tiga kurorio thio waku na kungi marakara tiga tuiguire tha nikio rarekereria muthiro thiini witu twaguthaitha thaithika Ngai itikira guthaithika we Jehova Ngai itikira guthaithika ni kirindi giki ritwa riaku rirotugira ritwa riaku ni itheru na riri hinya Ngai ni twakwinyihiria muno Mulungu uri tha tuiguirire tha Ngai kigongona kiama igwirira wira uyu waku tha muriithi uri tha igwirira kigongona giki giaku tha Mulungu uri hinya Jehova tuiguirire tha igwirira athuria ya tha igwirira atumia tha na anake na airitu ona ciana nyinyi tuiguirire tha we mwene uhoti tuiguirire tha we mwene hinya tuiguirire tha we Ngai kigongona kiama tuiguirire tha tutongorie maundu-ini mothe mwathani Jehova ni tuhumite ni mbara iria iri kuo tuhumure no tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya tuhumure ni tondu ni uri tha no tu Ngai kigongona kiama tutongorie humura ciana citu humura athuri na atumia na anake na airitu muriithi uri tha humura andu aku Ngai tuiguirire tha Ngai thengio Ngai twerireria gutongorio niwe twerireria gutongorio niwe muriithi uri tha turekere mawihia na mawaganu maitu mwathani ni ithuĩ tunĩte maathani maku 10 tugagukararia na tukoina watho waku Ngai Jehova tuiguirire tha muriithi uri hinya tuiguirire tha muriithi uri thayo ritwa riaku rirotugira. Thank you Lord. Thank you Lord.
Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwĩrũa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo mũnene wa gũkũ thĩ ndegaĩire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa atũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ agũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo ingĩmahuage na arĩa angĩ magokĩra atũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo mũnene wa gũkũ thĩ ndegaĩire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa atũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwĩrũa atũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo ingĩmahuage na arĩa angĩ magokĩra atũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo mũnene wa gũkũ thĩ ndegaĩire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa atũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwĩrũa atũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo ingĩmahuage na arĩa angĩ magokĩra atũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo ingĩmahuage na arĩa angĩ magokĩra atũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ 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 magai makĩgaywo mũnene wa gũkũ thĩ ndegaĩire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa atũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ hamwe na ciana citũ nyone ũhoro wa gĩkuũ ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwĩrũa atũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie
kwerua na tũrakũgocaga ndũkathiĩ kwa ngoma ona ndũgetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ ona ndũgetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgayo mũnene wa gũkũ thĩ nĩgaire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa na tũrakũgocaga ndũkathiĩ kwa ngoma ona ndũgetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ ona ndũgetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgayo mũnene wa gũkũ thĩ nĩgaire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa na tũrakũgocaga ndũkathiĩ kwa ngoma ona ndũgetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ ona ndũgetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ũguo nĩguo twakwĩra mũrĩithi ũrĩ tha ndũgetikire tuone ũhoro wa gĩkuũ nĩ twathĩrĩirio mũthiro no tũtigũthira nĩ twathĩrĩirio gũthinĩkana no tũtiĩthinĩkana nĩ twĩharĩirie Ngai kũrũgama na kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana tũtekũmaka ũrĩa thĩ nĩwe roiga na ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩikarĩte Jehova twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia ndũgetikire tuone ũhoro wa kuora ndũgetikire tuone ũhoro wa gũthira ciana citũ nĩ twarega nacio twarega na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndarega na andũ a kĩgongona gĩkĩ mwathani ndarega na athuri a kĩgongona gĩkĩ ndarega na atumia a kĩgongona gĩkĩ na anake na airĩtu na ciana nyinyi a kĩgongona gĩkĩ arĩa marĩ kuo na arĩa marĩ kũraihu arĩa marĩ bũrũri-inĩ na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja arĩa marĩ Theophilus TV na arĩa marĩ mũrata-inĩ wa Ngai TV othe arĩa maratwĩrorera ndarega na mĩoyo yanyu ndoiga ndĩrutĩka magongona nĩ ndamathia ndĩrutĩka magongona nĩ caitani ndokĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma ndaharaganio ũthamaki wothe wa caitani roho wothe wa kuma kusimu ndaũcokia kusimu roho ũrĩa wĩtuaga roho ũrĩa wĩtũmaga roho ũrĩa ũtũmagwo ndaũcokia kusimu ndahanda mbara irima-inĩ rĩa nduma nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme ĩrĩa ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ twakwambararia nĩ twagũtũgĩria twoiga wĩ mũtheru twoiga wĩ mũtheru twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe hinya wothe nĩ waku ũthamaki wothe nĩ waku twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twarega na rũciaro rwitũ gũtekũmakania magongona marĩa marutĩtwo nĩgetha ciana ininwo nĩ ndamang'aũrania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndaingĩra mathukuru mothe marĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũtiramakania mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ĩrĩkũ no nĩ ndarega na ciana cianake na cia airĩtu nĩ ndarega na rũciaro rwitũ nĩ ndarega na ciana citũ nĩ ndarega ciana citũ kunĩka magũrũ kunĩkanga moko roho wa ũgũrũki ũrĩa ũrahũrwo ciana naguo nĩ ndaũkararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki Jesu kĩgongona kĩama ambararia imoko manyu na igũrũ o mũndũ harĩa arĩ nĩ tondũ wa maroho mothe ma kwĩrĩhĩria ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ona kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo ndamũhitha na thakame theru ya gatũrũme ndoiga mũtiĩkinyĩrĩka na mũtionekana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu biacara cianyu itionekana
mĩciĩ yanyu ndĩkuonekana, ciana cianyu itikuonekana. Nĩndakararia mĩbango yothe ya ndamathia, nĩndakararia mĩbango yothe ya mũcukani, nĩndokĩrĩra hinya wothe wa Saitani, magongona mothe marutĩtwo nĩndamokĩrĩra, nĩndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Wewe Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, twanĩrĩra tuoiga we Ngai, twanĩrĩra tuoiga we Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra. Tũtikũhoya ngai cia ũndũire, tũtikũhoya ngai cia mĩhĩrĩga, tũtikũhoya ngai cia icagi-inĩ iria irathagathagwo nĩ athuri nĩ ũndũ wa gũita mbũri thakame. Tũtirĩ ngwatanĩro na magongona maya, twĩ igongona-inĩ rĩa kũgurara kwa mbare ya Jusufu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara mũno. We Ngai ũtacenjagia, twanĩrĩra tuoiga we Ngai, twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũtongorie Jehova, tũtongorie Jehova. Kei tuge na hinya tũtongorie Jehova, tũtongorie mwene ita, tũtongorie mwene ũhoti, tũtongorie we Ngai, tondũ nĩwe tũgũtũũra tũinamĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai we Ngai, Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ndirikana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia. Nyendaga mĩario ya bũrũri-inĩ, ũreni ũcio nĩũthũkĩtie ma. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte. Rĩu ndakwĩhoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, kũigua nĩ ũrĩtwaraga na njĩra na ũtheri ũcio. Nawakĩa niĩ nĩngakuona, Mwathani wakwa na ngwende mũno. Ũtheri waku mwega ũndongorie, wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩnyendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia. Nyendaga mĩario ya bũrũri-inĩ, ũreni ũcio nĩũthũkĩtie ma. Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte. Rĩu ndakwĩhoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, kũigua nĩ ũrĩtwaraga na njĩra na ũtheri ũcio. Nawakĩa niĩ nĩngakuona, Mwathani wakwa na ngwende mũno. Ũtheri waku mwega ũndongorie, wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani
njĩra na ngethũkia endaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie nĩkenete mũno nĩ tha ciaku wĩigua nĩ ũrĩtwarana na njĩra na ũtheri ũcio na wake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia endaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia endaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩtwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩtwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia endaga mĩago ya
Nĩũrĩ twarana njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na kwende mũno. Ti-itherũ we wĩ Ngai ũrĩa watũigua na atũthikĩrĩria. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa wahonia kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kũrĩ andũ mamũkĩra hinya wa kũhona kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kũrĩ andũ wohora Mwathani, kũrĩ andũ wohora Ngai. Nĩ thengio nĩ aya wohora, nĩ thengio nĩ aya wateithia, nĩ thengio nĩ aya warathima. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ thengio tondũ we wĩ wiki nĩwe ũhonanagia. Nĩwe wahonia aya marĩ TV-inĩ, nĩwe wahonia aya marĩ YouTube-inĩ, nowe wahonia aya marĩ kĩgongona-inĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Twanĩrĩra twoiga nĩ thengio, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Mathaithana makwa Baba ũkĩmaigua, tondũ ndirĩ na ngĩingĩgĩkaĩra thĩ. Ũronjigua torĩa waiguire Ayubu, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ. Ĩkuma ndaciarwo Baba ndũire njaragia, ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio, kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona, ũkĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ, ũkĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ. Wa mbere ũrĩa nyonete nowe Baba, wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ, wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte, igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Mathaithana makwa Baba ũkĩmaigua, tondũ ndirĩ na ngĩingĩgĩkaĩra thĩ. Ũronjigua torĩa waiguire Ayubu, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ. Ĩkuma ndaciarwo Baba ndũire njaragia, ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio, kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona, ũkĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ, ũkĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ. Wa mbere ũrĩa nyonete nowe Baba, wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ, wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte, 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 igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Ĩkuma ndaciarwo Baba ndũire njaragia, ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio, kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona, ũkĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ, ũkĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ, ũkĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ. Amen, amen, amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Hũra rũhĩ rwega akorwo ndũrĩ mũnogu. Mwathani arogocwo. Rekei tũnyite magongona maitũ ma ngatho, o harĩ ũrĩ nyite igongona rĩaku rĩa ngatho,
no kinyita igongona rĩrĩa rĩa ngatho ũririkane rũciaro rwaku ũrũtaranĩrie hamwe na igongona rĩu na Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Arĩa megũkorwo makĩhũthĩra paybill number no mahũthĩre na mekwandĩkĩrwo nĩ 41981. Namba cia thimũ nĩ 0722 470 544 kana 0720 44 34 64. Nyita igongona rĩu rĩaku rĩa ngatho nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Amũkĩra magongona maitũ ma ngatho we mũrĩithi ũrĩ tha. Maruta maitũ mothe twamataranĩria na ciana citũ. Tũregete na ciana citũ irĩ mathukuru, ona irĩ mĩciĩ, ona irĩ makollege, ona irĩ ma university. Nĩ twarega na rũciaro rwitũ. Saitani mĩbango ĩrĩa ũrabangĩra ciana nĩ twabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Magongona maku marĩa ũrutaga na thakame etehĩtie nĩ matorie nĩ thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya manyitĩte magongona mao ma ngatho. Nĩ kũhanda mahanda ciana ciao kĩgongona-inĩ, nĩ kũhanda mahanda mĩciĩ yao kĩgongona-inĩ, nĩ kwĩhokeka mehokeka wĩra-inĩ waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge thank you. Tũrehe magongona maitũ hau. Ici nĩ ngatho ndagũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa we wanjĩtire oigire ndũkandiga thĩna-inĩ akinyagia ũmũthĩ no ũndũirie wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ gũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Madeda maitu amagai makokekaera doyo agana dosera ero ukaro idira girire eoke kuwa kunonyonaga ugesera sera igurure akwa amade namakaro gedoine utomaga gere igurure amo. Adirage koma keruruine Uraika ke moheya na mai Ake muero ke ojirugendo Eoke kuwa kunonyonaga Oisera sera igurure akwa Amade na mokaru edoine Utumaga gere igurure amo Eniwe oke kuwa kunonyonaga Oisera sera igurure akwa amade na mokaru edoine utumaga gere igurure amo eniwe oke kuwa kunonyonaga ugisera sera igurure akwa amade na mokaru edoine utumaga gere igurure amo. Niguo Ngai witũ wapisha ngona vigeregere kwa Bwana Yesu. Atenere poro iniro ne paro nasira mare koro koro muera kwa keiku
Nere bara iniro ne maoro nasira mare kora kora. Kaito moinere ucio igoro mono tore na ina igoro rama. Kaito moinere ucio igoro mono tore na ina igoro rama. Wapi sangwe kwa Yesu. Aka usione Daudi waileira kairo kokina kuasiaka jamwele ika. Usione Daudi waileira kairo kokina kuasiaka jamwele ika. Kaito moinere usione goromo mabwale na inya igoro rama. Kaito moinere usione goromo mabwale na inya igoro rama ika. Nake usione muiretu wa nyina na Musa tago Miriamu naineira Ngai. Usione muiretu wa nyina na Musa tago Miriamu naineira Ngai. Kaito muinere usione igoromo mabwale na inya igoro rama. Kaito muinere usione igoromo mabwale na inya igoro rama. Atere bone ke oti oge ke ina tare na idaro. Atere bone ke oti oge ke ina tare na idaro. Oge ina kaito moinere usiabe igoromo na tare na ina igoro rama. Kaito moinere usiabe igoromo na tare na ina igoro rama. Bone ke oti oge ke ina tare na idaro. Bone ke oti oge ke ina tare na idaro. Kaito moinere usiabe igoromo na tare na ina igoro rama. Kaito moinere usiabe igoromo na tare na ina igoro rama. Wapi sango na vigeregere kwa Yesu. Deinagera Ngai wakwa, deinagera Ngai wakwa, deinagera Ngai wakwa. Matukuma kwabararia Ngai wakwa, kwabararia Ngai wakwa, abararia Ngai wakwa. Matukuma haleluya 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 haleluya. Matukuma haleluya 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 haleluya. Matukuma de moduri de moinere, de moduri de moinere, de moduri de moinere. Matukuma modumia de moinere, modumia de moinere, modumia de moinere. Matukuma de moyudi de moase, de moyudi de moase. Demoyudi demoase. Matukuma haleluya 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 haleluya. Matukuma kwabararia Ngai wakwa, kwabararia Ngai wakwa, kwabararia Ngai wakwa. Zito mai mwani wakwa nedo asya manene. Tora kumagio nedo wakaru wako
Baba bokera bokera icio Negwana temwera maye Yabara lewo mode marejo Wapisa kwa Yesu Gaivito Gaivito Wapisha wala vigera Baba madegera ogwato rara tira no boyoka Maragia tameo ajuda sia bebe hadi nadia bokera icio Kuma yini de wako Eba maya Jesu Erewo mode na resio Azabiti na diona na izana dora le banye gadiera Wero le wakeira Mama dona ni de dago kogote Leni abokera icio Kumbo ni de wako Ebara maya Jesu Erewo mode na resio Na medire na doige kiuga Jamane nyokarika Eni azulio kamanokia Atumi anagena Ozo bokera icio Ene kone tewe maya Jesu Erewo mode na resio Eni bokera icio Ene kone tewe Eboka ibesia kokaye Ekola sankoda maki Ule ababa ekete Nawe koma kogehatia Igoko narira kuruta Itekereka arewaya Odure tekereka Ikozanani Eodegwa Hallelujah Enierere amodira wakire Ewa idira mwayo Ake oto matiari Ewa kwa silanya Edire kwa sana yoside Ando indera kweme Ona yuare edoa Ona tuko Onegwa Hallelujah.
Diva tokereke, tokere toke tanagia nawe. Diva tokereke, tokere toke tanagia nawe. Nego wapisha wala vigelegele kwa Bwana Yesu. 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 Wapisha wala vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapisha wala vigelegele kwa Bwana. Ay, ay, ay. Ateko inare baro agotoria muthenya wa muthi ndoto wakiwa ndaiũrĩa wathũkirie akĩruta kũrĩ mĩmwe tarĩ ngindĩrio ikĩakĩara akĩhayĩtwo ũi nĩandĩrĩire mwathani ũi mathĩra na maheri akahotanĩra tugiate nĩ mbere yake no ndĩmũkumbirie na ngotaya rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Aya. Ohiyo chane wa kuturira tondũ nĩ mũtugi na ndigĩrĩ mwĩhoka kuna rũka aigĩra nĩ harima na ndigĩomega nyambĩrĩria ona mũico egũkũra ohi nĩ atwĩrĩire mwathani ohi mbathĩra na maheri akahotanĩra tuge atĩ nĩ mbere yake no ndĩmũkumbirie na ngocoe rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai nĩkuo Ngai witũ. Uiyo kwa umuthi nĩ mbere ya Ngai nĩ kũruta mwĩrĩ wakwa tuĩke igũkona itheru na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka ica nĩcio ngatho ciakwa ũi nĩ andĩrĩire mwathani ũi mathĩra na maheri akahotanĩra tuge atĩ nĩ mbere yake no ndĩmũkumbirie na ngocoe rĩtwa rĩake tondũ ũi ngũina rĩ mbaro agũtoria ũi tondũ wakiwa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩnduta kũrĩ mĩmwe tarĩ ngindĩrio igĩakĩara njati ũi nĩandũĩrĩire mwathani ũi mbathĩra na maheri akahotanĩra ũi njuge atĩ nĩ mbere yake no ndĩmũku ũi na ngocoe rĩtwa rĩake tondũ we Yesu. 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 Wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapidansia Yesu kanisa. Akĩregua Ngai witũ. Nĩ waĩrĩire nĩ waĩrĩire kwĩnyihĩrio na ningĩ kũinamĩrĩrwo andũ arĩa Jehova nĩ waĩrĩire wĩtigĩrwo nĩ waĩrĩire kwĩnyihĩrio na ningĩ kũinamĩrĩrwo andũ arĩa Jehova ũira tũinanĩkire Ngai ta maithori Ndio tiare ira mada mwana ana ndio tora jambo Amigo kwa Jehova tikwa juu kwa mwako anavya ndo makamatire jikae atena majare koti igwato inandekira kaita maidori
wajareira methe mwinago na ndire aturagia moyo ni otora wana ni mwadhani na kumane no mwadhani idendo ile tigera na wete ovade oka atato inandekira kaita maidari ni wachale ira mede mwanalo na ndio otora kwenda haya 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 toge Yesu witogwo haya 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 oye movenore monana rira eria akuwe kinya Yesu soka oriande areire koine aku otoka komana mo oye movenore monana akuwe kinya Yesu soka oriande areire koine otoka komana mo oye dato irade mweraga ene kuwereira tondo warami wanyu reidimo irago ya igoro neme Yesu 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 oye neni mwabandi wanyu le tatekagia aria matekagia mekomo kile aria matekagia mwane gwaro ogano ina baba twa oye neni mwabandi wanyu le aria matekagia mekomo kile aria matekagia mwane ogano ina baba twa oye dato irande mweraga oye kuwereira ondo warati wanyu reidi emera ko igoro nebe la pisangwa na bigege ko baezi hallelujah oye akola motumia itamae wabandia ke moya mae makonywa otumia ke moya na dia moza maria oki oye dato irade mweraga mama kiwa igore kueria ondo wala miwanyu reidi moe era kaya igore debe Yesu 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 wapisha ngola mjega kwa Bwana Yesu haya daima tioboka tioboka daima tioboka tioboka daima tioboka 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 yedio tioboka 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 haya Boca daima tia oiru boca daima tia oiru boca tio boca tio boca boca tio boca tio boca tio boca tio boca yevio boca tio boca yevio desio boca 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 haya Kadai mana tiaromena
Boka daimono cio tugata. Boka daimono cio uja. Boka cio boka. Boka cio vio. Boka cio vio. Boka cio boka. Boka cio boka. Boca dio boca y dio vio. Boca dio boca y dio vio. Nació boca. Nació boca. Nació boca canina. Vaya. Vaya. Rapidancia eso. ¡Ah! ¡Canina! Wapi shangwe la vigala kwa Bwana Yesu. Wapi? Haya. Hapo kanisa sasa. Tufanyani hivyo. Hanini kanisa. Hanini. Tufanyani hivyo mikono kanisa. Haya. Tamuera mutiga siria Jehova na iruaga. Haya. Wow. Wow. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndahitha kigoco kiu thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo. Amen. Arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo. Amen. Arĩa arwaru nĩ mahona. Amen. Mũndũ wothe mũrwaru ũgũkĩte nĩ tondũ tũhoere mũrimũ. Amen. Wĩ harĩ ũrĩ wambararie moko maku na igũrũ na ũke haha mbere. Jesu kĩgongona kĩama we wĩ mũtheru na we ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Mũndũ wothe mũrwaru ũgũkĩte nĩgetha tũhoere mũrimũ na mũndũ wothe ũkũnyandĩkĩire message na mũndũ wothe ũkinyĩte ũgũkĩte kũnyona nĩ tondũ wa mũrimũ wa mũthemba wothe ĩtĩkiai Ngai mũrĩ ohore na mũrĩ ahonie. Mũtiuge amen. Amen. Na maikio yakwa ndiye nikĩndĩraiguĩka wega. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. We wĩ wiki nĩwe ũhonanagia. Amen. We wĩ wiki nĩwe wohoranaga. Amen. Ndarekereria hinya wa ũthamaki wa Ngai. Amen. Ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũtataũkĩkaga. Amen. Ũrĩa wohoraga andũ cioho-inĩ. Amen. Ndohora atumia aya. Amen. Ndohora athuri aya. Amen. Ndohora anake aya. Amen. Ndohora ciana cia ngenge. Amen. Ndamohora mĩrimũ-inĩ ya mĩthemba yothe. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndarekereria hinya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Amen. Ndarekereria hinya kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũrĩa ũhotithĩtie kũingata mĩrimũ yothe. Amen. Ndaigĩrĩria mĩrimũ ya mĩthemba yothe. Amen. Ndaigĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa andũ aya menayo. Amen. Ndamahoroera kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Amen. Ndamathaithanĩrĩra kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Amen. Na tondũ Ngai nĩ ũnjiguaga. Amen. Ndagũthaitha ũhonerie andũ aya. Amen. Ndetia ũira tũnua-inĩ twao. Amen. Ndetia ũira tũnua-inĩ twao. Amen. Ũira ũrĩa ũgũtũma Saitani etigĩre hinya wa ũthamaki wa Ngai. Amen. Ndetia ũira ũrĩa ũgũtũma tũtoranie. Nĩguo. Nĩ tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga. Amen. Ndeteria andũ aya hinya. Amen. Ndeteria andũ aya ũhonio. Amen. We ũhonanagia. Amen. We wohoranaga. Amen. We ũrathimanaga. Amen. We Ngai ũthuraga andũ aku. Amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya. Amen. Nĩ thengio Ngai. Thank you, Jesus. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Amen. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Thank you, Mwathani. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. Thank you. Arĩa mahũrĩtwo na roho wa ũgũrũki. Jesus' Nĩ name. ndakanja ndaimono cia ũgũrũki. Amen. Nĩ ndakanja ndaimono cia ũgũrũki. Twakaja. Ndaciarekeria kusimu. Jesus' name. Ndaciarekeria kusimu. Amen. Saitani thikĩrĩria. Amen. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga. Nĩguo. Uma thĩinĩ wa athuri aya. Amen. Uma thĩinĩ wa atumia aya. Yes. Uma thĩinĩ wa anake na airĩtu. Ona ciana nyinyi. Twakugĩrĩria mũthenya barigici. Twakugĩrĩria rĩu. Shetani toka na uende. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ngai we Ngai. Yes.
ndarekereria mwaki wa roho mutheru Amen. ndarekereria mwaki wa roho mutheru Fire. ndarekereria mwaki wa roho mutheru Fire. semeni fire semeni fire ucine na utuange macoki mothe ma daimon Amen. thiini wa ritwa ria Jesu Yes. Ngai kigongona kiama Amen. aria marwarite mirimu ihithite mirimu iri thoni ya kura ndoiga riuriro riao ritume ndagika-ini ino na ithaa riri ni kuri maranyandikira message meitanda-ini matingihota kuma kuria mari moke ndimahoere no we hau uri ambararia guoko gwaku TV-ini yaku wamukire hinya wa kuhonania wamukire ohonio thiini wa ritwa ria Jesu we hau uri amukira kuhona thiini wa ritwa ria Jesu na nduguconoka ringi nduguconoka ringi thiini wa ritwa ria Jesu we Ngai utacenjagia we Ngai utagarurukaga we Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha nĩ kũrĩ marwarĩte mĩrimũ ya kansa na angĩ marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa andũ ao nĩ kũrĩ marwarĩte fibroid manjĩrĩte marorete operation nĩ ndakanja operation ĩno riboti cia ndagĩtarĩ nĩ ndacikanja hotihĩtio nĩ hinya wa Ngai ndakanja riboti ciothe cia ndagĩtarĩ ndatarũranga maratathi maya muthamaki wa thamaki muthamaki wa thamaki Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wewe wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ na mĩtũnda ĩrĩa ũrahũrirwo rĩ mĩrimũ ĩrĩa andũ aya marwarĩte rĩ ĩ thĩinĩ wa mĩtũnda-inĩ ĩyo ũguo ndetĩkia nĩ ohore ndetĩkia nĩ ahonie ndetĩkia nĩ ohore ndetĩkia nĩ mwahonio ndetĩkia mũrĩ ohore ndetĩkia mũrĩ ohore ndetĩkia mũrĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki wĩ Ngai utacenjagia na wĩ Ngai utagarũrũkaga nĩ kũrĩ mekũruta ũira ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ atĩ nĩ mamũkĩra kũhona we Ngai wĩ wiki nĩwe ũhonanagia we Ngai wĩ wiki nĩwe ũteithagia andũ aku we wĩ wiki nĩwe ũhonanagia rĩtwa rĩaku rĩrogocwo thakame ya Jesu mũtharaba-inĩ yarĩ yakũhora thakame ya Jesu mũtharaba-inĩ yarĩ ya gũtuora yarĩ ya gũtuora yarĩ ya gũtuora thakame ya Jesu mũtharaba-inĩ yarĩ ya gũtuora kunenio kwa Jesu mũtharaba-inĩ warĩ wa gũtuora kunenio kwa Jesu gũthĩnjwo kwa Jesu kwarĩ wa gũtuora warĩ wa gũtuora warĩ wa gũtuora gũthĩnio kwa Jesu mũtharaba-inĩ Kei tũririkanie thabarĩ ya gũtuora itunda ya Jesu mũtharaba-inĩ yarĩ ya gũtuora itunda ya Jesu mũtharaba-inĩ
kana twende ũguo nĩguo Nĩtũra ya Jesũ mũtharaba-inĩ yarĩ ya gũtũhora. Thakame ya Jesũ, thakame ya Jesũ, thakame ya Jesũ, thakame ĩno yarĩ ya gũtũhora yuna hinya wa mĩrimũ nĩmũhotane Jesũ, na hinya wa mĩrimũ nĩmũhotane Jesũ, ũguo nĩguo kũrĩ ĩtĩkia ũguo nĩguo kũrĩ ugana hinya nĩmũhotane Jesũ ina hinya wa ũrogi nĩmũhotane Jesũ, nĩma biũ na hinya wa ũrogi nĩmũhotane Jesũ, na hinya wa ũrogi nĩmũhotane Jesũ, arogocwo Mwathani. matũ-inĩ nĩtũkaina Hallelujah, twatũrania twaikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ wa Ngai nĩtũkona Jesũ na hatirĩ nganja matũ-inĩ nĩtũkaina haleluya, arogocwo Mwathani. nĩ wega Ngai Nĩ wega Ngai, kirai nĩ wega Ngai ngoro-inĩ yakwa. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai ngoro-inĩ. thank you Ngai Thank you Ngai, thank you Ngai ngoro-inĩ yakwa. Thank you Ngai, thank you Ngai ngoro-inĩ. Itoria itarĩ nawe Itoria itarĩ nawe, itoria itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa. Itoria itarĩ nawe, itoria itarĩ nawe, itoria itarĩ nawe ngoro-inĩ. sifu Bwana Sifu Bwana daima, sifu Bwana sifu Bwana moyo wangu daima. haleluya Sifu Bwana moyo wangu, sifu Bwana moyo wangu daima. bariki Bwana Bariki Bwana daima, bariki Bwana bariki Bwana moyo wangu daima. haleluya Bariki Bwana moyo wangu, bariki Bwana moyo wangu daima. inua Bwana Inua Bwana daima, inua Bwana inua Bwana moyo wangu daima. haleluya Inua Bwana moyo wangu, inua Bwana moyo wangu daima. Damu ya Yesu, damu
kabisa kabisa. Nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. mbinguni tutaimba haleluya, mbinguni tutaimba haleluya, mbinguni tutaimba haleluya. Asifiwe Mwokozi. kosa tunasema haleluya, iposa tunasema haleluya, iposa tunasema haleluya. Asifiwe Mwokozi. Thank you. Twahitha utungata uyu thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ mũrĩithi ũrĩ tha mwaka-inĩ ũyũ, tondũ ũratwĩrire wĩ Ngai wa ciĩko. Ciĩko iria twĩrirĩirie nĩ ũtũhonie no tuohore, na tũhote gũgũtungata, na tũhote gũthoma kiugo gĩaku, na tũhote gũgũteithia na gũgũkenia. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Kaĩ mũnogire? Ai, no haha mbere matarĩ anu na kamũnogire? Bwana asifiwe sana. Mũtikĩhũrĩre Jesu witũ rũhĩ rwega. Hũra rũhĩ rwega na uge tũtirĩ anogu. Githĩ ti ta hĩndĩ tũrakĩambĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Mataifa yote kusanyika kweli mbele zake Bwana Mwokozi. mataifa yote yatakusanyika kweli mbele zake Bwana Mwokozi. Tukimwabudu Bwana, tukimsifu Bwana, tukimwimbia Bwana, haleluya Bwana. Sisi wana wako tumekusanyika kweli mbele zake Bwana Mwokozi. Sisi wana wako tumekusanyika kweli mbele zake Bwana Mwokozi. Tukimsifu Bwana, tukimwimbia Bwana, tukimwabudu Bwana, haleluya Bwana. tukimwabudu Bwana, tukimwimbia Bwana, tukimsifu Bwana, haleluya Bwana. Haleluya. Kei tuikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre wĩ mũrathimĩku nginya hau. Nĩ wonete mwathani. Arakwĩra atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ aigana marathimĩkĩte nginya hau. Oya guoko wega na uge Ngai nĩ thengio nĩ kũnjiguĩrĩra tha. Ngai nĩ thengio nĩ kũhonia. Ngai nĩ thengio nĩ kũnjohora. Ngai nĩ thengio nĩ kũndirikana. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo.
Amen, amen. Tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, na tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV, na oho tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya Theophilus TV, na Mũrata wa Ngai TV nĩ ranyitĩkana kũndũ kũnene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ tũthiĩte ũrĩa Ngai witũ athanĩte na ũrĩa Ngai witũ atũteithĩtie. Theophilus TV ĩrĩ thĩinĩ wa Nairobi, no nĩ ndĩretĩkia kuma next week nĩ kũingĩra mwena wa Eldoret na tũkũingĩra mwena-inĩ wa Pang. No thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV twĩ mwena-inĩ wa Signet, ũguo Signet nĩ thiaga kũndũ kwariĩ tondũ nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo. Mwathani arogocwo. Kana KBC ti ya thirikari, ona twarĩha tũrarĩhe kaingĩra eCitizen, rĩu thĩna nĩ gũkorwo nĩ private. Ngai tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 20, twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 10. Oya karamu gaku na ibuku rĩaku we wendete kwandĩka nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega na nĩ kĩrĩ hinya wakĩo. Hallelujah. Nĩ mwakinya hau 353. Nĩ rũgano rwega mũno na maikio ndiraigua ta iraiguĩka wega, ndiramenya nĩkĩ mone ta ici ihana. Mũndũ wa macini, rora macini icio wega. 1 Samuel chapter 20 verse 10. Tero ũcio mũriganĩtie ndũgacũnge, tondũ haha no ũkorerwo nĩ Afilisti wĩ toro na megũkwenja njuĩrĩ ũtigwo tarĩ kĩ, ũtigwo wĩkipara ngũtũ, na rĩu nĩ thĩna waku wenjwo njue. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, Daudi agĩkĩra Jonathan atĩrĩ, ĩ hihi thoguo angĩgĩgũcokeria ũhoro ehĩte-rĩ, ndirĩkĩheo ũhoro no, ta gũthagũtha mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre tiga kũmaka. Ona Saũlũ angĩha ndũmwĩre, ona Saũlũ eha, maguta nĩ maitĩkire mũtwe wa Daudi. Daudi nĩ aitĩrĩirio maguta. Bwana asifiwe sana. Daudi agĩkĩra Jonathan atĩrĩ, ĩ hihi thoguo angĩgũcokeria ũhoro ehĩte-rĩ, ndĩrĩkĩheo ũhoro no. Tero ũcio mũriganĩtie Jonathan ona ndaramaka, ona ndarainainio nĩ ithe, aramakio nĩ maguta marĩa Daudi ekĩte atĩa. Nĩ mũgũkĩra, ndona ta mwĩtoro. Twambe tunyue cai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga kũmaka nũ ũrĩkũhe ũhoro. Tiga kũmaka nũ ũrĩgũkinyĩria riboti. Tiga kũmaka ũhoro ũrĩgũkorwo harĩa. Daudi akĩmakio nĩ marakara ma Saũlũ, Jonathan aramakio nĩ maguta ma Ngai. Aramakio nĩ mũitĩrĩrio maguta wa Ngai. No Daudi nĩ aramenya kwĩ hĩndĩ Saũlũ agũrũka, na ndona kĩndũ kĩruta mũthamaki ũgũrũkaga. No igue nĩ endia bũrũri wo. Ngai witũ nĩ Ngai, tondũ mũthamaki ũgũrũkaga no orage nginya hunjia, ona no ahinge makanitha, to kwĩ hĩndĩ ĩkinyagĩrĩrwo thamaki makagũrũ. Matiambĩrĩria rĩu, nĩ hĩndĩ ya Saũlũ, ithuĩ twĩ kĩrĩkanĩro-inĩ na gĩtiandĩkĩirwo kwa mbarĩ yao. Bwana asifiwe sana. Tondũ thoguo nĩ arĩ harĩ na nĩ arĩ kĩgũrũka, ndaimono cio gũrũki no irĩ mũnyita-rĩ, Jonathan mũrata wakwa ndĩheo ũhoro nũ. Nũ rĩnginyĩria riboti anjĩre thoguo nĩ ehĩte mũno,
abotige kuingira metha-ini imwe nake, abotige kuingira irio-ini nake murianire nake. Bwana asifiwe sana. Tiga gutangika. Ona waga gwetwo metha-ini iria cikaritwo tondu wa uru uria wi metha-ini icio, maguta wi muitiririe, maguta wi muitiririe kwa muro wi mwamo. Ona ingega gwitwo ndundu-ini cia andu, nie ndi mwamure na ndi muitiririe ki. Riu ona tiga kwinogia na kwenda kumenya uria andu maroiga kana uria mare. Hallelujah. Tondu Daudi amakagio ni mundu uria kumukinyiria riboti. Mwathani arogocwo. Maandiko makoiga atiriri thiini wa raini ya 11. Nake Jonathan agikira Daudi atiri, toka tuthie na kuria weru-ini. Magigithie o eri na kou, na tuthome hamwe. Magithie o eri. Tera mundu ucio muriganite, andu aya ni mendanite, andu aya mari ndugu. Ona no wicirie Daudi aciaritwo ni Saulu, tiga tui wega fiu fiu ithe ni Jesse. Ndugu ya mundu ugwitwo Jonathan na mundu ugwitwo Daudi ni ungia meciririe maundu maingi muno. Wicirie uria kwenda gwiciria ni thina. Bwana asifiwe sana. Nduragirio gwiciria, no ngiturwo ni gwiciria ni thina. Taru ngiturwo ni gwiciria maundu ma githirio wa ithira ni thina. Tondu guturwo ni gwiciria guthinika uria wiki. Tiga guturwo ni gwika atia. Bwana asifiwe sana. Na rimwe ni nginyaga handu ngenda kwigutha githuri. Toni ni nditaga njamba i hinya. Na njamba iri uru. Ni ndiragwitigira. Andu ri kundu ngindo. Tondu ni ndiramenya atiriri, ona thamaki meha, ona ndoru ciihe, maguta ndi muitiririe na ndi mwamure. Ona bara ingiha, ona thinekanio, maguta ndi muitiririe. Uguo mwende kana mutiende ndi mwamo. Haiya kahau mutaranirira. Na tigo guo ni kwamurwo kuria kuri ruo. Amen. Ndarathima gukarathimika, ndaruma gukarumika. No ni thengio kwi Ngai ni kuoha rurimi rwa irumi, agekira rurimi rwa kirathimo. Uguo muri arathime na muri atikanu uthamaki-ini wa Ngai. Mwathani arogocwo. Magithie mario eri na kou weru-ini. Tero cio muriganite atiri mathire gucora. Aya ni acori. Mathire gwika atia? Na Jonathan kari kogi. Na ndiko kari kani. No menye Jonathan ni muthamaki utaikarire giti, no ndarawenda tondu ni aratia maguta manga. Ndaramakio ni uthamaki. Ni muthamaki utaikarire giti tondu no ngiagaikarire giti gwa Saulu. No ngioirie uthamaki. Uguo ni muthamaki utaikarire ki. Na ni aramenya uguo, cucu wao ni oyo uguo, ugai ameni. Tata wao ni oyo uguo, mutiuge ameni. Ona nginya ithe ni oi Jonathan ni muthama. Nowe Jonathan ndaramakio ni uthamaki wa ithe, ndaramakio ni utonga wa thi, aramakio ni maguta ma Ngai. Hallelujah. Ni wega gutia maguta ma Ngai, tondu watia maguta ma Ngai megukurikanira nginya cionje ciaku ona aria mari kiara-ini. Gutia kwa maguta kwa Jonathan gwatumire Mephibosethu aririkanwo. Ni gutia ki? Mwathani arogocwo. Ugai amen. Maandiko makoiga atiriri, tathikiriria uigue. Jonathan agikira Daudi atiri, Jehova Ngai wa Isiraeli arotuika muira wa ati rucio ihinda tariri kana muthenya wa etatu riria ngakorwo ndwiritie uhoro waku kwi baba ri, hangigakorwo hari undu mwega ukurorete we Daudi, ithe ndigagikurekeria mundu ngumburire uhoro. Bwana asifiwe sana.
tamaka maguta marathie gutwiririo kirira ni mwana wa muthama imuretanga niki riu urathubukio niki ni ndingimaka ona ndingigutuma ugathikiriria uria maroiga kana uria mabangite. Haleluya. Saulo ndaramenya murio ni muthigani wa maguta ma Ngai. Haleluya. Na no arete anake my son. Haleluya. No ndaramenya ni muthigani wa maguta ma Ngai. Na kuria weru-ini matire mundu wa maiguire, ni Ngai wa maiguire. Na weru-ini guthiagwo mahoya. Jonathan akimenya no nginya tuingire weru-ini nawe Daudi. Tuthie tugie na mwihitwa mwega na murumu na undekererie thie ngagutwiririe kirira hari baba. Na ingikona kwina keneni ningeka atia ningakurekeria mundu riu ramakio niki angikorwo wi mwamure na wi muitiririe maguta wacha stress huruka utwiririo kirira ni maguta macio uitire utwiririo kirira ni maguta macio makwamurite makorwo ni mohinga ugutunga no nohi na kwanja umenye uri urathie gutwiria kirira kia Daudi ndangiurio nginya kuingira bedroom ya ithe kana no orio akiri mwana wa muthamaki ndangiurio nginya guthie kwi manager amwire we na riboti cio muraruta cia Daudi ndiracia tondu mwana wa mune. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndĩrona ciana cia nene iragũra matatu na itirekĩra sticker. Haleluya. Toitiro tukanathakĩra mwana wa mũnene we urenge hau no igua mwathani arogocwo to example ni ndĩrakĩheana. Haleluya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 13 1 Samuel chapter 20 verse 13 Jehova arothura nie Jonathan tero cio muriganitie ucio ni mwihitwa tereke ngwire ni uguthurwo na ni ukunyararwo ni mwihitwa uria wihiteire kigongona giki na mwihitwa ucio gikunyarara ndukanoige ni kurumwo ndukanoige ni kuorotwo na ndukanoige ni kurogwo ti kurogwo ni mwihitwa urakunyara na ndugukagwo. Mwihitwa ndwikaga atia mihitwa ihitagwo na igakanjwo ni ya ihiko okorwo mutio ndimuhethiri ya ihiko ni kanja murenda kuria kanja gwate mwambiri gukanja cienyu inyue. Mwathani arogocwo. Jehova arothura ni Jonathan ona anjike uru makiria kungikorwo ni undu muru baba endete gugwika na niĩ njage gukumburira undu ucio ngwire wiyeherere niguo withiire na thayu. Jehova aroikara hamwe nawe o ta uria aikarite na baba. Tero cio muriganite riu ni ihoya. Bwana asifiwe sana. Jonathan ndari munabii. Jonathan ndari muthinjiri Ngai. No ni aratiririra maguta maya ma Daudi na njira ya mwanya. Ni aratiririra maguta maya ma Daudi na njira ya hitho iguru muno. Ni aranyitirira maguta maya ma murata uyu wake na njira ihithite muno. Nowe ndungihota gwika uguo. We na ndungihota gutara maguta. Ndungihota gutara muru wa thoguo. Ndungihota gutara mwari wa nyukwa. Ndungihota gutara muru wa nyukwa. Tondu niwe kusema. Jonathan ndaramakio ni ithe. Ona ndaramakio ni refu eri tatigirire maguta ma Ngai ni magacira. Bwana asifiwe sana. No menya Saulo arona uguo akaigua tangika atia. Arona uguo akaigua tangika atia. Tangitahika. He mutumia mwe muhahe muno anjirire ndigae kuga ati andu maira ngoro marianiria na mahuri ndigutiga. Wenda kwĩita iru wĩite. Tondu andu marairio ngoro
nĩ maũndũ marĩa matarĩ mao. Jonathan akĩmenya nĩ ngũnyitĩrĩra maguta ma Ngai mpaka mwisho wa dahari. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũnyitĩrĩra mũndũ ũyũ o nginya mahinda maithirĩro meke atĩa. O nginya mahinda maithirĩro meke atĩa. Na ndigĩrĩre nĩ aikarĩra gĩtĩ gĩa thamaki. Bwana asifiwe sana. Tondũ Jonathan nĩ amenyaga we ti mwega kwĩ Daudi. Na nĩ amenyaga nĩ kũhũthĩire akobie ũthamaki wa ithe. No tondũ nĩ onaga maguta ma Daudi ũrĩa mahana, akĩmenya reke ndĩmeherere mahota gũkanjarĩrio ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Haleluya. Mwathani arogocwo. Akĩra Daudi Jehova arothũra niĩ Jonathan, akĩgĩa na mwĩhĩtwa. Na mĩhĩtwa ũrĩa mwĩhĩtĩte nĩ mũriganĩirwo nĩyo. Mwĩhĩtwa ũrĩa wĩhĩtĩte nĩ ũriganĩirwo nĩguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia atĩ kana Ngai ũcio anjĩke ũru makĩria kũngĩkorwo nĩ ũndũ mũru baba endete gũgwĩka. Ndakwĩra atĩrĩrĩ Daudi, baba akorwo nĩ arĩ ũndũ abangĩte arenda gũgwĩka kana gũkũgera ngero, niĩ ndigwĩtĩkĩria. Kaba gũkua, kaba gwĩka atĩa? Ndũgũ ĩyo nĩ nyinyi. Rekei tũtwarane kamwamboeka ningĩ. Ona wamboeka ndũkathiĩ ũtahothete. Tikwenda wana ũcio andũ makorwo naguo. Mũtige mbeca inyuĩ mũike atĩa? We wamboeka mbeca ti mboe? Niĩ ndigĩra sadaka yaku wana citige 10. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ikaraga imukenete thĩinĩ wa Mwathani Jesũ. Tumai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe, Mwathani Jesũ arĩ hakuhĩ gũcoka. Maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ. Tathikĩrĩria haha. Kuma rĩrĩa ndamenyire wega wa Mwathani Jesũ, gũtirĩ ũndũ niĩ nyonaga wĩ mũnene. Nĩkĩo nginyaga na hinya ngĩmenya kũrĩa ndainire. Wethogothania no wethe njĩra umĩre. Maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ. Nĩmo Ngai atũigĩire athĩrũke nayo. Bwana asifiwe sana. Jonathan akĩra Daudi, okorwo harĩ ũndũ mũru family itũ ĩcirĩire gũgwĩka, ndigwĩtĩkĩra maguta ma Ngai manyararwo. Ndigwĩtĩkĩra maguta ma Ngai manyarirwo. Kaba baba njũrage, kaba andũ aitũ mamene, no ndigĩrĩre Daudi nĩ wakena. Mwathani arogocwo. Okorwo kũrĩ ũndũ mũru baba arenda gũgwĩka, na niĩ njage gũkumbũrĩra ũndũ ũcio ngwĩre, wĩyeherere ndũgakĩae kũragwo, nĩguo wĩthiĩre na thayũ Daudi, Ngai arothũra. Mwathani arogocwo. Jehova aroikara hamwe nawe o ta ũrĩa aikarĩte hamwe na baba, tondũ nĩ amenyaga erĩ nĩ athama. Jonathan akĩra mũndũ ũgwĩtwo Daudi, Jehova aroikara hamwe nawe we mũthamaki Daudi o ta ũrĩa aikarĩte hamwe na baba. Kirĩrĩria Daudi ũthamaki wa baba ũthire, no ũrĩ ikarĩra gĩtĩ. Nyonaga ũguo tarĩ guo endaga kuga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũtiuge ameni. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, ndagũthaitha ũnjiguagĩre tha ta cia Jehova, na tio hĩndĩ ĩrĩa ndĩ muoyo iki, atĩ nĩguo ndige ona rĩrĩa ndĩrĩkorwo itarĩ ho. Igwĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai tha, igwĩrĩra gĩko gĩkĩ ndĩreka tha, igwĩrĩra kwĩrutanĩria kũrĩa ndĩrerutanĩria tha. We Jonathan, ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ, ndũkanae kũriganĩrwo nĩ rũciaro rwakwa, tondũ no ũgathamaka.
Mwathani arogocwo. Njiguagira tha riria ndi muoyo. Njiguagira tha ona ndeirima iguagira wira wa Ngai tha. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩrio kuo thire nĩgetha maharaganie wĩra waku, tondũ matirĩ na tha na kĩrĩa ũhandĩte, matirĩ na tha na kĩgongona kĩa Ngai, matirĩ na tha na wĩra wa Ngai. Kĩrĩa mena tha nakĩo nĩkĩ mekũihũria nda nakĩo, nĩkĩ mekwĩhumba nakĩo, no matirĩ na ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Ngai arotũteithia. Makĩgĩa na mĩario mĩritũ na mĩario mĩrũrũ mũno. Daudi njiguagira tha rĩrĩa ndĩ muoyo, rĩrĩa ndĩkorwo itarĩ muoyo njiguagira tha. Niĩ nĩngũiguĩrĩra maguta maku tha Daudi, na ndigĩrĩre baba ndanagwĩka ũũru. Bwana asifiwe sana. Na ndigĩrĩre baba ndanakwĩhia, na ndigĩrĩre baba ndanakũgera ngero, nĩngũkũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 20, na ndĩretikia twĩ mĩtambo-inĩ yothe, Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 20 verse 15 ĩroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ atĩ ndũgeke atĩa? Ndukanjehererie tha icio ciaku thĩinĩ wa nyũmba yakwa tene. Ndukanjehererie tha icio ciaku mũndũ ũgwĩtwo Daudi, tondũ no ũrĩ thamaka. Na niĩ nĩnjũĩ no ngũkua. Na nĩũĩ Jonathan arumirwo nĩ ithe. Ndĩmũthomeirie ũhoro ũcio. Nĩ kĩrumi kĩerekeirio harĩ mwana ũyũ wa Saũlũ nĩ Saũlũ. Erĩte Isiraeli mehinge mũhingo, matikarĩe nginya ũũkĩ wa hako gĩthaka. Na Jonathan ndaigue? Gĩtĩtiathomirie ũhoro ũcio. Jonathan ndekĩte atĩa? Magĩthiĩ ita, Jonathan akĩona ũũkĩ. Na kuma kũrumane, na ũrĩa ũkũrumanĩte nĩ ithe. Akĩũrio, we mwana wa mũthamaki, warĩa ũũkĩ na nĩ tũheirwo ũhoro na mwĩhĩtwa, na twerwo tũtikarĩe kĩndũ na tũtikanyue kĩndũ nĩ tondũ wa ũrĩa mbara ĩrũrĩte. Nake akĩmera, ndaũrĩa rĩ, ndona maitho mahingo. Githĩ tiguo kĩo kĩa Ngai gĩatwĩrire? Ndaũrĩa ndona maitho meka atĩa? Kwĩ mĩhingo ya ndaimono, Mwathani arogocwo, na kwĩ mĩhingo ĩhingagwo ĩtangĩgũtwara handũ. Ndũkanamake, ndũkanamake nĩ irĩma iria andũ mambataga. Rĩaga kima ũgatue ũũkĩ ũhingũke mai, nĩgetha ũhote kũgĩa na kĩ? Mwathani arogocwo. Haleluya. He mũndũ ũrenda kũhonoka? Kamũrĩ ahonoku inyuothe? Okorwo ndũrĩ mũhonoku ũhono, nĩgetha ũmenye thiri cia ũhonokio. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga, acani ndũkanacieherie ona hĩndĩ ĩrĩa Jehova agakorwo aninĩte thũ ciaku ciothe. We Daudi gũkũ thĩ guo. Arathaithana Daudi ndakanage kũmũiguĩrĩra tha, na ndakanage kũiguĩrĩra rũciaro rwake tha. Ndĩmwĩraga mũkona ta ndĩratondoira. Rĩu ndĩ gĩtĩ-inĩ nĩ gũgoka mũndũ ũngĩ ũtarĩ na tha na inyuĩ, ũtarĩ na mũrigo wa wĩra wa Ngai. Ũguo mwĩhandei wega, tondũ na kũrĩa nĩ kwagĩire mũndũ, nĩ kwagĩire na andũ matoĩ rũgano rwa Jusufu. Aheagwo te Jusufu Ngai, na nĩ mũthama, akaheagwo rũgano rwa Jusufu akamaka. Nĩ kũrĩ magoka maheagwo rũgano tigĩthire. Gĩthire nĩ gĩtũ gĩgĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo nĩ application ũraikia wĩra-inĩ wa kũhunjia. Mũtiwoe rĩu gũtaraikio application. Mũtiamũkĩre ũtungata rĩu gũtarĩ marũa maretio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ gũgoka mũndũ ũkamwandĩkithia kĩ? Ona ũkageria kuga ithuĩ nĩ ithuĩ, twetagwo nding'ũri ici,
tondũ ithuĩ twambĩrĩirie kani ũkerwo icio nacio nĩ ndũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twambĩrĩirie kanitha ũrĩkũ? Kana gaka gakwandũkĩre ke gakiuge poemu haha. Poemu nĩ ndũ. Andũ a Ngai arahũkai mwĩgwatĩre itĩ cionene rĩu ndĩ gĩtĩ-inĩ, rĩu ndĩrĩ ũtungata-inĩ, na mwamũkĩre makanitha manene mũgocithie Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ ngũkũrathima na ngoro theru na meciria matheru na ndirĩ na ũhinga na inyuĩ. Mwathani arogocwo. Na korwo ndũĩ kũhunjia wambĩrĩrie gũtondoira kuma ũmũthĩ, wĩke atĩrĩrĩ, ũthiĩ gĩcicio-inĩ wambĩrĩrie kũhunjĩria mũndũ ũcio ũrona kĩ na wĩte altar na wone ũcio ũreta gĩcicio-inĩ nĩ ekũhono. Ũcio wĩ gĩcicio-inĩ ahonoka, umĩre barabara ũthiĩ ũkĩinaga ũkani muone Jesũ nĩ mwega, ũkai muone Jesũ nĩ mũkũina wega. Ũkani muone Jesũ nĩ mwega, ũkai muone Jesũ nĩ mwega, ũkani muone akĩringa cia maĩ, ũkai muone Jesũ nĩ mwega, ũkani muone Jesũ nĩ mwega, ũkai muone Jesũ nĩ mwega, ũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega, ũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega, ũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩ ahonanagia, ũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega, ũrĩa guothe Jesũ athiaga ringaga ciama, ũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega, ũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩ ahonanagia, ũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega. Kinyei hau. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra kĩrĩa kĩroima kĩgongona-inĩ. Nĩ ũgetha handũ ha gũthecereria ciana ciaku wage, nĩ ũgetha handũ ha gũthecereria kiugo kĩa Ngai wage, na nĩ warĩ na ihinda rĩa kuoya. Oya rĩu na wamũkĩre ũtungata. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio Jonathan raini ya 16 agĩkĩgĩa kĩrĩkanĩro na nyũmba akiuga atĩrĩ, Jehova, mũtithome wega, nĩ akeyũrĩria. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ nĩ tũgimarĩte rebo ya kwaga kũhoera thũ citũ ũru, tũkaririkania Ngai ona thũ citũ rĩ no wĩra wa moko, ona arĩa matũthũire rĩ no wĩra wa moko, tondũ tumĩte rebo yawa na hawa na nĩ mũranĩrĩra mũno arabu mũgathamia kanua mũno. Nĩkĩ mwendete maũndũ mangĩ ũguo? Mwathani arogocwo. Andũ nĩ moimĩte rebo-inĩ yawa, andũ nĩ moimĩte rebo-inĩ ya ũrimũ magakinya rebo-inĩ ya gũtaũkwo atĩ ona thũ ĩyo yaku nĩ nguĩre mũtharaba-inĩ. Ngai akĩra mũndũ ũgwĩtwo Gideoni. Gideoni anĩrĩra rita rĩa mbere kwoimĩrire andũ 32,000, 32,000 people. Akĩrwo thiĩ ũmere rĩngĩ, mũndũ kũigua tekũigua guoya, mũndũ kũigua tekũrũngũrĩrwo nĩ rũgendo, mũndũ kũigua tekũnoga, mũndũ ũimbaga magũrũ maco, mũndũ mũrwaru elephantiasis maco, mũndũ ũhũtaga mũndũ wa ini hũthũ meke atĩa? Bwana asifiwe sana. Othe magĩcoka andũ 22,000. Matigara andũ aigana? Marĩ andũ 32,000. Macokire andũ 20,000, matigarire andũ 10,000. Aya othe nao makĩrwo maingĩrio kĩgeranio-inĩ, na kĩgerio kĩrĩa andũ aya maingĩririo nĩ gĩa kũrĩa na kũnyua. Ĩro ũcio mũrĩanĩcie tiga mũkoroko. Irio na maĩ mena nĩ mũgũtigana na
tondu igutuma gwe kigeranio. Bwana asifiwe sana. Kuria na munywire wa mai andu nio maguire kigeranio aingi 9,700 makigwa kigeranio ni ndu wa munywire wa ki matigara andu igana 300. Onake Gideoni akiambiriria kuona tatari mwite he handu andu moraga kanitha kwi hindi kanitha woririe andu cimamanie ngiona onania ndikahari ngiona kwe wira tiwa na hindi yo ni nyumire wira cooperative ni designire na marwa moyo uguo menye ndungiribo ku marwa mariko na riu kuria nakuo kanitha niho ka daimono wengi heiho aria kurite hau uria maneme kana ria handirwo nyungu-ini kana kwa nyuma ho muhandagira beseni niga na kwa muhandagira mahwa thaburia githe tutihandagira nyungu-ini o mundu mukamukuhe mutungu muiru agiuka kira ni muona mundu uyu daimono ciake cikaraga ha we no ucoke alafu na ni nyungu ngioria andu kai kwanyu muhandagira mahwa thaburia. Bwana asifiwe sana. Kanitha ka mbere gathiriire hau gaka kanitha gathukitio gaka kahana Kenya ona yaiywo ndi hara mwathani arogocwo no ni tondu wa muthingi uri uhandite kigongona kigo kia Ngai ni gikihukaga kigo kia Ngai ni gigithiraga ni gikiohagwo mwathani arogocwo kanitha ka mbere gagithirire uguo we ndukende kumenya uria gwacokire ningi gagiuka kangi riu nake mundu uri ati mundu uri wanjikagira hinya hindi ati ni John turathi kanitha nake akanjira ndadire kanisa ilikuwa mzuri haukuwa na watu riu hindi we started tu gukari riu ni kumfasania thikana mwathani arogocwo leo tumesoma poa hatukusumbuliwa na ni hindi ndenda guthumbo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Mundu gwitwo Jonathan akigia na kirikaniro na nyumba ya Daudi akiuga atiri Jehova ni akeyuriria uhoro ucio hethu tigai gutangika ni thu cianyu etererai ona tigai kwiyuriria kuri thu cianyu lefu yo ni tumite. Mundu gwitwo Gideoni nake akiruthiriria andu aria atigiria andu 300 akiigua ni akua ngoro. Kigo kia Ngai gicokerete uhoro ucio thiini wa ibuku ria Ahibirania. Ngai akiaria na ngoro ya Gideoni akimwira Gideoni andu aria urathie kuhura ni nie Ngai wao na andu aya mathurwo aya matangiihuria nyama mukuha alafu umenye matiari na nginya nguo cia magaruri andu acio no mahothe kanitha reke itwarie andu acio meke ndu mangikuhe. Mundu gwitwo Gideoni akimanyarara no mugambo kiuma giti-ini gio thamaki ni nie Ngai wa aria urathie kuhura na no nie Ngai wa andu aya ahuthu Ngai wa andu aria ahuthu arogocwo. Andu acio tondu ni ahuthu matihota guikia miti matihota guikia matimu Ngai akigarura nime ciao magikirwo rwimbo rwa muhiriga wa Alawi uguo othe matuirwo athinjiri thiini wa ritwa ria Jesu. Ona inyuĩ othe mũrotwĩka athinjiri no huthu wanyu na wonje wanyu Ngai aroreka mwamũkĩre hinya mwerũ no torania mwerũ thiini wa ritwa ria Jesu. Mundu gwitwo David akigia na mwihitwa na Jonathan no menye Jonathan ni mwana Bwana asifiwe sana. Tugithie na mbere thiini wa ibuku ria 1 Samuel chapter 20 verse 17 maandiko makoiga atiriri ningĩ Jonathan agituma Daudi ehite ringi ni undu uria amwendete muno o ta uria eyendete. Ni uraigua handu herwo Jonathan ni eyendete kaitwarie no Daudi erwo ni ekite atia ni eyende maguta ma Ngai ni meyendete na nikio ona ndiyendete uguo nikumona bishop wanyu yendete uguo ni endete tu maisha smooth ona we wamukire kwiyenda no garurirwo muturire ni mwathani
Oikara maica makwe tero cio muriganite ikara maica mega goikara maica makwenda ni maguta manga he handu raigua ha Jonathan ni endete to ti muitiririe maguta ni Samueli no mundu gwitwo Daudi aratariria koiga haleluya tondu ni endete Jonathan o ta uria eyendete na tondu Daudi ni ndungata ya Ngai no nginya ngiyendete ndungata cia Ngai mwiyendei na mutige gutitikithio mirigo miritu tondu muri andu mwiyendete na ndukahatiririo meciria ni mundu na ndukahatiririo ngoro yaku ni mundu ikara wiyendete na ikare tu maica ona ngihota gwithamba maita 5 muthenya witha wahota kuria maita 9 muthenya eka atia tondu ni wiyende alafu we mwamure na we muitiririe ki alafu we muhono ndonokete kiria kiori mwati gia kwinyerekia hindi ya kuria ni ya kuria na hindi ya kuhinga ni ya kwihi uguo muru wa ithe witũ Daudi ni atĩte maguta make akamenya nie ni ndĩende na ndimenya niki gĩtũmaga andũ marakare ahunjia mangĩyenda nie kwanja nĩ ũndũ wa kũmenya maguta marĩa njetereirio nĩkĩo ndĩyendete haleluya na Ngai ndũkanareke ndĩthure ona ingĩgaikio ciara maniũrũ na matũ na njohwo mĩnyororo ndikaga kwĩyenda haleluya no ndĩikaraga ngĩkengaga tondũ ndĩramenya nĩ niĩ mwĩte na nĩ niĩ thure Maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 18 nake Jonathan agĩkĩmwĩra atĩrĩ rũciũ nĩ karũgamo ka mweri nawe nĩ ũkorio harĩa ũrĩ nĩ ũndũ gĩtĩ gĩaku gĩgakorwo kĩrĩ gĩtheri gĩtĩ kũrĩa metha-inĩ ya mũthamaki gĩgakorwo gĩtarĩ mũndũ ũgĩikarĩire gĩtĩ kĩa Ndau Bwana asifiwe sana na rũciũ nĩguo karũgamo ka mweri ũguo kĩgomano-inĩ kia irio cia mũthamaki Daudi ni arabatara gukorwo weha ni turatwarana andũ a Ngai uguo hindi ya kurianira na kunyuanira ni kuramenya kagite giki ni kia mundu gwitwo Daudi giki ni kia Jonathan akimwira ruciu umenye gite giaku gigakorwo kiri ni turatwarana tikiri githeru kiri githeri gitari mundu ugiikarire mwathani arogocwo Maandĩko makoiga na wani na mĩthenya 3 nĩ ũgacoka ũikũrũke na ihenya ũthiĩ harĩa wehithĩte rĩrĩa ũhoro waku waragio ũikare ihiga-inĩ rekei tũtwarane ũikare ihiga-inĩ ũguo mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩ amenyerete kwĩhithaga ihiga-inĩ rĩrĩkũ rekei tumenyere kwĩhithaga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mĩguona ya ikio ndĩgũtũnyita bomu ona cia ikio itigũtũnyita tondũ twĩhithĩte ihiga-inĩ rĩrĩa inene rĩa koine rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki mwathani arogocwo tathikĩrĩria ũigue ithe ndikwĩrire Jonathan nĩkĩ niĩ ndinoiga spy handũ njugire nĩ mũcori njugire nĩkĩ nena ũgĩ wa Ngai no nĩ maguta ma Ngai aramenyere tathikĩrĩria ũigue na niĩ nĩ ngaikia mĩguĩ 3 na mwena-inĩ warĩo tarĩ wathi ngwĩgera atĩ hau ihiga-inĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo David nĩ ngaikia mĩguĩ 3 tarĩ kwĩruta ndĩreruta gwĩka atĩa kũratha tarĩ mĩguĩ ndĩreruta gũikia mwathani arogocwo andũ aya nĩ makomire hinga mũrango ũcio Kariuki kakũgĩire na ũrugarĩ mũno Bwana asifiwe sana atĩ na niĩ nĩ ngaikia mĩguĩ 3 na mwena-inĩ warĩo tarĩ wathi ngwĩgera na atĩrĩrĩ nĩ ngarekia kahĩĩ ndĩkere atĩrĩ thiĩ ũgacarie mĩguĩ ĩyo na ingĩkera kahĩĩ kau ũũ atĩrĩrĩ mĩguĩ ĩ mwena-inĩ ũyũ waku ũmĩoe ũgĩũke nĩ ũndũ o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo ndũrĩ ũru ũkona no kĩ kĩgeranio nĩ kĩgeranie gĩa kũgeria ndagũthaitha Ngai wa igũrũ ũmenyerere atheru aku kahĩĩ gaka gagĩikio mũbango-inĩ nĩ Jonathan
Jonathan akira mundu gwitwo Daudi ihiga-ini riu ria Ezeli oikarite ningageria guikia migui yakwa na ngaikia migui 3 na ningoya kahi gaka ndigatume na ningakorwo ndikerite una. Bwana asifiwe sana. Ungikaigua uria gakuria kana uria gakwira ukamenya gwi thayu. Ungikaigua gakwira undu uyu ungi ukamenya kwibara. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo migui ni guikio. Ndukamake ni migui iri iraikio. Ndikana guthiture. Hallelujah. Ngai witu ni mwihokeku. Tathikiriria igwera-ini ya 22. No riri ingikera kahi kau o atiriri migui mbere yaku ni ugethiira ni undu Jehova ni akurekete wiurire. Ati ingikera kahi kau migui mbere yaku ndukanakuhiririe metha-ini ya baba ugethiira tondu Jehova ni arekete wiurire na Ngai ni akuhonoke. Bwana asifiwe sana. Na uge Jonathan ti mucori naho ha uhoro uria twaraniirie nawe ri atiriri Jehova niwe ugatura gatagati-ini gaitu nawe tene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maundu maria twiraniire kigongona-ini kia Ngai Jehova niwe muira wamo. Maundu maria twiraniire gatagati-ini ka wira-ini uyu wa Ngai Jehova niwe muira. Maundu maria twiraniire ha tugaitaniriria maguta na tukiamurana Jehova niwe muira. Menyerera ndukagwe kigeranio kia Ngai gigukurehera thina nginya ruciaro rwaku rwa kana. No wahituka kigeranio kia Ngai, Ngai ni akureka urianire metha-ini imwe na nene. Maandiko makoiga atiriri thiini wa raini ya 24 nituthiite wega nake Daudi agikihitha githaka-ini na mweri wa rugama muthamaki agiikara thi aria irio agiikarira giti giake ota mahinda maria mangi o giti kiria kiari ruthingo-ini. Nake Jonathan akirugama ho nake Abineri agiikara thi arigainie na Saulu. No handu ha Daudi hari kei tuthome hari ki ugai na hinya hari hatheri hatiari giti giake gitiaikarirwo ni mundu. No riri Saulu ndaigana kuga undu riu ni rita riake ria mbere ndaigana kuga ona umwe muthenya ucio ni undu egereirie atiri ni kuona onete undu na hihi ena thahu niguo ti theru ena thahu. Tero cio muriganitie atiriri mundu muru no muru. Saulu areciria Daudi ena ki. Hallelujah. Mwathani arogocwo ati nikiaraga guthie metha-ini ithuĩ tutire na thahu. Hallelujah. Tutire na mehia twina metha-ini iria muikarite turaga guikara thiini wacio ni tondu wa uhinga. Meciria mathuku ta ma Saulu marwaga thiini wanyu. Ngai aroreka mugie na meciria matheru mutige kugia na meciria moru iguru ria utugi uria Ngai atutugite naguo. Bwana asifiwe sana. Muthamaki agiciria mundu ugwitwo Daudi ena tha ati niki atanathie ki niki atanathie ni mugukira ndikwenda urimukirai ndiramuthomithia hana no gucuka maracoka kirathi na alafu mukang'ethia mundorete gutinda ngiruta wira wa tuhu ndare kibuko kiria Pastor Lucy kihuraga arutwo. Bwana asifiwe sana. Tero cio muriganitie tiga meciria mathuku. Meciria macio handitwo mutwe waku uguo tiguo. Meciria macio handitwo mutwe-ini waku mawaganu uguo tiguo. Meciragio ni a Saulu tondu ni oragani. Meciragio ni a Saulu tondu ni o maninanaga. Meciria maya meciragio ni Saulu tondu niwe atendete maguta manga. Meciragio ni Saulu
tondu niwe omakaga nigete kiria Daudi athagathageirwo gyo thamaki ogwo akagĩa na roho wa ũiru akoiga onena thahu ndangĩũka metha-inĩ ĩrĩa tũtirĩ na thahu nĩ ũrimũ tũtararũmĩrĩ nĩ ũrimũ tũtaroima mũtiuge na hinya nĩ ũrimũ tũtaroima ti thahu twĩ naguo we nĩwe wĩna meciria mathũku ta Saũlũ we nĩwe wĩna meciria mathũku we nĩwe wĩna tha tondũ ona kwarorwo ngĩnji-inĩ roho wa ũhinga nĩ waku roho wa gwatũrania nĩ waku roho wa rũthũũro nĩ waku roho wa gũthũkia wĩra wa Ngai nĩ waku ũguo ithuĩ tũtirĩ na tha nĩ mũranyita na ngwĩra gĩtiandĩkĩirwo kwao kwamba rĩ au Mwathani arogocwo na mũgĩthome wega mũhinyĩtie meciria mathũku makiuma thĩinĩ wa mũthamaki meciria mathũku manoima thĩinĩ wa ndungata-inĩ cia Ngai makorota arĩa angĩ no matireyorota Ngai arotũteithia Ngai arotũhotanĩra na Ngai arogũtigithũkania na meciria macio mathũku tondũ ũguo tiguo Mwathani arogocwo mwĩhotora mwĩhotoro nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa weaga magũrũ ma kwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma gaikagia mĩguĩ yake kahuruja thũ agacirurumĩria ma rurume pura bebe onama garame mwaki soka cia Ngai wakwa ikone kaujaga muotoro ahoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa weaga magũrũ ma kwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma wahoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa weaga magũrũ ma kwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma ndone thĩinĩ wemo ahoreria na nĩwe ũmakagĩria tawa wa mũrungu njĩra yaku nĩ kinyanĩru nĩwe koya remegiri tanagia nawe ũjaga mũtolo wahoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa weaga magũrũ ma kwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma ũjaga mũtolo wahoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa weaga magũrũ ma kwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma ndone thĩinĩ wemo ahoreria na nĩwe ũmakagĩria tawa wa mũrungu njĩra yaku nĩ kinyanĩru nĩwe koya remegiri tanagia nawe ũjaga mũtolo wahoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa weaga magũrũ ma kwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma wahoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa weaga magũrũ ma kwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma Mũrungu nĩwe ũhota agoti njĩra kũmĩtua ngandũkaro ningĩ nũngĩndũ mbaya kwa ihiga kũndeithũra nĩ ũndeithũ nĩte Ngai ũjaga mũtoro wahoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa weaga magũrũ ma kwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya
mũgoma gĩkĩrĩra gĩaku Mũrungu nĩ tawa wakwa ndĩ mũtaũku gũkĩra thuria kũrũ maathani maku matũma ganjũĩ gakĩrĩra gĩaku Ngai-inĩ ndĩkĩendete ũnjohaga mũtoro ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa woyaga magũrũ ma kwa ihenya ngateng'era ta thwariga mũgoma. Kei tuikare thĩ Mwathani arogocwo. Tukinyĩte raini ya kaigana. Saũlũ nĩ atiga gwĩciria kĩ? Nĩoiga Daudi ena kĩ? No Daudi ndarĩ na tha? Nĩ gũtharwo aratharwo nĩ mũrũ wa Saũlũ. Raini ya 27 nĩ ĩkoiga atĩrĩ, naguo ikinya atĩrĩ, atĩ rũciũ rũrũ rũngĩ thutha wa mweri wa rũgama mũthenya wa ĩrĩ wa gĩathĩ-rĩ, handũ ha Daudi hagĩkorwo harĩ hatheri. Nake Saũlũ agĩkĩũria Jonathani mũriũ atĩrĩ, nĩkĩ kĩgirĩtie mũrũ wa Jesii oke irio-inĩ ira ona kana ũmũthĩ? Tathikĩrĩria ũigue. Jonathani agĩcokeria Saũlũ atĩrĩ, Daudi nĩ athaithire, ugai ameni, mũno atĩ ndĩmwĩtĩkĩrie athiĩ Bethlehemu. Haleluya. Ici nĩcio mwĩtaga white rice. Kayona Biblia Mwathani arogocwo. Nĩkĩo ndĩrakwĩra kũrĩ maũndũ andũ moigũka. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 29, au ndingĩtarĩria mũno, we wĩihũrĩ. Ithuĩ ndĩramenya ona Samueli kwĩ hĩndĩ atũmirwo kĩrwo nĩ Ngai athiĩ handũ, akiuga nĩ egwĩtigĩra Saũlũ, athiĩ akwamũra mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Ngai akĩmwĩra oya ndũrũme, watũngana na Saũlũ-rĩ, ũmwĩre wathiĩ kũndutĩra kĩ? Kĩmũndũ gĩkĩ kĩarĩ kĩũragani. Nginya Ngai arahe Samueli idea yorĩe ku ethare kĩmũndũ-inĩ kĩrĩkũ. Alafu nona kĩambia kwaria maũndũ morimũ atĩ Daudi ena thahu na ndarĩ na kĩ? O gũthatĩrĩrio thamaki wa Dau. Ũguo nĩguo tũthatagĩrĩrio, nĩguo tungata ũthatagĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Mũtiuge ameni. Ona nĩguo thatagĩrĩrio, ũkerwo wĩna tha, wĩna me. Mwathani arogocwo. Tageithia cio mũriganĩtie high five mwĩre nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Mwĩre ithuĩ tũtirĩ na thahu. Niĩ ndirĩ na thahu. Ona bishop witũ ndarĩ na thahu. Ona pastors aitũ matirĩ na kĩ? Ũcio nĩ mũromo, nĩ mũnua wa mũraga. Na gũtirĩ mũragani wĩ ndũgũ na kĩ? Na Ngai, na gũtirĩ mũragani ũbatiĩ gũtũũra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Raini ya 29 ĩkoiga atĩrĩrĩ, akĩnjĩra atĩrĩ, reka thiĩ, nĩ ũndũ andũ a nyũmba itũ mena igongona itũũra-inĩ ritũ, na mũrũ wa baba anjĩrire ngakorwo ho. Ingĩgĩkorwo njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe-rĩ, reka thiĩ ngonane na ariũ a Hawa, tondũ ũcio ndanagĩũka metha-inĩ ya mũthamaki. Ũcio nĩ ũraria? Ũcio nĩ ũraria? Nĩkĩ ararĩrĩria? Nĩ maguta manga? Nĩ kĩndũ kĩrĩa Ngai ende? Reke ngwĩre kũrĩ ũgwati ũkĩhũra kĩndũ kĩrĩa Ngai endete ũthiragĩra ha? Jonathani akĩmenya ngũhũthĩra mbũthĩ ciothe iria baba ekũigua, na tondũ baba witũ nĩ etigĩrĩte ũhoro wa magongona, ngũrũgama harĩa na mbere yake. Mwathani arogocwo. Na nĩ etigĩrĩte nyũmba ĩno ya Jesii kũrĩa Bethlehemu, tondũ nĩ amenyaga nĩ nyũmba ya ũpinzani, nĩ amenyaga nĩ nyũmba ĩngĩmũng'aũra. Ũguo no nginya angĩathikĩrĩirie, na ndangĩagire kwaga gũthikĩrĩria. Areke mũndũ ũgwĩtwo Daudi athiĩ, gũtigakorwo igongona rĩrĩa rĩathiĩ kũrutwo nĩ rĩake rĩa kũmũruta gĩtĩ-inĩ. Magongona manarutwo maingĩ na mĩcemanio ya nacemanio mĩingĩ ya gũthũkia andũ meciria na gũthũkia andũ ngoro.
no Ngai anarũgama, Ngai anahotana. Bwana asifiwe sana. Ona thutha ũyũ na ndagĩka-inĩ ĩno Ngai nowe gũthiĩ na mbere na kũhota, Ngai nowe gũthiĩ na mbere na kuonekana tondũ nĩ nga twĩra-inĩ ya kaigana. Tiga ũigue irumi cia iheti. Laini ya kĩ? Laini ya 30 ĩroiga atĩa? Leo nyina wa Jonathan yokira haha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. He handu nĩ hĩtũkagĩra rĩngĩ social media-inĩ ũguo ngona kaũndũ karerwo ng'ombe ni ng'ombe ng'ombe no ndirĩkagia rethi no nĩ thikagĩrĩ kana we ndũhĩtũkĩire handũ ta hau. Saũlũ agĩcinwo nĩ marakara mũno nĩ ũndũ wa Jonathan akĩmwĩra atĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ mũka mũremu, ũtangĩathĩka, githĩ ndiũĩ atĩ ũthurĩte mũrũ wa Jesii nĩguo agũconorithie we mwene na aconorithie nyũkwa nĩ ũndũ wa gũgũciara. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mũtiuge ameni. We mũrũ wa mũndũ mũka mũremu, ũtangĩathĩka. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwaga gwathĩka nĩ tondũ wa maguta, nĩ tondũ wa maguta. Nĩ ngwaga kũbuata kĩrĩndĩ nĩ tondũ wa maguta. Nĩ ngwaga gũikara njukũ-inĩ kana rũthũũro-inĩ nĩ tondũ wa maguta. Mũndũ gwĩtwo Saũlũ akĩra Jonathan, ũrenda gũconorithia nginya nyũkwa, ũrenda gũconorithia nginya ũrĩa ũgũciarĩte. Nĩ kaba njonorithie arĩa manjiarĩte no ndigaconorithie kĩgongona kĩa Ngai, ndigaconorithie wĩra wa Ngai. Nĩ kaba njonorithie arĩa tũciaranĩirwo nao no ndigaconorithie maguta ma Ngai. Ugai ameni. Marakara ma mũthamaki nĩ ma mbũrũrũ. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtio no mũgeithie high five ma niĩ ndirĩ kĩrimũ. Mwathani arogocwo. Na ndikũrũmĩrĩra maitũ ũrĩa arenda tũremere baba. Ndikũrũmĩrĩra baba ũrĩa arenda tũremere maitũ. Ndikũrũmĩrĩra aciari ũrĩa marenda nemere Ngai, ngũrũmĩrĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwĩre niĩ ndirĩ kĩrimũ na niĩ ndirĩ mũkĩgu. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda kwendwo nĩ mũndũ, njonorithie maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie. Ndikwenda gũthondeka ngwatanĩro na bamĩrĩ ona ĩrĩkũ, njonorithie maguta ma Ngai. Kaba ndigwo ndĩ nyiki ndũgamĩte ihiga-inĩ rĩa Ezeli, nĩ hegũka hagwe mũguĩ wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ ũnjirigĩre, na kahĩĩ nĩ gekũrehe ribo tondũ nĩ gatũme. Kahĩĩ gekũrũgama ithenya-inĩ rĩa mũraika wa Ngai, na kĩrĩa Ngai witũ athurĩte nĩ ekĩte atĩa? Kĩrĩa Ngai witũ amũrĩte nĩ ekĩte atĩa? Kĩrĩa Ngai witũ anoitĩte nĩ anoitĩte. Maguta manaitĩka matitahagwo rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Jonathan akĩgitĩra maguta ma mũrũ wa Jesii nginya ndagĩka ya mũico. Ithe arang'ũrĩke metha-inĩ akamwĩra ũrenda gũtũconorania na nyũkwa. Bwana asifiwe sana. Ũgacirithĩrio kĩndũ hata. Nĩ macira maigana atĩa mwana cirithio? We ũthiaga gwa gĩthirĩ? Gĩthirĩ nĩ ndũ. Mwĩra gĩthirĩ nĩ mũndũ ũtagũagũaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũcirithio. Wewe wa mwena wa bishop kana wa reverend kana wa bishop kana wa pastor Maina, wa mwena witũ kana wa mwena wa thũ citũ, nĩ thĩna. Niĩ ndĩ wa mwena-inĩ wa maguta marĩa Ngai aitanĩrĩirie.
Ndĩ wa mwena wa maguta-inĩ marĩa Ngai amũranĩte namo. Ndĩ wa mwena wa kwarĩrĩria maguta ma Ngai ona megwitũ mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũmatetera nginya ndagĩka. Saul akĩũria Jonathan, urenda gũtũconora na nyũkwa na nĩ ũĩ tũrĩ athamaki. Tathekererai Jonathan. Ona ndaramaka, ona ndaraigua nĩ matũ. Atĩ gũgũconora dadi. Atĩ gũconora mamu. Tikaba mũconoke. No maguta ma Ngai maikare me maguta ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Hallelujah. Nĩigana megũtua matua ta Jonathan kũrũĩrĩra maguta ma Mwathani. Watua matua ma kũrũĩrĩra maguta ma Mwathani, Ngai nĩ egũtwarana hamwe nawe. Oya guoko gwaku wega. Uganie nĩ ngũrũĩrĩra maguta ma Ngai. Nĩ ngũrũĩrĩra wĩra wa Mwathani. Ndigũthikĩrĩrio na aciari. Ndigũthikĩrĩrio na arĩa tũciaranĩirwo nao. Ngwarĩrĩria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩkũnjarĩrĩrio na rĩrĩa ndĩ kaburi-inĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndikũmaka nĩ baba gũconoka. Ndikũmaka nĩ maitũ gũconoka. Ndikũmaka nĩ andũ aitũ arĩa tũciaranĩirwo nao gũconoka. Ngwarĩrĩria maguta ma Ngai marĩa njũĩ ũhoro wamo. Bwana asifiwe sana. Ngwarĩrĩria hinya wa Ngai ũrĩa ũnginyĩtie. Ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ wa kwĩra Ngai nĩ wega. Arĩ mweri wa gatatũ mwaka-inĩ wa 2025. Na no tũgũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria maguta ma Ngai. Na mũtiĩkoma tũburi-inĩ. Hallelujah. Mũtonete ũrĩa Ngai arenda gwĩka na kĩgongona gĩkĩ. Mũtonete hinya wa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Na mũtonete ũhoti wa Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Nĩ mũkũwĩonera. Bwana asifiwe sana. Na hinya ũyũ ũkũmũkinyĩra nginya biacara-inĩ cianyu, nginya mĩciĩ-inĩ yanyu, nginya mawĩra-inĩ manyu, ona ũciari-inĩ wanyu ndũkũhuna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Kaba baba na maitũ maconoke. Kaba andũ aitũ maconoke. No ndigaconorithie wĩra ũyũ wa Ngai. Ndigaconorithie mũgambo ũrĩa ndaiguire. Job akĩaria kiuga thĩinĩ wa Job 42. Maũndũ marĩa ũiguĩte nakĩ? Ndũngĩtua andũ maigue? Maũndũ marĩa wonete na maitho ndũngĩtua andũ ĩkĩte atĩa? Am I talking to somebody, please? Can somebody say amen? Praise the Lord. Ikatoka ndithiomi. Mwathani arogocwo. Geithio cio mũriganĩtie high five mwĩre gũkũ nĩ kwa Ngai witũ. Gũkũ nĩ kwa Jesũ. Gũkũ nĩ kwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ atwende. Onawe Ngai nĩ akwendete. Na Ngai nĩ enda kĩgongona gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Na Friday kwĩna kĩbatithio. Friday kwĩna kĩ? Na gĩgakorwo live. Ibra nĩ ũgatũtwara live. Okay. Salome nĩ njũĩ nĩ egũtũhe rũtha tũgakorwo live na macini. Andũ a kĩgoco nĩ mũrona ta mũkoneka? Kamwe mbice. Oh, mũgakinya tene. Service ĩgaĩkĩrwo hau kuma thaa 4 na tũbatithie andũ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ no mwage kwanĩrĩrwo makanitha-inĩ manyu to twĩna thahu. Hallelujah. Tũkũbatithanio kũrĩ na thahu ũthere. Tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Njatha-inĩ tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ithuothe tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Athuri tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Anake tũrĩa Ngai,
Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na atumia tũrĩ a Ngai. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na ithuothe tũrĩ a Ngai. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na ithuothe tũrĩ a Ngai. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na andũ othe tũrĩ a Ngai. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na ahunjia tũrĩ a Ngai. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na bisofu nĩ wa Ngai. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na bisofu nĩ wa Ngai. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tũrĩ a Ngai mũnene. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tũrĩ a Ngai mũnene. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Isiraeli, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Amen. Tori ũcio mũriganĩtie we wĩ mũbatithia akwĩra atĩa? Nĩ tũgakorwo na kĩbatithio Friday na nĩ tũgũtarĩrio nĩ Pastor Maina harĩa tũgathiĩ kĩbatithio handũ hena tũmaĩ tũtheru. Na niĩ ndirĩ mũndũ itabatithagia. Weyandĩkithĩtie na ũteyandĩkithe? Niĩ harĩa ndabatithĩirio ti niĩ ndaharĩrĩirie kĩbatithio kĩu. Ndoimaga kanitha-inĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩthĩga AIPCA. Kĩgerera rũĩ-inĩ rwĩ hau ngĩigua kĩgoco. Ngai nĩ andeithĩtie, ti hĩndĩ ndarutia gũthiĩ na magũrũ mana. Ndũkona tarĩ kũruta ndĩreruta gũthiĩ na ngari. Bwana asifiwe sana. Kana kũgĩa na tũkari twega ti kwĩruta ndĩreru. Ona maũndũ mangĩ no gũcokeirie Ngai ngatho tondũ nĩ ta gũciarwo nacio. Ngĩigua ndĩ ngari-inĩ na ndarĩ nyiki. Na ngiuma mũciĩ Ngai akĩnjĩra kuua nguo ĩ. Aka no ngĩrigwo atĩrĩ ndĩrerwo ngue nguo no thiĩ ngarare kũ. Ngĩona nĩ ndakua nguo kanjũ na thuti ĩngĩ ngĩcikia ngari ndũkanakararie thamiri. Na karatũ kĩa tũtiarĩ tũingĩ tũratũ twarĩ tũtatũ. Rĩu ndekĩrĩte kamwe nyũmba ndatigire kamwe. Ngĩciria hihi Ngai arenda thiĩ ngaheane nguo icio. No ndarĩkia service harĩa ndagereire rũĩ-inĩ ngĩigua kĩgoco kĩarĩ kĩega mũno. Ngĩigua thauti ĩyo ĩraingĩrĩra nginya ndirica-inĩ. Ngĩigua mũgambo wa njĩra gĩtĩ-inĩ kĩa mwena ũyũ wa mwĩta wa ikanga, nĩ ihinda rĩaku rĩa kũbatithio. We ndirĩ mũtungatĩri njũĩ, ndiũĩ nĩ kanitha ũrĩkũ ũrabatithania, ndiuma mwandĩke list-inĩ, arabu ndikũhothete kũu kũrabatithania tikuo ngũthomete ndikũhothe. Ngĩkinya rũĩ-inĩ ũguo ngĩthiĩ kwambĩrĩra ngĩigua nderwo ingĩria ngari harĩa. Ngĩingĩria ngari. Mũtungatĩri ũrĩa wabatithanagia, rwĩmbo rũgĩkorwo nĩ rwĩmbo rwa Roho, Roho Mũtheru wa Ngai, ti rwa kanitha. Tiganai na nyĩmbo cia ndini, tiganai na nyĩmbo cia kanitha witũ, tongorio-inĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngĩcuka ngari ngĩikũrũka hau rũĩ-inĩ. Mũtungatĩri akĩnjĩra nĩwe ngwetereire. Andũ aya mainĩte nyĩmbo nyingĩ tondũ nĩ ngwĩrĩtwo njeterere rũĩ rũrũ rũtikambe kũingĩra mũndũ ũngĩ mbere. Mwathani arogocwo. Ngĩingĩra ngĩbatithio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Ndingĩmũhe rĩtwa rĩakwa rĩa kĩbatithio kĩrĩa ndabatithirio kĩa Roho Mũtheru nĩ mũkũnina. Ndamuonete mwanyonete ngĩhĩtũka. Rĩu nĩ rĩakwa na Roho Mũtheru no tatũ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Tondũ ngĩnyita na rĩtwa rĩu ũnjohe narĩo, mbara icio mũhũraga mũngĩanondire tene. No rĩu gatirĩ ũndũ mũĩ. Nĩ hĩndĩ mũrambĩrĩ ũkainde mũruti ũtungata mũhoreire na mbara cia kĩroho ũrĩirwagwo. Ngai witũ akĩndeithia ngĩbatithio. No ndingĩkwĩra mũtungatĩri ũcio etagwo atĩa ona ũmũthĩ.
ndingĩkwĩra nĩ kanitha ũrĩkũ wabatithirio no mũthĩ, na tũtiacokire kuona na tũtiacokire kwaranĩria. Rĩrĩa ambatithirie akĩnjĩra nĩ ndohoka ũraire ũgĩthĩnio ũtukũ mũgima, ngwĩrĩtwo rũĩ rũu rũtikambe kũingĩra mũndũ ũngĩ, hena mũndũ ngũbatithia, mũndũ itoĩ, mũndũ itarĩ ndona, mũndũ itareciria. Kĩbatithio gĩkoragwo gĩkĩa Roho Mũtheru. Arĩa mekuga twĩna thahu matirabatithio nĩ ithuĩ, nĩ gũthira megũthira. Saũlũ ndaikarire na ndatũrire. Bwana asifiwe sana. Oneta maguta ma Ngai thahu, Ngai ndarekire atũre. Onoiga maguta ma Ngai nĩ mathahu nĩ methahĩtie nĩkĩo matarĩ metha-inĩ yake, Ngai ndarekire ũtũũro wa Saũlũ. Ũguo kĩbatithio kĩrĩa tũraharĩria nĩ kĩa Roho Mũtheru. Kana nĩ ũtangathĩirwo kwanyu kanitha, kana ndũtangathĩirwo, ndũgathi kũhoya pastor waku rũtha. Wakorwo nĩũrenda kũbatithio, nĩ niĩ ndĩrabatithania, niĩ nĩ niĩ ngakũbatithia, worio kĩũria ũke njokie. Bwana asifiwe sana. Na tũnyitithanĩtie kĩbatithio gĩkĩ makanitha mothe, arĩa athĩki na arĩa manjathĩkagĩra na arĩa matanjathĩkage. Pastor Dani, we nĩ ũharĩrĩirie aku nĩ magoka? Pastor Dani nĩ mwathĩki, makoima na ikuru. Na ndĩraheana rũtha ndĩroiga nĩ ndĩbatithagia andũ arĩa maroka kuma mabũrũri ma nanja, tondũ rĩngĩ oka kĩbatithio gĩkĩbatithanie. Oka akorwo area ya Pastor Maina, ngahe Pastor Maina rũtha agathiĩ akabatithania. Okorwo mwena wa Pastor Dan agathiĩ akabatithĩrio na ikuru, ona kana nĩ mũthenya ũmwe wa wiki days wiki, tondũ no nginya gĩthomo gĩkĩ ndĩkĩgarũre. Kũrĩa ndanahingĩrĩrio rekei, tondũ ndĩmũhingũrĩre rekei ndungate. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa ndanohwo ngaga gũkinyia ũhoro ũrĩa ũtariĩ na nĩ ndĩũĩ, rekei tũrĩohore. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũtungata Ngai na gũkenia na gũtwara wĩra wa Ngai level ĩyo ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ũmenye hakinya ta hau ngahiũkĩrwo. Na rĩu handũ hangĩhiũkĩrwo na twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ, tũcoke maandĩko-inĩ nĩ tũkũrĩkia haha, njoke ndĩmwĩre ũguo ũngĩ. Laini ya 30 tũcokere. Saũlũ agĩgĩcinwo nĩ marakara mũno nĩ ũndũ wa Jonathan, akĩmwĩra atĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ mũka mũremu ũtangĩathĩka, githĩ ndiũĩ atĩ ũthurĩte mũrũ wa Jesii nĩguo agũconorithie we mwene na aconorithie nyũkwa nĩ ũndũ wa gũgũciara? Nĩ ũndũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa yothe mũrũ wa Jesii egũtũũra gũkũ thĩ, we ndũkehanda ona kana ũthamaki waku wĩhande. Gĩũkĩre ũmũgĩrithie oro rĩu oke harĩ niĩ, nĩ ũndũ ndarĩ hingo ategũkua. Ugai ndegũkua, ugai tũtigũkua. Bwana asifiwe sana. Ona moko marĩa manyitanĩte marĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio makĩgeria kuoha wĩra ũyũ kana kuoha gĩthirĩ wa nding'ũri, ndarĩ kũndũ egũ. Ona we ũkĩgeria kuohwo ndũrĩ kũndũ ũgwĩka atĩa. Ona mũgambo woima kwĩ mũthamaki Daudi nĩ egũkua, ndekire atĩa? Mũtiuge na hinya. Bwana asifiwe sana. Ndekire atĩa? Jonathan agĩcokeria Saũlũ ithe akĩmũria atĩrĩ, kĩrĩa gĩgũtũma oragwo kaĩ ekĩte? Kĩrĩa gĩgũtũma oragwo kaĩ ekĩte? Ndũrie na hinya, kĩrĩa gĩgũtũma oragwo nĩ kĩĩ? Kaĩ ekĩte atĩa? Kaĩ arakoma kanua-inĩ kanyu mũtitumie ararenja? Nĩ kĩĩ Daudi ekĩte oragĩrwo kĩĩ? O ũiru tu wa maguta ma Ngai, o ũiru tu wa ũtungata wa Ngai, ũthamaki ũkehĩta. Roho wothe wa ũiru ndũgũtũnyarira, roho wothe wa rũthũũro ndũgũtũnyarira, roho wothe wa rũmena na kũhũrithania kanitha wa Ngai ndũgũtũnyarira. Nĩ tũregete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho wa gwatũrania kĩgongona gĩkĩ mĩciĩ yanyu ĩrwatũka, no gĩkĩ gĩtigwatũka tondũ nĩ kĩa Ngai mũnene. Kakĩgongona gĩkĩte, mũrenda gĩthate mũteithĩke, mũrenda kĩhuke mũteithĩke. Kaĩ Daudi ekĩte?
nake Saũlũ akĩmũikĩria itimũ rĩake. Ũyũ nake arĩ mũikia wa matimũ ma kũũraga. Na nĩkĩ mũndũ kĩaũraga? Mĩguĩ yothe ũraikĩrio na matimũ mothe maraikio nĩ tondũ wa mũtũrĩre waku. Ngai arotũma ũinamĩrĩre hanini rĩhĩtũkĩre haha rĩthiĩte. Mĩguĩ yothe ũraikĩrio, ũthimĩtwo wa gĩthũri, ũkainamĩrĩra gwĩthũa, ũkahĩtũka, ũgatoranĩrio nĩ Ngai. Wathĩrĩrio mũguĩ wa mũtwe, ugai ameni, ũkainia mũtwe, ũkainamia hanini, ũgoka ũgeka atĩa? Mũthamaki Saũlũ aroraga thakame yake, no mũndũ mũtaranĩtie ũtegũkũraga. Na nĩ thakame, nĩ tondũ wa ũiru wa maguta ma Ngai. Maya nĩ marĩ thĩna, maya marĩ thĩna. Ũiru nĩguo rũgamaga ũkenda kũnyarira maguta ma Ngai. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Jonathani onake arakua kĩ? Nĩkĩ Jonathani arakua? Kũrĩria maguta ma kĩ? Bwana asifiwe sana. Nake Saũlũ akĩmũikĩria itimũ rĩake amũthece narĩo. Tondũ ũcio Jonathani agĩka atĩa? Agĩkĩmenya atĩ ithe nĩ acirĩire kũũraga. Jonathani agĩgĩũkĩra akiuma hau metha-inĩ arakarĩte mũno. Ngai tũthome hamwe. Arakarĩte mũno na ndaigana kũrĩa irio mũthenya ũcio wa kerĩ wa mweri ũcio, nĩ ũndũ nĩ aiguire ũũru mũno nĩ ũndũ wa Daudi, nĩ gũkorwo ithe nĩ amũconorithĩtie. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Rũgamai na igũrũ kanitha. Matimũ marĩa mothe maraikio mũthecithanio namo twamoinanga mĩthia. Matimũ marĩa mothe maraikio nĩgetha manange wĩra wa Ngai twamoinanga mũthia. Ugai ameni. Ngai twehererie roho wa Saũlũ. Ugai Ngai twehererie roho wa ũiru wa Saũlũ. Ngai twehererie roho wa ũiru kĩgongona-inĩ. Roho nginya wa kũũraga, roho nginya wa kũnina. Na gũtirĩ ũndũ twĩkĩte ta maka tũrerwo twĩna thahu na tũtirĩ na thahu. Tũtirĩ ũndũ twĩke, no nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa Ngai atũtugĩte naguo, nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Ngai atũhete nĩguo ũraiguĩrwo ũi, nĩ tondũ wa maguta marĩa tũitĩrĩirio nĩmo maraiguĩrwo, nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa Ngai atũhete nĩguo ũraiguĩrwo. Nawe ũgũikara hau ũkĩiguaga ũiru Saũlũ, tondũ wĩra wa Ngai no nginya ũingĩre harĩa Ngai acirĩire ũingĩre. Bwana asifiwe sana. Take tũthome kiugo gĩkĩ tũrũgamĩte ũguo, ngũthoma narua. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rũciinĩ rũrũ rũngĩ Jonathani akiumagara agĩthiĩ na hau gĩthaka-inĩ, o ihinda rĩrĩa rĩatuĩtwo nĩwe na Daudi, agĩgĩthiĩ na kahĩĩ. 36. Agĩkĩra kahĩĩ kau gake atĩrĩ, ta teng'era ũgacarie mĩguĩ ĩyo ngũikia kahĩĩ ĩyo ngũikia. Kahĩĩ gagĩteng'era agĩikia mĩguĩ na mbere yako. Na rĩrĩ 37. Kahĩĩ kau gakinya harĩa mũguĩ ũcio waikĩtio nĩ Jonathani ũrĩrĩ, Jonathani akĩanĩrĩra kahĩĩ kau agĩkoria atĩrĩ, githĩ mũguĩ ndũrĩ na hau mbere yaku? 38. Ningĩ Jonathani akĩanĩrĩra akĩra kahĩĩ kau atĩrĩ, teng'era ũhiũhe na ndũgaikare. Nako kahĩĩ kau ka Jonathani gagĩkĩũngania mĩguĩ ĩyo gagĩthiĩ he mwathi wako. Ugai ameni. 39. Na rĩrĩ, kahĩĩ kau gatiamenyire thundo ĩrĩa ndutane tiga o Jonathani na Daudi mamenyaga ũhoro ũcio. Mwathani arogocwo. Ĩra Ngai, Ngai nduta maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, marĩa marathugundĩrwo kĩgongona, arĩa marathugunda gwatũra wĩra ũyũ Mwathani, me hitho-inĩ. Thundo ĩno tũrute ũhoro wayo, na ũreke yumĩre mũthenya barigici, nĩgetha amenye wĩ Ngai, nĩgetha amenye wĩ Ngai. Kahĩĩ gatiamenyaga thugundo ĩrĩa ĩho, no mũndũ ũgwĩtwo Jonathani na Daudi nĩ mamenyaga. Thiri yarĩ na Jonathani na mũndũ ũgwĩtwo ũũ. Kahĩĩ nĩ gũtũmwo gatũmagwo no gatiamenya. Maũndũ mothe mahithĩtwo nĩ tondũ witũ,
na maundu mothe marekĩka nduma-inĩ nĩ tondũ witũ nĩ tũmaharaganĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndĩmũharaganĩirie ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Kahĩĩ gatiamenyaga thundu ĩrĩa ĩho, gatiamenyaga thugundu ĩrĩa ĩho, no Jonathani na Daudi nĩ mamenyaga. Bwana asifiwe sana. Jonathani agĩkĩnengera kahĩĩ kau indo ciake cia mbara, agĩkera atĩrĩ, thiaga nacio kũu itũũra-inĩ. Na rĩrĩ, o rĩmwe kahĩĩ kau karĩkia gũthiĩ-rĩ, Daudi agĩũkĩra, akiuma na mwena wa guthini, agĩkĩgũithia, agĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩinamĩrĩra mahinda matatũ. Nao erĩ Jonathani na Daudi magĩkĩmumunyana na makĩrĩranĩra, o nginya Daudi agĩkirĩrĩria kũrĩra ugai woi. No mĩguĩ nĩ yathata. Bwana asifiwe sana. Jonathani agĩkĩra Daudi atĩrĩ, thiĩ na thayũ, kuona atĩ nĩ twehĩtanĩire tũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova, tũkiugaga ũũ, Jehova nĩwe ũgũtũũra mũira gatagatĩ-inĩ gaitũ nawe. Ambararia guoko gwaku na igũrũ kuorĩo, uge Jehova nĩwe ũgũtũũra mũira kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Jehova we nĩwe ũgũtũũra wĩ mũira gatagatĩ-inĩ ga kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai. Ũtungata wothe tũtungatĩte gũkũ Ngai, nĩwe ũgũtũũra wĩ mũira. Gũtirĩ mũndũ twĩkĩte ũru, gũtirĩ mũndũ tũthinĩkanĩtie, gũtirĩ mũndũ twarĩtie ndeto ciake, no Jehova nĩwe ũgũtũũra wĩ mũira. Thundo iria ithugundĩtwo na thugundo iria ithugundĩtwo Ngai nĩwe ũkũhithũria, tondũ we wĩtagwo Ngai, na tondũ Ngai ndũcenjagia. Ugai amen. Semeni amen. Ugai na hinya. Jehova nĩwe ũgũtũũra wĩ mũira, nĩwe ũgũtũũra wĩ mũira gatagatĩ-inĩ gaitũ nawe. Ngai nĩwe ũgũtũũra wĩ mũira gatagatĩ-inĩ gakwa na kĩrĩndĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Angĩ anyu ndanaringithanio nao, ndanaigĩrĩrwo igenyo nao, no Jehova nĩwe ũgũtũũra mũira maũndũ-inĩ maya. Jehova nĩwe ũgũtũũra mũira gatagatĩ-inĩ ga ũtungata ũrĩa ndungataga. Jehova nĩwe ũgũtũũra mũira gatagatĩ-inĩ gaitũ nawe, tondũ nĩtũgĩte na mwĩhĩtwa wa ũthĩnjĩri, nĩtũgĩte na mwĩhĩtwa wa ũtungata, nĩtũgĩte na maguta ma ũtungata. Jehova tũũra wĩ mũira maguta-inĩ maya, no tũũra wĩ mũira kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũũra wĩ mũira gatagatĩ-inĩ ka anake na airĩtu, tũũra wĩ mũira gatagatĩ-inĩ ga athuri na atumia, ona ciana cia ngenge. Twanageria kũnyaganio, twanageria gwatũranio, tũũra wĩ mũira wĩra-inĩ ũyũ, na ndũkanareke wĩra ũyũ ũharagane, ndũkanareke wĩra ũyũ unwo thimo, ndũkanareke wĩra ũyũ ũnyũrũrio, ndũkanareke wĩra ũyũ ũconorithio. Wagũgaconorithia wĩra ũyũ kana wagũgatũrania wĩra ũyũ, Jehova ndũkanareke meciria make na thugundo ciake ikinyanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kahĩĩ gaka gatiataũkagwo. Nĩ kũrĩ na tũhĩĩ tũrahũthĩrwo makanitha-inĩ, no tũtirataũkwo, tũka-brainwashwo meciria-inĩ, tũkaheo ũru wa maithe, tũkaheo ũru wa manyina. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgũkinya kahĩĩ gaka karekererio, na karekererio no maithori. Ngai we ũtũũraga muoyo, Ngai we warĩ ho thiri-inĩ ya Jonathani na Daudi. Kahĩĩ gaka gatiarĩ ho, no kũhũthĩrwo kahũthagĩrwo. Ndwarĩ ho maguta magĩitanĩrĩrio, ona ndwarĩ ho kĩgongona gĩkĩ gĩkĩambĩrĩrio, no kũhũthĩrwo hũthagĩrwo, no kũhũthĩrwo hũthagĩrwo ũru. Menya ihinda rĩaku nĩ rĩakinya mũthia, na ndarĩkinyia mũthia mũthenya barigici. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩroreire, we kahĩĩ gaka ũrahũthĩka na njĩra ĩtagĩrĩire. Jehova arothatia muonere waku wa maũndũ, Jehova arothatia mwĩkĩre waku wa maũndũ, Jehova arothatia ũhinya waku. Ndaharũrũkia mamũraka marĩa wĩnamo, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũthamakaga ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Kahĩĩ gaka gatiarĩ ho, no nĩ gaikirio mbara-inĩ ĩtarĩ yako, nĩ gaikirio mĩguĩ-inĩ ĩtakagĩrĩire, nĩ gaikirio ritũ-inĩ gatarĩ gakue, no nĩ tondũ wa kwaga wĩcirio,
ta kimwana kiria giakuranitwo thiini wa thimo mugwanja gakiaga mweciria gakiaga gutaukwo gakirekererio gagithie no kirathimo giatigirwo na Daudi na nyumba ya Jonathani. Kirathimo kia Ngai gikurigia na nyumba cianyu, gikurigia nawe, gikurigia na kigongona kia Ngai. Ira kaheu mawethiire nduga na hinya kahega gika atia, kahega gika atia, ene muranyita kamuhotire. Bwana asifiwe sana. Ira ucio muriganetie nie ndigukuirwo meciria ni mutungatiri ona uriku, ndigukuirwo meciria ni bishop ona uriku, ndigukuwa wana ta kahega aka nie ne ndagimara. Nie ne ndeka atia, ndugaikare ta kipi uthoni-ini ona itithiaga ki. Hallelujah. Tondu gikurehe tho ihene irehete tho ni kigongona-ini giki ni tondu wa complain woshwo. Hallelujah. Toria Ngai uturaga muoyo, kiria giothe kiri thahu uranjerire ni uguthengia, kiria giothe kiri mugiro uranjerire ni ukunina. Ni njetereire kuona ukigocithia wira-ini uyu na ndugatigie andu aya na thutha. Maru andu aya maturitie matigaconoke mathaithana-ini mao. Mahoya andu aya mahoete ndukareke maconoke mahoya-ini mao. We Ngai tondu we Ngai ni twakwira kahĩ gaka gatiamenyaga ni gutherio gatheretio meciria ni Jonathan. Na ihinda ria kinya Daudi na Jonathan makimumunyana makihembaniria wega. Kahĩ gakinengerwo indo cia mbara gakirwo kainukie mucii gagithie. Tero cio muriganĩtie nĩ ngwenda ũgĩ gũkĩra kĩhĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda kũhũthĩrwo wana hĩndĩ, nduga na hinya, ndikwenda kũhũthĩrwo wana hĩndĩ, ndikwenda gũkuo ũrimũ hĩndĩ. Na wakorwo nĩrenda gũkuo ũrimũ nĩ ũhoro nĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Nĩ aigana mekwenda kũhũthĩrwo ta kahĩ gaka? Toya iguoko. Nĩ aigana marega? Ugai nĩ twarega. Nĩ twarega gũkuo wana, kuhũthĩrwo wana. Kahĩ gaka nĩ kamenyaga Daudi ena mũciĩ, kahĩ gaka nĩ kamenyaga Jonathan ena mũciĩ, no gatiatiragĩrĩra kana gũkinyia kĩ. Bwana asifiwe sana. Ihĩ cia rũru mũinũke mũciĩ, mweherere athuri marute. Na nĩ ndaria na nĩ ndoi na ndiugaga maita maigana na ndikagia ngundi ta ngwĩka atĩa, ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho. Amen. Tũrĩkie twĩ chapter kĩ? Twĩ verse kĩ? 42. Thengio Pastor Dan. Jonathan agĩkĩra Daudi atĩrĩ, thiĩ na thayũ, kuona atĩ nĩ twehĩtanĩire tũkĩgweta rĩtwa rĩa Jehova tukiugaga ũũ, Jehova niwe egũtũra mũira gatagatĩ-inĩ gaitũ nawe, ona gatagatĩ-inĩ ka mbeũ yakwa na yaku tene tene. Mbeũ ĩrĩa handĩte thĩinĩ wanyu korwo nĩ ya kũbutha ndũngĩrĩ hau, no nĩ kuongerereka na nĩ gũciarũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩrĩa handĩte thĩinĩ wanyu gĩtigũtuĩka gĩa tũhũ. Wĩra ũrĩa ndutĩte thĩinĩ wanyu ndũgũtuĩka wa tũhũ. Nĩ mũgũtheremio nĩ Ngai na nĩ mũgũtungata Ngai na njĩra ya wariĩ. No ndũkagarũre kanitha ũyũ rĩtwa, ndũgacenjie kanitha rĩ. Na ndoiga mũthenya na wakorwo nĩ ũgũcenjia kĩndũ gĩothe ũhereirwo Theophilus ũgĩtige ha. Daudi agĩgĩũkĩra agĩthiĩra, nake Jonathan agĩcoka kũu. Ũmũthĩ na mũkĩbatiĩ nĩ kũhotha mũno. Nyita sadaka yaku ũguo, gĩathĩ gĩgĩũka na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Sadaka yaku menyite ũguo tũhoe. Ngai tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi, nĩ twaigua mũgambo waku.
tutikwenda kuhuthirwo na njira ya urimu hindi ingi tutikwenda kuhuthirwo ta kahii gaka gatari thundo-ini kana thugundo-ini Ngai twerireria utuhe roho wa ugi na umenyo ndaria kirathimo iguru ria kiugo giaku ndaria kirathimo iguru ria gicunje giaku kiria andu amarorete kuruta ari gicunje gia 10 ari mihothi ya kwiyendera ari sacrifice ari first fruit ciothe ci moko-ini maku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho mũtiuge ameni na wakorwo nĩ ũrutĩte ũrehe to nginya weterere bahaca ĩkaharaka Haya, wapi sangwe na vigeregere kwa Yesu? Daudi na Dathani marira mwetwa akira no rio karirikano akaririkano rioke edineo gaule utole nitarikanitwa twika Jonathani na niĩ nduĩke Daudi twĩtanĩre tũtũire edineo gaule utole nitarikanitwa twika Jonathani na niĩ nduĩke Daudi twĩtanĩre tũtũire edineo gaule utole nitarikanitwa twika Jonathani na niĩ nduĩke Daudi twĩtanĩre tũtũire Eturia Ngai mũnene Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga Eturia Ngai mũnene Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga Eturia Ngai mũnene Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga Ekanĩra tũrĩa Ngai Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga Andũ othe tũrĩa Ngai Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga Ithuothe tũrĩa Ngai Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga Athuri tũrĩa Ngai Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga Atumia mũrĩa Ngai Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga Anake tũrĩa Ngai Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tũrĩa Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tũrĩa Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tũrĩa Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga Huje tũrĩa Ngai Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga Kanitha tũrĩa Ngai Ngai ũrĩa ũtũũraga tũrĩa Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Amen. Jehova Ngai mũrĩithi ũrĩ muoyo ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku muthenya wa ũmũthĩ tũraruta igongona rĩa ngatho nĩ tondũ wa ũhotani waku tũraruta igongona rĩa ngatho nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa tũtugĩte naguo na tũrĩtuĩte igongona rĩa mũgate na ndibei nĩgetha ngwatanĩrwe tũre thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ njarĩtie wendo kũmoka iguĩka na kũmokaga kũiguĩka no wĩ Ngai igũrũ rĩa arĩa maraũigua na no ũkuĩte mũtharaba igũrũ rĩa arĩa mataraũigua rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa werĩire arutwo aku ũkũmera mekage ũguo hĩndĩ ciothe nĩgetha makũririkanage ndathĩrĩria wendo mũgate-inĩ ũyũ ndathĩrĩria wendo ndibei-inĩ ĩno na igongona rĩrĩ rĩgũkinyĩrĩre na mũtararĩko mwega we nĩwe wacokanĩrĩirie arutwo aku
ukimena mathie kuri ng'ania nigetha makamwire murutani ni abatairio ni nyumba yake na ukimwira moige ni uririra bathaka kuo ritwa ria Ngai witu rirotugira tondu uguo noguo gwaikarire no wi metha-ini muriithi uritha mugate woko ukiwenyuranga ndibei yoko ukimirathima ukimenengera arutwo aku nigetha marie na manyuanire ni tondu wa ngwataniro ya uru uria wari mbere ni tondu wa ngwataniro ya wira waku Ngai kigongona kiama ndatheria mugate uyu na ndibei ino thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nao o makiriaga Jesu akioya o makiaragia mugate Jesu akioya mugate na iguru akiurathima akiwenyuranga akione arutwo ake akiuga kei murie uyu niguo mwiri wakwa uri okurutwo ni tondu wanyu mwiri uyu wa mwathani witu Jesu Kristo ni mugate uthondeketwo na moko ma mundu ona hindi yo no mugate wathondeketwo na moko ma mundu ndautheria na ndawamura na thakame theru ya gaturume aria mari na thina wa mwiri ndamathiriria kuhona aria mohetwo Ngai wakwa mwathani wakwa maria mwiri uyu ndamathiriria kuohorwo aria mari na ruo rwa ngoro mathengerie ruo rwa ngoro aria Ngai kigongona kiama ahinyaru mekire hinya thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru oho agicoka akioya ndibei na niyo gikombe kia uhonokio niyo thakame yake iria yaitirwo mutharabaini agicoka akioya gikombe kiu na iguru agicokeria Ngai ngatho akimane akimera nyuanirai inyuothe nigukorwo ino niyo thakame yakwa ya kirikaniro kieru utoro wanyu urwe ruhio ni thakame ino ya mwathani utoro wanyu urwe ruhio ni giathi giki hinya wa Ngai witu urogia iguru rianyu thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge na ithuothe tuge abararia moko maku na iguru no rugame o hari uria angikorwo nduri na thina wa mwiri no ni tukihoire andu na makihona abararia moko maku wega uga Ngai ta uria turaga muoyo ndi ndagucokeria ngatho na ndahoya ngwatanĩro iture ta ya Daudi na Jonathan ndahoya ngwatanĩro iture kigongona-inĩ gĩkĩ na aria me thugundo-inĩ cia ũru Ngai no andũ aku na no akuire mũtharabai-inĩ aria me thugundo-inĩ cia wega Ngai no andũ aku na no akuire mũtharabai-inĩ ngiamũkĩra mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo Ngai ndakũhoya ũtherie Ngai ndakũhoya ũnyamũre na wamũkĩre igongona rĩa ngatho rĩrĩa ndakũrutĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ magongona ma ngatho nĩ magũkenagia magongona ma ngwatanĩro nĩ magũkenagia na igongona rĩrĩ twarĩturanĩra na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ona ciana citũ iria ciĩ mĩciĩ na iria irĩ mathukuru tũgĩtĩkia nĩ wamũkĩra igongona rĩrĩ nĩ tuoheirwo mehia ithuĩ tũtirĩ na thahu tondũ ona Saũlũ anyarara Daudi oiga ena thahu ũthamaki ndwagire gũka moko-inĩ ma Daudi utongoria ndwagire gũka moko-inĩ ma Daudi ona ithuĩ twerwo twĩna mathahu ũthĩnjĩri nĩ ũrekereirie Ngai ũtungata nĩ ũrekereirie moko-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha tukiria mwiri na thakame yaku Jesu kigongona kiama ndeke mĩrĩ ĩno itũ yagĩrĩrwo nĩ gĩathĩ gĩkĩ ndeke mĩrĩ ĩno itũ yagĩrĩrwo nĩ ũtungata ũyũ mwĩrĩ ũyũ na thakame ĩno ndamĩathĩrĩria kũhonia andũ aku arĩa arwaru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gĩathĩ gĩkĩ ndagĩathĩrĩria ngwatanĩro ya gũtũũra
ndagiathiriria wendo kigongona-inĩ gĩaku ndagiathiriria ũtungata mwerũ kũrĩ arĩa ũthurĩte no kamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge na ithuothe tuge Amen. Amen. Atungatĩri mwambĩrĩrie kwamũkĩra nĩgetha andũ acio angĩ makĩbuate. Hallelujah. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru tũngana metha-inĩ tene ya mũgate wa muoyo na nĩwe Mũgai warigwo nĩ ithe ũkũinũka ũtie na ndona gĩthima nake mũgate Ngai ngũka maitho rĩrĩa irarutwo makinya mao arĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga na marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya ĩni kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mũngana metha-inĩ tene ya mũgate wa muoyo na nĩwe Mũgai warigwo nĩ ithe ũkũinũka ũtie na ndona gĩthima nake mũgate Ngai ngũka maitho rĩrĩa irarutwo makinya mao marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga na marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya nake nĩate mũgate Ngai ngũka maitho rĩrĩa irarutwo makinya mao marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga na marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya Jesũ mũthamaki wa thĩ na wa igũrũ nĩwe thayũ wakwa na gĩkeno gĩakwa ningĩ nowe mũgate ndĩ rũgendo-inĩ na nowe ũkahe muoyo ndakinya igũrũ nĩate mũgate Ngai ngũka maitho rĩrĩa irarutwo makinya mao marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga na marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya nake nĩate mũgate Ngai ngũka maitho rĩrĩa irarutwo makinya mao marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga na marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya nao agarũrũki othe na arĩa matithagia gũtirĩ nĩmakaga rũgendo-inĩ ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesũ nake nĩate mũgate Ngai ngũka maitho rĩrĩa irarutwo makinya mao marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga na marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya nake nĩate mũgate Ngai ngũka maitho rĩrĩa irarutwo makinya mao marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga na marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya ĩni Jesũ mũthamaki wa thĩ na wa igũrũ thayũ wakwa na gĩkeno gĩakwa ningĩ nowe mũgate ndĩ rũgendo-inĩ na nowe ũkahe muoyo ndakinya igũrũ ĩni nĩate mũgate Ngai ngũka maitho rĩrĩa irarutwo makinya mao marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga na marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya ĩni nĩate mũgate Ngai ngũka maitho rĩrĩa irarutwo makinya mao marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga na marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya nĩate mũgate Ngai ngũka maitho rĩrĩa irarutwo makinya mao marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga na marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya ĩni nĩate mũgate Ngai ngũka maitho rĩrĩa irarutwo makinya mao marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga na marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya ĩni kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mũngana metha-inĩ tene ya mũgate wa muoyo ĩni ũkũinũka
kwa otie na dwane gethi Edi kugano inege ke averu mugana Mena jale ya mugatena Andire mugahi warigwane hidra Okwino kwa otie na dwane gethi Adunya te mugate gaibu kama idha Taria iria ruto makinya mao Mariruga doine matia mumenyaga Na maria mugati osio makimume Na kenya te mugate gaibu kama idho Makinya mao Mariruga doine matia mumenyaga Edinya te mugate gaibu kama idho Mariruga doine matia mumenyaga Na maria mugati osio Takutumaini sina ila damu yake Yesu Sina wema wa kutosa dhambi zake usiyosa Takutumaini sina ila damu yake Yesu Sina wema wa kutosa dhambi zangu kusi Kwake Yesu, kwake Yesu Nasema ndiye mwamba, ni salama kwake Yesu Oh, nasimama ndiye mwamba, ni salama Damu yake na sadaka Na tegemea daima Yote chini ya kisa Mwokozi atanito kwake Yesu Ndiye mwamba Oh, ni salama kwake Yesu Oh, nasimama ndiye mwamba Damu yake na sadaka Na tegemea daima Yote chini ya kisa Mwokozi atanito kwake Yesu Oh, nasimama ndiye mwamba Kwake Yesu Oh, nasimama ndiye mwamba Nisa kwake Yesu nasimama ndiye mwamba Nisa Achia yangu wedefu Yeye hunipa wokovu Mawimbi yakinipiga Nguvu zake niza Achia yangu wedefu Yeye hunipa wokovu Mawimbi yakinipiga Nguvu zake niza Kwake Yesu Nasimama ndiye mwamba ni salama kwake Yesu Nasimama ndiye mwamba ni salama kwake Yesu Nasimama ndiye mwamba ni salama Nikiitwa hukumuni rohoni Nikifikwa haki yake sina hofu mbele kwake Yesu nasimama ndiye mwamba ni salama kwake Yesu nasimama ndiye mwamba ni salama kwake Yesu nasimama ndiye mwamba ni salama Acha kutumaini sina ila damu yake Yesu zangu kusi Acha kutumaini sina ila damu yake Yesu sina wema kutosha dhambi zangu kusi kwake Yesu nasimama ndiye mwamba ni salama kwake Yesu nasimama ndiye mwamba ni salama kwake Yesu nasimama ndiye mwamba ni salama kwake Yesu nasimama ndiye mwamba ni salama
Oh, ni Sayuni kabamba, ni Sayuni, ni Sayuni kabamba, ni Sayuni. Oh, ni Sayuni kabamba, ni Sayuni, Sayuni kabamba, ni Sayuni. Oh, ni Sayuni kabamba, ni Sayuni, ni Sayuni kabamba, ni Sayuni. Tezea Bwana tezea, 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 tezea Bwana tezea, sababu umema. Tezea Bwana tezea, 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 tezea Bwana tezea, sababu umema. Rukia Bwana rukia, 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 rukia Bwana rukia, sababu umema. Rukia Bwana rukia, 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 rukia Bwana rukia, sababu umema. Imbia Bwana imbia, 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 imbia Bwana imbia, sababu umema. Rukia Bwana rukia, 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 rukia Bwana rukia, sababu umema. Tezea Bwana tezea, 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 tezea Bwana tezea, sababu umema. Imbia Bwana imbia, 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 imbia Bwana imbia, sababu umema. Imbia Bwana imbia, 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 imbia Bwana imbia, sababu umema. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu? Inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua. Wapi shangwe na vigeregere? Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu? Hallelujah. Pale Kalvari yote yamekwisha, pale Kalvari yote yamekwisha, pale Kalvari yote yamekwisha, pale Kalvari yote yamekwisha, pale Kalvari ushindi tumepata, pale Kalvari yote yamekwisha, pale Kalvari wokovu tumepata, pale Kalvari yote yamekwisha, pale Kalvari pale Kalvari, pale Kalvari yote yamekwisha. Sitaione haya injili ya Bwana, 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 sitaione haya ya Bwana, sitaione haya injili ya Bwana, sitaione haya injili ya Bwana, sitaione haya injili ya Bwana. Injili inasamehe, injili ya Bwana, injili inasamehe, injili ya Bwana, sitaione haya injili ya Bwana, sitaione haya injili ya Bwana, sitaione haya, sitaione haya injili ya Bwana, sitaione haya injili ya Bwana, sitaione haya injili ya Bwana. Injili inainua ya Bwana, injili inainua injili ya Bwana, sitaione haya injili ya Bwana, sitaione haya injili ya Bwana. Inua mikono useme ni Bwana, inua mikono useme ni Bwana, inua mikono yako sema ni Baba, inua mikono useme ni Bwana. Yesu ni Bwana, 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 Yesu ni Bwana. Anatupenda, Yesu ni Bwana, anatujali, Yesu ni Bwana. Inua mikono useme anaweza, inua mikono useme ni Bwana, inua mikono yako sema ni Bwana Yesu, inua mikono useme ni Bwana, inua mikono yako sema ni Bwana Yesu, inua mikono useme ni Bwana,
Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa. Asiyeshindwa yawe unainua, hakuna kama yawe, Bwana wa mapanda. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa. Anainua yawe, anadumisha, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, kama yawe, Mungu asiyeshindwa. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa. Yawe anabariki, yawe anabariki, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa. Yawe anarehemu, yawe anatujali, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa. Simba wa Yuda nani kama wewe? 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 1, 2, 3, 4 Jesus.
Jesus. Oh yes. Mutikihure ruhi rwega andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nyambarariria guoko gwaku. Tondu wa igongona riu twaruta Ngai. Ria mukire na ngumo no goci gucokerere. Ni igongona ria ngatho ni tondu wa gutugomithania mweri-ini wa gatatu. Na tondu witagwo Ngai wigocithia. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Bwana asifiwe sana. Nituthiete wega. Na tondu mathaa maitu no mathiu muno. Umuthi ni ngumicaga kugeithia andu. Ni andigana mangi misi kugeithia uguo. Ni ndirake misi kumugeithia. Ni mwitu mweri-ini wa gatatu. Na mweri wa gatatu ri niguo ciana ciuraga. Niguo magongona marahariririo na matikuharirika twikuo. Bwana asifiwe sana. Ciana ikambiriria kura, ciana ikahurwo na roho wa guruki mathukuru, no ndiretikia kwina Ngai munene twitikitie. Mwathani arogocwo. Ni ngumicaga kumugeithia. Koro mundu no oke uguo ma oke atengerete oke ageithĩtie ingiakena muno. Abotiga ndirenda riu kuinwo tondu andu nimekwĩhithania rwĩmbo-inĩ. Ati mundu etue ni kurikira areke andu arĩa angĩ mageithanie weke atia. Ona akuina nimekungeithia. Ndabatara ngeithi cianyu. Aya kama watu ni muratu ni cia mbeca ni sawa gĩoke itu. Ni ngwendaga ngeithi. Daria kirathimo ndona ngeithia. Ti mbeca ndina bata nacio niguo ko gwaku Magdalene. Amen. Amen. Tabrukia mbeca ĩyo ũrangeithia nayo. Niĩ ndikumwĩtĩtie mbeca no tondu mwendete kũhe-rĩ Ngai arokĩmũteithia. Na ndathĩrĩria ũgitĩri wĩna hinya mũno thĩinĩ wanyu ona thĩinĩ wa rũciaro-inĩ rwanyu. No make sure nĩ wangeithia ndukanengere kĩndũ tekũngeithia. Muno muno ona ti mbeca ta ngeithi no ngĩkĩongerera rĩ nĩ ndirĩ na thĩ na gũkinyithia magũrũ maku kĩgongona-inĩ. Watirĩra baba witũ o hau ũguo nĩ ũguo na ũngeithie rĩngĩ. Amen. Niĩ nĩ ngeithi ndĩreka atĩa? Nĩni Mrs. Matheri. Good. Ngai akũrathime. Niĩ nĩ ngeithi mbatarĩte. Na ngeithi ici ciĩna meaning cio gitĩri. Mwarĩkia rĩ rĩu no mũine. Ona inyuĩ nĩ mũtũinagĩra mũno njatha mũtegũtũgeithia. Amen. Geithia mwarĩ wa ithe witũ. Mũrĩ arathime. Inyuothe mũrĩ arathime. Ũranyonia balance. Nyonia balance. Waruta na M-Pesa ukanyonia balance. Amen. Gũtirĩ kĩndũ kĩnyinyi wĩra-inĩ wa Ngai. Yes. Lo tue morata utana tariage Yesu nere twariage oe moto oe igia moto omwe modete omwe mokona igoro rose Yesu idio sioge omwe modete omwe mokona igoro rose Yesu utana
yake Yesu ndiye alitwaliake noe moto Igia mondo Omurendo mwendete Wamako na igoro Wose Jesu Igia sioge Omurendo mwendete Wamako na igoro Wose Jesu Omurenda tuona beto Utia mutima kanake Etoke makia nirire Ileta tumurebe Igia mondo Omurendo mwendete Wamako na igoro Wose Jesu Igia sioge Omurendo mwendete Wamako na igoro Wose Jesu Raganeke Omwane diaka ijema Yetore kanurendake Kodone duenda Agaidia mondo Omurendo mwendete Wamako na igoro Wose Jesu Twana toto Mwendete mukuri Neinyue mwemanaye Manaye mate Emanera tajada Ataya kiwadye Nogomara takara Manaye mate Emanera tajada Ataya kiwadye Nogomara takara Manaye mate Kogania Kogwale gwake Ale aega na leru Ale na kura Marabera tajada Otaya kiwalie Ogwamara vakara Manaye mate Twana toto Mwendete mukuri Neinyue mwemanaye Manaye make Agamera tajata Otaya kiwalie Nogwamaga bakara Manaye make Otaya kiwalie Nogwamaga bakara Manaye make Twana toto Mwendete mukuri Neinyue mwemanaye Manaye make Agamera tajata Otaya kiwalie Nogwamaga bakara Manaye make Ekana ngoro-inĩ yakwa Ĩkũgĩũrata na mũthamaki Andũ aratĩrire nĩarĩrie Tondũ nĩũroka kũiguithanio Ũgakĩana atĩa kũigoro Kĩiguithanio na mũthamaki Ĩnikagĩraga njĩra cia thahabu Ĩkano ĩkoira tabura Ũgakĩana atĩa kũigoro Kĩiguithanio na mũthamaki Kagĩraga njĩra cia thahabu Ĩkano ĩkoira tabura Ũndũ ũrĩa ũkĩrĩba magegania Gũtiga korona gĩkuũ Ũguo mũtire kĩndũ onake Ũire gĩgatũtigithũkania nake Ũgakĩana atĩa kũigoro Kĩiguithanio na mũthamaki Kagĩraga njĩra cia thahabu Ĩkano ĩkoira tabura Rĩrĩa gũkorwo
ndamoria ugitiri iguru ria thuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi ndamwikirira ruirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru ndaregana na uru wothe na mitino yothe na ndiru cia mithemba yothe ndamugitirithia kuri wonje wa mithemba yothe ndamugitirithia kuri mirimu yothe ndamugitirithia kuri uru wothe wa saitani ndamuhitha handu mutangikinyirika ni uru wa ndamathia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge urio hau uri ambararia moko maku na iguru wire Ngai aririkane ciana citu uga Ngai ririkana ciana citu iria ire mathukuru iria ire mĩciĩ-inĩ aria mari makolenji-inĩ ona aria marĩkĩtie twaria kĩrathimo igũrũ rĩao twamatigithũkania na mĩtino yothe ya mĩaki twamatigithũkania na mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩrahũrwo ciana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru gweta mwana waku no gwete thukuru ĩrĩa athomaga kana mwana ũrĩa ũĩ na nĩ ũĩ thukuru ĩrĩa athomaga wĩre Ngai amũririkane tu na amũhotanĩre ciana cia mĩthemba yothe o harĩa marĩ Ngai amaririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Ciana citũ Mwathani ci moko-inĩ maku magongona mothe marathugundwo na maraharĩrĩrio tũtirĩ ngwatanĩro namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge haleluya. Kei tũikare thĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na hau hangĩ ndĩmwĩre kĩbatithio kĩrĩ o kuo na nĩngũkorwo ngĩcera makanitha-inĩ marĩa tũrĩ namo no ndikuga kũrĩa ngwambĩrĩria no nĩndĩretĩkia nĩngũkorwo ngĩcerera pastors nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wĩ mbere. Mwathani arogocwo. Njĩragwo ndiugaga ngĩthiĩ no njugagĩra ha ũguo nĩ kuga ndũthikagĩrĩria Pastor Dani ithe ndiga nĩngũcerera mapasta kaharĩ kuga kũngĩ njugagĩra ha no ngathiaga na ngungo. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũharĩrĩrie wega ũhoro wa Friday ũhoro wa kĩbatithio na andũ meyandĩkithie na tũgatũngana thaa 4 by thaa 8 tũgakorwo tũrĩkĩtie na nĩtũgũtarĩrio wega nĩ Pastor Maina harĩa tũgathiĩ kũbatithanĩria harĩa mathurĩte tondũ nĩ atungatĩri ndatigĩire wĩra ũcio ngĩmera macokanĩrĩra na maharĩrĩrie kĩbatithio na ũhoro ũcio ũkĩgacĩra na ngwĩciria mũticenjetie date ya Friday ũguo nĩ njũĩrĩ okuo na kĩbatithio gitũ tũbatithanagia na maĩ maratherera. Ũngĩkorwo na batithio na maĩ ma pool tũtikoragwo na thĩna gũcokera kĩbatithio kĩu no ũngĩkorwo na batithio na maĩ maratherera kĩu ndicokagĩra no weyendeire. Mwathani arogocwo. Ũguo na gũtirĩ mũndũ tũtabatithagia mũndũ wĩrirĩte na mũndũ ũkinyĩtie mĩaka ya kũbatithio na mũndũ ũrenda mũndũ wĩrutanĩirie mũno tondũ nĩ ikinya rĩngĩ rĩa ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Niĩ ingĩkinyia hau ingĩambĩrĩria kũmũhe ũhoro ũngĩ ngũmwĩra ũrĩa hana na ndĩmwĩre kana nĩ ndĩrarĩire capa kana ndina kĩa Roho Mũtheru gĩathira nĩ gĩeka atĩa handũ hangĩambia kwaria matũhũhũ thoki ũrĩa kwarĩtie mũtũreke njikare thĩ na mũheo kĩrathimo nĩ atungatĩri arĩa twĩ nao. Atena mũndũ kwenda kũhonoka na kũiyũkĩrio mwana matigiũke rĩu no menya no njĩtirie raini rĩngĩ mũtihiũheta na kĩbuĩria. Amen, amen. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene
naoe ya marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ magathira gĩko gĩothe biũ magathira gĩko gĩothe naoe ya marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ. Ndatheria mutumia uyu na thakame theru ya Gatũrũme. Jehova ndamwamũkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Ndaiyũkia mwana ũyũ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru Mwathani. Ndamwamũkĩra na hinya wa matu-inĩ na ũtugi wa matu-inĩ. Ndamũtigithũkania na kĩhumo gĩake na ndamũtigithũkania na rĩtwa rĩrĩa atuĩtwo. Na tondũ we nĩwe woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we. Ũyũ nĩ arehwo nĩ mũciari wake kĩgongona-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa mwana ũyũ. Na ndamwamũkĩra kĩgongona-inĩ na ndamũiyũkĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge Amen, amen, amen. Ũyũ nĩ ũrenda kũhonoka. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaneana Mũthoni moko-inĩ maku. Ndahera mawĩhia na mawaganu make. Mũthoni nĩ ũcorete tatu nĩguo. Amecorete kwa. Tondũ wa hinya na ũnene waku Mwathani, ndahera mawĩhia na mawaganu ma Mũthoni. Maũndũ mangĩ andũ nĩ mekaga matoĩ. Tatu ici ciĩ mwĩrĩ wake nĩ ndacikanja. Ngwatanĩro ya ũthamaki wa nduma nĩ ndanĩkanja. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Turia maru Mũthoni. Uge thutha wakwa, Jehova Ngai, torĩa ũtũũraga muoyo, thambia na ũtherie. Ndatua matua mega na marũmu. Makumbũra Jesu Kristo. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Honokia Ngai. Ũngĩenda rĩ, njiguĩrĩra tha. Njiguĩrĩra tha Ngai. Njiguĩrĩra tha mũrĩithi ũrĩ tha. Njiguĩrĩra tha mũrĩithi ũrĩ tha. Uga thutha wakwa ũrĩa ndĩroiga. Njiguĩrĩra tha mũrĩithi ũrĩ tha. Mũrĩithi ũrĩ tha. Ũrĩithie ngoro yakwa. Na ũrĩithie mwĩrĩ wakwa. Ona meciria makwa. Nĩndahonoka. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩngũtũũra nyumbũrĩte. Na njugĩte Jesu nĩ Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tatu ici ciĩ mwĩrĩ wakwa nĩndacikararia. Nĩndacikanja. Ndekire o itekũmenya Ngai. Ndacorire itekũmenya. Ngai ndekera. Tondũ nĩũkananĩtie maandĩko-inĩ maku matheru. Ũhoro wĩgiĩ tatu. Ngai thambia na ũtherie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia na nĩngumbũra atĩ Jesu nĩ Mwathani. Amen. Kanitha rũgamai. Ndahitha athuri aya na atumia thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ rĩa kũinainia na gũtuanga mĩthingi ya ũthamaki wa nduma.
ndahitha andũ aya thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Rugama Muthoni, mnagera maikrofoni ya geithia andũ. Sitaweza kuongea. Salimia kanisa na uambie umeokoka. Mwathani agoshwa. Amen. Nitagwo Muthoni na nimeokoka. Wetagwo Muthoni ũũ? Ani Muthoni. Ngai akũrathime mũno. Mũtikiuge rathimwo nĩ Ngai. Rathimwo nĩ Ngai. Na agagĩũka Friday nĩgetha abatithio. Nĩwe ngambĩrĩra. No igua ũhoe rũtha wĩra-inĩ. Mwathani nĩ wega Mwathani. Ni wega Mwathani, ni wega Mwathani. Kana tũtinanga maguta ĩko ũguo. Ni wega Mwathani. Ni wega Mwathani, ni wega Mwathani. Ni wega Mwathani, ni wega Mwathani. Ni gũtũhonokia, ni wega Mwathani. Ni wega Mwathani, ni wega Mwathani. Ni gũtũiguĩra tha, ni wega Mwathani. Ni wega Mwathani, ni wega Mwathani. Ni wega Mwathani. Thank you. Atungatĩri a Theophilus mwĩkuo, mũtigĩũke haha nĩgetha mũkĩgeithie kanitha na mũtigae kũgeithanĩria kũrĩa, mũgeithanagĩrie haha kĩgongona-inĩ na nĩgetha mũtwarithie na mbere na hau hangĩ na Ngai amũrathime na mũndũ eranĩre kanitha wake wega harĩa ũrĩ, tondũ twĩ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV na thĩinĩ wa Theophilus TV na nĩ njũĩ rĩu nĩ mũrakĩoneka. Pastor Dan ranjire kwanyu nĩ tũroneka wega kwa Pastor Dan. Naivasha nĩ tũranyitĩkana guothe, Naikuru nĩ tũranyitĩkana Nyahururu yothe, Laikipia nĩ tũranyitĩkana guothe, mwena wa Mau Summit, Orokarau, kũu guothe area icio ciothe na Njoro, Moro, kũu guothe twĩkuo. Twaikũrũka mwena wa Nanyuki tũgakinya Nanyuki nuthu, no Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku na hau hangĩ no tũgũkĩiyũrĩrĩria. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie. Karibuni sana, mwitanire mahoya ma mweri ucio ũngĩ, mwitanire kĩbatithio na mũgĩtwarithie na mbere na hau hangĩ na mũtigaikaria kanitha tũrĩ hau mũraigua. Nyinoga ndaikaria. Amen. Amen. Reke tu appreciate our bishop rĩngĩ wega. Thank you. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Pastor Dan wa Theophilus Church Naikuru. Ndungataga ndĩ thĩinĩ wa maguta wa Bishop John Gĩthire na wa Mam Reverend Rachel Wangari. Kanitha wa Theophilus Naikuru tũrĩ handũ hetagwo Nakuru Blanket right opposite. Twĩ barabara-inĩ, ũguo nĩ ũgũtuona wĩ hau. Ũguo Ngai amũrathime na Ngai amwende na mwĩke maũndũ mega. Asanteni sana. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor David Mwai na ndungataga kĩgongona gĩa Theophilus kũrĩa Njiro ĩka Good Road. Kumana na mwena wa bypass wambatĩre Ruai wambate ũguo, kana ume na town ũke Njiro, kana ume mwena wa Thika Road ũkĩre Mweki ũkumĩrĩra Njiro. Wona wakinya Njiro orore hadiwe itagwo Makama, we are just next, tũrĩ hau next. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Twĩna my wife Regina Joki, nĩwe tũtungataga nake na nĩ akwĩyaria. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani akumio. Njĩtagwo Pastor Regina wa Mwai nĩwe ũyũ. Na toguo mwaigua tũtungataga kĩgongona gĩa Theophilus kũrĩa Njiro. And you are so much welcome. Muthenya wa Sunday. May God bless you. Amen. Bwana asifiwe. Ndamugeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Nĩ mwageithĩka? Njĩtagwo Gĩcũrũ na ndĩ mũhonoku. Jesũ nĩ mwega na tũtungataga kũrĩa kanitha gwa Kairũ na rungu rwa Bishop Gĩthire, na nĩ tũkenete gũkorwo twĩ gũkũ na kũnyitanĩra hamwe na inyuĩ. Mwathani arogocwo. Wakinya harĩa Ruiru ũhanĩte torathiĩ harĩa ũtanakinya Nibs, twĩ hau handũ hetagwo KU campus
woka hau nĩ ũgũtũkora hau na Jesũ amũrathime. Amen. Mwathani Ngai arogocwo. Hallelujah. Njikogwa ko nĩ ũranyona. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Makĩria mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka igongona-inĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũgatuĩka ũmwe wa arĩa mekũharĩrĩirio metha. Bwana asifiwe. Na niĩ ngetwo Pastor Joseph Irũngũ kuma kanitha-inĩ witũ wa Karibaribi kũrĩa Thĩka. Bwana asifiwe. Thĩka nĩ tũrahunjia Ngai na nĩ tũragoca Ngai. Ũmũthĩ njũkire ndĩ ike no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgakorwo tũrĩ aingĩ gũkĩra ũũ. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Amen. Njĩtagwo Pastor Ann. Gwitũ nĩ Kagaa Gĩthũngũri. Ndĩrenda kũjoin Theophilus. Na ndajoini ngũhunjia Kariobangi roundabout na Jesũ nĩ Mwathani. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Njĩtagwo Pastor Josephine Mbũgua. Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wakwa. Hunjagia kũrĩa Nduberi maguta-inĩ ma Reverend Joe Blessed na Pastor Gladys. Nduberi tũrĩ arathime, tũkoragwo na ũtugi na tũtithikĩkaga. Ona ũngĩgeria gũtũthika ndũngĩhota. Bwana asifiwe. Tondũ ũguo nĩguo tũrĩ. Nduberi nĩwe haha njatha-inĩ, wĩikũrũke ũguo ũkore Kist, ũthiĩ Kiambu, wakinya Kiambu stage ĩrĩa ũngĩ ũgũkora nĩ ya Nduberi. Twĩ hau Nduberi town. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa nĩ Pastor Gladys Presel na ndĩmũrathime. Jesũ akumio. Ngetwo mũtungatĩri Lucy Njoki, ndungataga na kanitha wa Theophilus Church njatha-inĩ na Kawangware thĩinĩ wa maguta ma Bishop John Gĩthirĩ. Nĩ ngũmũririkania mũcemanio twĩnaguo ũmũthĩ ũgakorwo mweri 4 mweri wa 4 mwaka wa 2025. Ndĩmũririkanie ũhoro wa kĩbatithio. Tugakorwo na kĩbatithio nĩ tũgweretherwo nĩ Pastor Maina na no nyende atumia ũngĩkorwo wĩ ihinda-inĩ rĩaku rĩa mweri ndũkanathiĩ kũbatithio tondũ kĩbatithio gĩtithirĩte. Karibuni sana mũthenya wa Sunday ũgĩũka gũkũ njatha-inĩ ithuĩ twĩ kanitha-inĩ ũgoka o ũguo ũkire na arĩa matarĩ kanitha-inĩ maratũigua na maratwĩrorera umĩte na mwena wa Limuru kana Gĩkũyũ ũgũka ũigĩrwo stage ĩtagwo Ngomongo wahĩtũka Marũrũi waigwo Ngomongo ũke njatha-inĩ na andũ nĩ maconfusekaga tondũ nĩ kũrĩ njatha-inĩ ya Wangigĩ. Aingĩ mathiaga Wangigĩ magacaria kanitha makawaga tondũ nĩ kũrĩ rĩtwa njatha-inĩ. Koguo nĩ njatha-inĩ ya Marũrũi Ngomongo. Wakinya harĩa Ngomongo nĩ ũkuoya tuk-tuk kana woe boda ĩkũrehe o kanitha-inĩ. Umĩte mwena wa Nairobi ũkuoya ngari ĩkũige Gĩthũrai 45 ũkĩre bara woe tuk-tuk ĩgũkũiga o mũrango-inĩ gate-inĩ ya Theophilus Church njatha-inĩ. Umĩte na mwena wa Mũrang'a ũgũka umĩre o Gĩthũrai 45. Waimĩra Gĩthũrai 45 ũkĩre bara woe tuk-tuk kana Nissan ĩgũkũrehe Theophilus Church njatha-inĩ. Karibuni sana. Bwana atukuzwe. Gĩtwo Monica wa Kuria ndi muhonoku na Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndungataga na kĩgongona kĩa Theophilus Church Githurai 44 o harĩa stage ya sokoni kana Rista supermarket harĩa Kĩanda. Tukagoca Ngai na tukambararia Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi wake na tha ciake. Mko karibu sana na mbarikiwe. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Nĩ ndĩ mũkenu nĩ gĩthomo kĩa ũmũthĩ na
nigutia Ngai ndirona mwakanitha witu guku. Bwana asifiwe sana. Ngai aromurathima. Kanitha witu wi haria Thika Kaso Estate, na Kaso Estate ukumira ngari haria Gatitu uingire na njira ya Maram kana ni ya Tiri na uri oro hau onongimo ane ukora andu makua na nduthi hau hendagio mburi umere magutu uri ungiurio mwire agutware kanitha-ini wa Theophilus Church eukurihia ciringi 50 akurehe kinya murango-ini wa kanitha. Okay, no ni tondu wa aria maiko maumite na guku Nairobi maikurukite Thika, wauma witeithie urorete na Thika he daraca ingi ukoraga ungiumira hau daraca-ini wambate daraca iguru ni ukuona kanitha witu on your right, na ni ukuona wegodu uguka maguru ni kindu 5 minutes walk. Ngai witu arogocwo. Kibatithio gikuo na gwitu ithuĩ twĩ na andũ makabatithio thĩinĩ wa kanitha witũ wa Thika Theophilus Church, na nĩ ngũtĩĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Tukabatithanĩria rũĩ-inĩ rwa Chania. Mwathani arogocwo. Rũĩ rwa Chania. Blue Post akorwo nĩ stage umĩte na Thika ũngiuma na Murang'a kana umĩte na Nairobi, akorwo kwitwo nĩ ngari direct ĩtekũingĩra Thika thĩinĩ, uge wĩigĩrwo Blue Post. Waigĩrwo Blue Post wakorwo umĩte na Nairobi, ũhaice harĩa daraca-inĩ, ũkĩre ũthiĩ mwena ũyũ wa mũkawa. Ũtiĩ kũingĩra mũkawa tondũ ti mũkawa tũgwĩthiga nĩguo. Wĩikũrũke tũgũthiĩ kĩbatithio, tũtigũthiga mũkawa. Wĩikũrũkĩre mwena waku ũrĩo, daraca ĩrĩa ũgũkora wakĩra daraca wakinya harĩa tũrabatithanĩria hau kĩanda wa daraca ĩyo. Mwathani arogocwo. Aya umĩte na Murang'a ũkũigĩrwo o stage ya Blue Post, handũ hawambatio harĩa igũrũ he ka stage ke hau, waigwo hau no gũikũrũka. Mwathani arogocwo. Na ndĩrehoka ndatarĩria wega, na ũngĩkorwo rĩngĩ nĩ wariganĩrwo no woe namba yakwa ũhũrĩre, nĩ ngũgũtarĩria wega tondũ ndĩretĩkia nĩ aingĩ magoka kĩbatithio. Ngai witũ arogocwo. Namba yakwa nĩ 0722 92 51 78 mũgwanja inyanya. 0722 92 51 78. Ũngĩigua nĩ wahĩngĩcĩka hũrĩra nĩ gũkũdirect wega. Okay, ũngĩkorwo kumĩte na ngari ũigwo Thika town kana rĩngĩ wĩ Thika town, he stage ya Keno Kabati. Stage ya Keno Kabati uge wĩigĩrwo Blue Post nĩ 30 bob, ũkũrĩhio 30 bob. Ũkĩkĩre hau flyover ĩyo ya daraca ĩyo na nĩ barabara still, ũcoke mwena wa mũkawa wĩikũrũke kinya ũkĩre daraca ĩrĩa ya kĩanda. Ngai witũ aroneneha. Bwana asifiwe. Koguo ndamũtarĩria ũguo nĩgetha ũnyite. Tũtikabatithanĩria rũĩ rũrũ rwĩ haha hacungagĩrwo maĩ,
ti rũu nĩ rũu rũngĩ. Hena njũĩ cigana irigicĩirie Blue Post, no ti rũrũ rũriganĩtie na Thiwasco, nĩ rũu rũngĩ. Koguo wona Thiwasco ũmenye ndũkinyĩte, ũthiĩ na mbere rũu rũngĩ. Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega. Ndĩroka ndatarĩria wega. Thank you. Aya, Pastor Lucy. Tũrĩkirie kwanĩrĩra nĩ twarĩkia, rĩu nĩ hĩndĩ ya kũrathimana. Rekei tũkĩre na igũrũ. Tũrathime Bishop John Gĩthirĩ. Bishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Bishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Kũu kũngĩ ti kũrathima na baba haha, no kũrathima kanitha na arathime atungatĩri. Ngai amũrathime. Hallelujah. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndaria ũtugi wa Ngai, ndaria hinya wa Ngai igũrũ rĩa igongona-inĩ iria mũtungataga. Mũtwarane na kĩrathimo kĩa Ngai na mũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe kanitha tũrathime atungatĩri aitũ tũmere. Amen. Amen. Rĩngĩ mambararĩrie moko na igũrũ, pastors aitũ. Jehova aromũrathima Amen. na amũmenyagĩrĩre. Amen. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre Amen. na amũkinyagĩrie wega wake. Amen. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake Amen. na atũme mũgĩage na thayũ. Amen. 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 Nyita mũndũ ũcio mũriganĩtie guoko, ũmwĩre Jehova arokũrathima. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Twambararĩrie arata a Ngai moko, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa marĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV, Kenya yothe handũ ya rũma, tũmere Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa cai ũrĩa ũkũnyuo na mũgate ũrĩa ũkũrĩo, ta ũnyitithania na gĩathĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge tuonane Friday kĩbatithio, na mũcemanio ũcio ũngĩ nĩ wa mweri cigana? Ti mweri inya? Wena? Aiaiaiaiaia, hau nĩ tũrabatara kũbanga wega, no Ngai nĩ egũgĩtũteithia, tondũ ndĩrendaga hĩndĩ ĩyo April ciana ciahinga thukuru tũkorwo na conference ya thikũ 2 kana 3, no nĩ ya gũka gũthoma na andũ makainũka. Nĩ twaiguanĩra nĩ egũkorwo ĩ andũ othe. Nĩ mũkũrora date Pastor Dan nĩgetha mũbange ũndũ ũcio no kinyanĩre. Mweri wena ndũkorĩre thĩ tũhũ, kana tiguo?
ugo mũngĩnyitithania ciana ingĩkorwo ihingĩte thukuru mũngĩnyitithania na Mandel Prayers no akohe hega kana ũrĩa mũkũbanga pastors to rĩu ndĩ na andũ agima aya nĩ agima na nĩ mararuta wĩra mwega na Ngai amarathime na sai twahoera kamũrĩ ruta ngita kanitha gĩthi na mbere mũtikũruta twarĩkia andũ a Ngai na tondũ twahoera sai ndũgatige kĩ ndũgatige sai. God bless you na mũthiĩ na mbere na kwĩra andũ anyu merorere Mũrata wa Ngai TV na nĩ iranyitĩkana nuthu ya Kenya. Mwathani arogocwo na Theophilus TV na Ngai amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Amen. Kanitha-inĩ wa Njetha-inĩ tuoe cai tũingĩre tũrenda twarie kaũndũ kanini muoya cai mũingĩre kanitha-inĩ nĩgetha twarie hanini na Ngai ekũmũrathima o ndagĩka nini tũtikarie mathaa nĩgetha mũgakĩrore twana. arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku tũimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Kĩama kĩa Jehova nĩ kambo cigongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thiku magocaga ithe witũ makoiga ameni ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku tũimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thuya rĩa 28 mehu
ehokeku Koikurage madani matari na guaya Worosia menya ni ageni gukuthi Worosia menya ni ageni gukuthi Acia nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova Nĩkaboci igongona rĩa Roho Mũtheru Mahoi mabatĩte makoro-inĩ athingu Magocaga ithe witũ makoiga ameni Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku Koimbũrage mathani matarĩ na guoya Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku Koimbũrage mathani matarĩ na guoya Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai.